la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai. Ndugu zangu, pamoja na Kristo mmezikwa kwa ubatizo. Pamoja naye pia mmefufuliwa kwa kuamini nguvu ya Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu. Nanyi mkiwa wafu kwa dhambi zenyu na kutotahiriwa mwilini, lakini Mungu amewafanya wazima pamoja naye kwa kuwasamehe makosa yote. Ameifuta ile hati ya deni iliyotushtaki na iliyotukinza. Ameiondoa kati yetu akipigilia msalabani. Neno la Bwana. Roho anayewafanya kuwa wana wa Mungu na kuita Abba, Baba. Bwana awe nanyi. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akisali, alipomaliza mmoja wa wanafunzi akamwambia, Bwana, utufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, wakati mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utupe mkate wetu wa kila siku, wasamehe dhambi zetu kama sisi tunapowasamehe waliotukosea, usitie katika kishawishi. Akawaambia, ikiwa mmoja wenu na rafiki na muendee katika usiku, akamwambia, rafiki, nipokesheni mikate 3, kwa maana nimefikiwa na rafiki yangu aliye safarini, nami sina kitu cha kumwandalia. Na yule akamjibu kutoka ndani akasema, usinisumbue, mlango umekwisha fungwa na watoto wangu wapo kitandani pamoja nami. Siwezi kuamka nikupe. Naambieni, ijapo haondoki akampa kwa sababu ya urafiki wake, mwisho atadoka ampe mahitaji yake kwa sababu ya kusitiza wake. Nami naambieni, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mlango na mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupewa, na atafutaye apata, abishaye mlango ufunguliwa. Kwenu maana akiomba samaki, je, baba mgani atampa nyoka badala ya samaki? Au akiomba yai, je, atampa nge? Kwa maana nyinyi mlio wabaya mwajua kuwapa watoto wenu vipaji vyenu. Je, kiasi gani Baba yenu aliye mbinguni atasidi kuwapa Roho Mtakatifu wao wamuombao. Wakristo wapenzi, Injili takatifu yake Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumkumie Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sara Omothi ya Kristo wende tukite ni atushokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake na maundu maingi atekire thiini wa uturire itu. Obe muthenya mwega ocokia ngatho ni undu wa family itu ta St. Anne na muthenya wa family ni getha tuhote kuhoya hamwe na gwikana kwa sababu anatupenda atwendete na wendo utari muhaka atwendete omothe na ada gutufundithia kindu kimwe thiini wa uturire kia bata muno gia kuhoya kuomba. Katika kuomba kila wakati katika maishani mwetu ili tuweze kuwa na uhusiano mwema na Mungu wetu. Sala ni nini? Sala ni kupata kujiweka mbele ya Mungu. Muhawanike ni kuiga mbele ya Ngai, kumuthikiriria ona kumurehera matanya maitu, kumuthikiriria hindi ciothe na igua tote kumenya uria arenda na ithui, ona kumuhoya mabata make tubatarite thiini wa ngoro-ini citu. Ni akamuthikiririe hindi ciothe thiini wa ibuku ria ikoro rituringana gatwira atiriri ati mwana Israeli macokerete maita 1,000. Listen, Shema Israel, listen, thikiriria maita 1,000, thikiriria. Kwa maita maingi ni twendete kwaria muno ukira guthikiriria na Ngai atũmbire na njĩra njega matumere maguthikiriria na kanua kamwe ga kwaria no amwe itu ni twaragia ukira guthikiriria. Praise God. Omothe Ngai twathurikania ni atote kumenya na njĩra ya ũrĩa wa kuhoya na kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya kuhoya. Tondũ iyo ĩkorwo mũno ndĩna mũcoke kuhoya kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kwĩ mĩthemba ya kuhoya. Praise, the prayer of praise. You got that good. Ya kuhoya katiguo. Yes. The prayer of intercession. Kuhoya moya ikumuthi ya Muhammad amerikania odini wendo moya mbele. A prayer of intercession kwa ndio wake. Ndio watu wale toiwe ihoya ile binafsi. Ndio kwa ndio watu wale ihoya ya adoration ya hukumia. Ndio toka mbele Eucharistia kwa kutoka kumia. Na ihoya ya kuhoya. Kile kwa mbona hiyo mnaona kama kuhoya au kuhoya tu. Tuanza kwa leo hiyo alikia usokia ngao. You are also Kiagama, near the Asha Kiagama on Tuesday last week. This week, it was my 25 years as a priest. So I started my degree for 1 year. Ushokeria Gaigano. When I used them all, my kimono Ushokeria Gaigano, Nyodoamo. Nadini Wamahoya, Maturehagira, Tukagi and Narwedo. Tukagi and Nagasia Gai. Ona Tukagia now Kideria. Ona Kideria. Wariagi na kio omothe tuoka tuigwe thiini wa ithomo ria mbere ria Abrahamu reke tudikania tuigwite wiki no tukoe tugithoma rita ria mbere ni turaigire ni okira cero ni andu igana okira cero ni andu igana kamutathikagiriria okira cero ni andu igana atatu na akimera atiri ikai haha thi njire Sara ahote kumutungata na agita andu ake nigetha mahote guthinja ndumere yari njega muno nake Sara akimwira aruge irio nake murikania akimwira atiriri mwaka uyu tarita riri ni Sarai ni akagia mwana Isaac na iguru ria maundu macio mangi turona ningi agioka akamwira atiriri na ni wa ithomo ria muthi atenie ni nogetie ni andu a Sodom na Gomora. Turirikane riria Abraham kuria kwagwetagwo ndari na mwana no ni ahoire muru wa nyina omwe wetagwo akimuhoya mwana wake omwe ni getha mathi nake wetagwo Loti na aikarie na mwana ucio wake wetagwo Loti macoka nake agitonga makiheranira. Abraham akimwira atiriri kwina kundu kwiri tondu andu aku a wira nako ni mararwari ukwenda guthi kuria irima-ini kana kwenda guthi kuria kwi maĩ maria kuria ngurunga-ini maĩ agicagura guthi kuria kianda
na kũu nĩ kũrĩa kwarĩ gwetagwo Sodomu na Gomora. Na rĩu Abrahamu thutha wa gũcemania kũheo gũcemania andũ aya atatũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaraiga atĩrĩrĩ, hihi nĩ ngũhitha maũndũ maya kwĩ Abrahamu? Aca, ndingĩmũhitha. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩnogetio nĩ andũ a Sodomu na Gomora na ndĩrenda kũmanina. Nake Abrahamu akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩtĩkĩra atĩa kũnina andũ ega noru? What an unjust God are you? We Ngai mũthemba ũrĩkũ ũngĩhota kũraga andũ arĩa ega na oru? Mwathani akiuga aca, ũgĩkorwo kũrĩ andũ ega thĩinĩ wa Sodomu na Gomora nĩngũhota kũmohera. Abrahamu akiuga atĩrĩrĩ, hihi kũngĩkorwo na andũ 50-rĩ, Mwathani nĩũngĩhota kũhonokia andũ a Sodomu na Gomora? Akiuga ĩni, ũgĩkorwo kũrĩ andũ 50 ega nĩngũmahonokia. Abrahamu akiuga agĩthiĩ thĩinĩ wa Sodomu na Gomora na atara andũ arĩa onire gũtiarĩ andũ 50. Agĩcoka kũrĩ akĩmwĩra Mwathani, magĩkorwo manyihĩire 5 maka 48 nĩ ũngĩmanina? Aca, ndingĩmanina. Magĩkorwo 30, magĩkorwo marĩ 20. Mwathani reke njarie nawe rita rĩa mũico, gĩkorwo nĩ kũrĩ andũ 10 thĩinĩ wa Sodomu na Gomora-rĩ, oru-rĩ, nĩ ũngĩmanina? Akiuga aca. Na Abrahamu agĩkinyia hau. Na hihi nĩgũkorwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ wa Sodomu na Gomora-rĩ, nokorwo nĩ kwarĩ andũ 5 wega. Gĩkorwo Abrahamu nĩarĩire akĩũria atĩrĩrĩ, gĩkorwo kũrĩ andũ 5 wega. Mwathani gwaroria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũngĩkorwo andũ 50 wega mangĩhota kũhota bũrũri witũ ũhonokio? Nĩ kũrĩ andũ 50 thĩinĩ wa mũthũre mangĩtũma andũ a mũthũre mahonokio? Hihi-rĩ, nĩ kũngĩkorwo andũ 10 thĩinĩ wa kanitha witũ, andũ ega, andũ arũngĩrĩru thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, andũ maikaraga na mĩthiĩrĩre mĩega mangĩhota hihi kũhonokio? Nĩ gũkorwo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ acio ega, acio hoi Ngai, acio matarĩ ungumania, acio maikaraga na maũndũ mega, nĩegũhota gũtũhonokia. Nĩkĩo Mwathani witũ agatwĩra atĩrĩrĩ, tũkona the patience of God, ukiriria wa Mwathani witũ, ile kuvumilia kwa Mungu wetu ambaye anatuvumilia kila wakati, kwa sababu kuna watu wema. Ona noguo Yesu oigire atĩrĩrĩ, hihi Mwathani-rĩ, nĩ tukamunye ngano na mahuti thawani iria ciĩkuo? Akiuga aca, tiga gĩkũthi kũmunya thawani na ngano mathomo maira. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, wahota kũmunya thawani-rĩ, wahota kũmunya ngano. Mwathani akorwo na ũkirĩrĩria mwana igũrũ ritũ, reke ikũranĩre hamwe. Rĩrĩa igakũra-rĩ, niĩ nĩngatũra gũthathaũra, nĩngamera mathathaũre iria njũru na iria njega, iria njũru ihota gũteo. No mũthuri agaconia akaiga atĩrĩrĩ, ngano noege gũtuĩka ngano, no mũndũ mwehia-rĩ no agarũrũke atuĩke mũndũ mwega. The patience of our God, ũkirĩrĩria wa Ngai witũ tũkiragĩrĩria, no korwo gũtirĩ tũkorwo tũrĩ na ũndũ mwega. Thĩinĩ wa thaburi uga atĩrĩrĩ, a just man falls 7 times a day. Mũndũ ũrĩa mwega-rĩ agũaga maita 7 mũthenya. Ngai witũ akorwo atũkirĩrĩirie hĩndĩ ciothe, na iguo tũramũhoera mũthĩ atĩrĩrĩ, atũhe ũkirĩrĩria ũcio. Nĩatũhe mweke wa kumshokerera, ampatia nafasi ya kuweza kumrudia. Na huu ndio wakati mwema, kwenye Zaburi asema, huu ndio wakati mwema wa kuweza kumrudia Mungu wetu. Nĩguo mweke wega kuhota gũcokerera Ngai, tondũ tũtiramenya mũthenya ũrĩa Ngai ũrĩũka gwitũ gũtũgĩra. Mweri mũgima nĩ kwĩndĩ ndĩonete cangũkua, na ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru, no Mwathani ko ũtangĩhota kũririkana kawega kamwe ndaneka. Just remember one thing that I've ever done. Mwathani witũ nĩ aratwĩta ũmũthĩ tũtare tũmũrehere mawega maitũ, na nĩguo ahote gũtuĩka mũrĩithi witũ mwega. Na nĩ aratwĩra atĩ ũmũthĩ twahoya tũkamwĩtaga baba witũ, na ndiugaga baba wakwa, because we are one family. Twĩ family ĩmwe ya Ngai,
atwendete ko ciana ciake thiini wa batithio ri twatuikire kindu kimwe agitugatuika kindu kimwe muthire Paulo ni aratwira atiriri umuthi ati ni undu wa gutuika ciana cia Ngai no batithio ni atuyukitie na agatuhera mehia maitu ni atwite ni agatwite kumukuiria ngoro-ini citu na tuhote kugia na thiini wa uturo-ini witu Kristo wa mwathani witu na niguo Kristo akoragwo thiini wa kanua-ini gaitu ari-ini wa ngoro-ini citu na tuhote gwika maundu maria makenagia Ngai umuthi ni atwira atiriri hindi ciothe tumuthikiririe ni enda kwaria na ithuĩ maita maingi na maundu maingi muno na muno tokio thiini wa Biblia kinya maundu maria mahanikaga thiini Kristo ni aragia na ithuĩ thiini wa maundu-ini mothe niguo tuona atiriri Ngai tuni atukiriria turamwira twa irio cia muthenya na gutihindi ataga gutuhe kiria tubatarite rekei tumuree mahoya maitu rekei tuge kwi Ngai uria twetagirira na Ngai uria twendete hindi thiini wa uturo-ini witu na twamukuhĩrĩria nĩ arĩtũheaga ũtũũro ũcio mwerũ nĩ arĩtũtongoragia thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe wa thĩinĩ wa thaburia twatĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ mũthĩni-rĩ ahoya Ngai nĩ amũiguire no mũthĩni wa Ngai nĩ ũrĩa ũkoragwo mwĩnyihia ũrĩa hingũraga ngoro yake akareka mwathani amũiyũrĩrie mawega make ũmũthĩ nĩguo tũroka mbere ya Ngai witũ ta twĩ bamĩrĩ ya St. Anne tuhote kũmũhoya atuhe ũkirĩrĩria ũcio atwete kumugarurukira na guikana na njĩra ĩrĩa njega ũmũthĩ nĩguo tũraririkana thĩinĩ ya thigũkũ itũ ya mũthure St. Anna Joachim gũtirĩ kĩndũ kĩamatũrĩtie tiga mahoya thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli mũtumia atangĩagĩire mwana onekaga ahiana kĩndũ gĩtarĩ riri na nĩ amenagwo nĩ andũ arĩa angĩ na akaga njĩra ya gũkorwo agĩkumio nĩ andũ arĩa angĩ na kwoguo kĩrĩa gĩatũirie mũthure Anne nĩ mahoya tũririkane ũcio no ta Hana ũrĩa wahoyaga mahoya nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana Samueli ona anyũrũrio na akamenwo nĩ Penina no atũire ahoyaga Ngai onoguo Anne atũrĩte ahoete na tondũ mũthuri wake arĩ laini ya arĩa marĩ athĩnjĩri Ngai nĩ ahoyaga onake nĩguo ũtũũro ũngĩkorwo wĩ mwega mũthure Catherine wa Siena nĩ atũririkania agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Hana ahoyaga mũno nĩ ahoyaga na akaiga atĩrĩrĩ Ngai ũgĩkahe kaana niĩ nĩngakahea thĩinĩ wa hekarũ o ta ũrĩa Samueli aheanirwo thĩinĩ wa hekarũ mĩaka 3 kana Hana rĩrĩa gaciarirwo gatwarirwo thĩinĩ wa hekarũ thĩinĩ wa hekarũ nĩ gwakoragwo na andũ marutaga mawĩra mwanya mwanya nĩ gwakoragwo airĩtu matwarwo kuo magaikara kinya mĩaka 14 makinya mĩaka 14 makanengeranwo nĩgetha mahike na marutaga wĩra ũndũ ũmwe nĩ mathiaga kũu nĩgetha mahota gũthikĩrĩria kũmenya ũhoro wa ciana cia Isiraeli rũrĩrĩ ũrĩa rwatũire na kũheagwo ng'ano icio thĩinĩ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2 tũgakora mũtumia wĩtagwo Ana wa Fanueli wahikĩte maita 7 warĩ na mĩaka 86 na twetereire Ngai ta Simeoni mũtumia ũcio nĩ thĩinĩ wa moko-inĩ make anengerirwo kana mĩrĩ na kana kau ge mĩrĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩ gathikagĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ kaigire atĩ rĩrĩa kanenehire niĩ no nyende gũtuĩka ndungata ya mũtumia ũrĩa gatuĩka nyina wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ gũkoragwo gũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwerĩtwo nĩguo Yesu agaciarwo in the revelation of the book of the Isaiah nĩguo kana nĩguo Yesu mũthamaki angĩaciarirwo na kwoguo mĩrĩ nĩonete atarĩ mũiganĩru onete mũnyinyi no nĩwende gũtuĩka ndungata ya mũtumia ũcio ũgatuĩka nyina wa Yesu na kwoguo nĩ ahoyaga na
noguo Ngai witũ amũtungatire agĩikara njĩra ya mahoya twagika maũndũ marĩa mekaga wĩra gũthambia thĩinĩ wa hekarũ igongona rĩakorwo rĩkuo rĩa gũthĩnja nĩ gwathĩnjagwo ndegwa nĩ gwathĩnjagwo kinya ndutura na ndirahoĩ indo ciothe na koguo nĩ kwendaga andũ a gũthambia kũndũ kũu koguo nĩ mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai makabundithio na no mageragia gũthambia na kũiga hekarũ ya Jerusalemu na njĩra ĩrĩa njega na koguo maitũ Maria thĩinĩ wa hekarũ nĩ heanĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake gũtuĩka ndungata wĩnyihia ũrĩa ũkorwo thĩinĩ wa maitũ Maria nĩ warĩ mũnene mũno na ĩkũririkana tũkaririkana atĩ mwana ũyũ nĩ mwana wa mahoya nĩguo twerwo atĩ never give up tũhiana ta Abrahamu ũtatigithĩirie kũhoya mahoya make hĩndĩ ciothe nĩ ahoyaga koguo rĩ na maitũ Maria nĩgetha ahota gũciarwo arĩ mwana wa mahoya wagweterwo na njĩra nene Joakim na Ana na koguo nĩguo twagĩrĩithio atĩrĩrĩ tũtũre tũrĩ andũ a mahoya hihi nĩ tũhoyaga kana tũhoyaga kiumia tu kana hihi mwĩtagĩra mũhoero batha wanyu Simon Peter na Macharia aca nĩ twagĩrĩirwo kũhoya mahoya na Mwathani atũririkania atwĩra atĩ na njĩra ga andũ twatua kũhoya tũkahoya mahoya makuhĩ Yesu amwĩrire atĩrĩ mwatua kũhoya mũgeke baba itũ igũrũ tiho arĩngĩ ona ũngĩhoya baba itũ igũrũ nĩ iganu no rĩmwe tũkahoya kinya ĩno na ndĩiganu ũru no mahoya macio manene especially tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo kũbundithia ciana citũ kũhoya na ĩkĩo ngĩigua yuthi mũngĩmera atĩrĩ tũhoya ndiũka nĩ mũmera maikaga macana tubo tondũ mamiahoya mahoya maraihu atĩ mwana ũcio ngĩmwĩra ahoye ndangĩhota kũhoya na ririkana ũndũ ũmwe wĩ mũciari wĩ mwarimũ you are a teacher wĩ mwarimũ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku nĩgetha ũbundithie kana kau kũhoya na kũbundithia mwana ũcio kũhoya rĩ mũhe ona nafasi ya kũhoithia praise God yes toyo hoya wiki tondũ atumia nĩo matuĩkire nĩ mahoya mũciĩ marĩ iki macoka makahoya mahoya maraihu ona ũngĩra mathuri mahoya matingĩhoya tondũ mũtumia wakwa akĩrohoithagia kũrĩ athuri ũngĩra moke marũgame haha mahoya mothe magwe thĩ haha tondũ matakĩrĩ kũhoithia tondũ mũtumia nĩ wĩkaga atĩa na acoka mahoya maraihu mũtikana mahoya mũthuri ahoithie mũthenya ũmwe Monday mũtumia Tuesday mwana ũngĩ ũcio Wednesday mĩrĩ go round kinya mũrĩke ikũmi na ĩrĩ ta kwitũ wiki igĩrĩ ithuĩ gwitũ no tũthiĩ wiki igĩrĩ nagia ngĩhoya ngathikũ ya ikũmi na igĩrĩ so tũhe ciana citũ yote kũhota kũhoya na hoya mamu kwa mũthenya ũcio wa Wednesday mwana ũcio nĩ ũrahoithia tiga kuongerera Mwathani eke tũkuongerere aca nĩ maiganu macio ma mwana and you become a teacher to them ũtuĩke mwarimũ thĩinĩ wao mahote kũhoya ũguo nĩho tũngĩhota kũhonokia mĩciĩ-inĩ itũ ũguo nĩ tũkũhota kuona andũ 50 ega thĩinĩ wa ũtũũro witũ ũkorwo tũkũgĩa na njorua cia mahoya ũkorwo nĩ tũĩhoya o hĩndĩ ciothe no ndiendia akiuga andũ magakũruta mawĩra magatũra ũmũthĩ me physician Friday Wednesday kũngĩ meka toroni kũngĩ kũrĩ andũ makĩrĩgwo matũra mahoya-inĩ hĩndĩ ciothe apana you need to work but also we need to live a life na mahoya nĩkĩo tondũ mũkristo atĩrĩ ti mahoya maraihu watauna mũthimũ mwenda kũhoithia nĩ mũthuri wenda kũhoithia tondũ tumia mahoithia maraihu nĩ mũthuri wahoithia mũthĩ hwaĩ-inĩ gũthi gũkomwo na ĩtwa ithe na rĩa mwana na mũthĩ baba itũ rĩ igũrũ Mwathani twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa tũrathima ndathima mia mũtumia wakwa na ciana citũ na twathi gũkoma ũtũhe tũgĩe na ũtukũ mwega na ũcio tuokĩra ota ũtũrathima nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ mario Mwathani ndangĩigua macio mangĩtũhoya maraihu rĩ mamũthiĩ ũkahoere bedroom nĩ ndĩiga ndũgahoe no macio mangĩ maraihu nĩ atũbondithie Jeni na John kũhota kũhoya ciana citũ na the family itũ rĩ Ngai the family of Christ live together in love in togetherness and forgiveness
no mwaga kuhoya ri shaitani ikara kwanyu. First Peter the devil is like a roaring lion trying to get someone to devour. Call him the name of Jesus. Shaitani ahia murodhi athiurukaga akenda gwika atia uturia. But call him the name of Jesus and the devils are going to run away. Tweta Kristo thiini wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha Kristo atagwathana kuo ota gũtũtongoria thiini wa ũtũũro-inĩ witũ tukona wega wa Ngai tuhoe ta Abrahamu tũgĩe na mwĩhoko mũnene na Ngai tũnĩahota gũthikĩrĩra ũtũrathima tũhiana ta Joakim na Ana arĩa mahoete na wetereri mũnene na twahoya-rĩ Ngai tũnĩatũrathima. Ona bũrũri witũ wagera maũndũ manene mũno tũragĩrwo tũtikaragĩrwo tithia kũhunjia siasa ona maũndũ marĩa maragerera maũndũ manene mũno ma andũ arĩa mareyenda marĩa matũũraga ta maratũũra thĩ ĩno kinye gathira ona Ngai ahote kũmagarũra thĩinĩ wa ngoro ciao nĩgetha mahote gũthũa na waragania na njĩra yagĩrĩire. And it is through prayers nĩ njĩra ya mahoya twanahoya tũrĩ thĩinĩ wa Kenya na Ngai akagarũra kinya atongoria aitũ arĩa marenda gũtwathana gĩthũri arĩa maratũtongoria njĩra ĩtarĩ njega ĩrĩa banga ũrĩa mũnene tũngĩhota kũhũthĩra nĩ banga wa mahoya kũmahoera Ngai ahote kũmagarũra nĩgetha tũgĩe na atongoria arĩa twendaga twahoete na njĩra njega. Atongoria moire Bibilia makĩĩta thĩinĩ wa kanitha nĩ megũtongoria njĩra njega na magĩte gũtũtongoria no Kristo wa Mwathani witũ akoragwo hĩndĩ ciothe. Ũngĩkorwo nĩaiguire mahoya ma Abrahamu nĩaiguire mahoya akinya ke Bwana nĩaiguire mahoya ma Sarai nĩaiguire mahoya ma Hana ona ithuĩ no egũigua mahoya maitũ. Mũthĩ tũgĩcelebrate thĩinĩ wa ũndũire witũ thĩinĩ wa kanitha twĩre Kristo wa Mwathani witũ atũheaga nĩgetha ndũire icio twatũũra nacio tũkonaga Kristo igũrũ rĩayo. Tũmwĩte mũthĩ atũtongorie na thĩinĩ wa mahoya mathuure Ana na Joakim atũhetwo wega ũcio umanĩte kũrĩ Ngai. Ngai nĩatwendete na njĩra njega mũno na njĩra nene mũno na gũtirĩ hĩndĩ agatũtigania na ithuĩ arĩithia hĩndĩ ciothe. Niĩ Ngai nĩaheire second chance, a second chance in life. Nĩanyona wega wake na ũtongoria wega wake nĩarahota kũhunjia kĩo kĩa Ngai. For the last 4 months ndiĩ ndathi kanitha kũhunjia tiga rĩrĩa ndokĩte haha ndorete hurũkĩte na ndĩra Kristo wa Mwathani witũ ahe hinya ũcio na nĩahota gũcokerera mawega-inĩ wake na mũno kũrehe kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkorwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ na thĩinĩ wa mĩromo yao nĩgetha mahote kuona nĩ a Kristo wa Mwathani witũ. Nĩtũririkane rĩrĩa twabatithirio nĩtwahingũririo matũ maitũ tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩhingũrwo kanua gaitũ nĩatũhota gũtuĩka anĩrĩri a kiugo kĩa Ngai. Niĩ nawe nĩtũretwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ biacara-inĩ itũ ona kũrĩa guothe tũrĩ Kristo wa Mwathani witũ twete kũmwanĩra na njĩra nene. Mũthure Paũlũ ndanogire na nĩguo atũria akĩhunjagia kiugo kĩu kĩa Ngai na njĩra nene nĩguo atũririkania ũmũthĩ atĩ igũrũ wa mũtharaba Kristo witũ nĩatuoheire mehia maitũ na kuo tũthikũrũre twĩna wĩnyihia atũiyũrie wega wake tũtũre tũmwendete nĩguo twathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na twamũkĩra twathi thĩinĩ wa metha ya Eucharistia. Kristo wa Mwathani witũ agatũhe ngoro njega agatũhe ũkirĩrĩria agatũhe ũcamba ona agatũhe hĩndĩ ya mwĩhoko kũmwetagĩrĩra hĩndĩ ciothe. Koguo mũthĩ tũhoe na okorwo tũtihoya mĩciĩ-inĩ twanjie kũhoya. Praise God. Ndikwenda kũmũria nĩ igana mahoya tondũ ciana cianyu no kũciĩra mũtihoyaga no ndĩrenda ũmũthĩ. The only thing can change our life maũndũ marĩa mangĩgarũra rĩera gwitũ kwagĩra mĩciĩ-inĩ itũ no mahoya. Na iguo tũkiuga atĩ Mwathani tuohere maiya maitũ tondũ twĩkaga atĩa ndiĩ kana nĩkorwo tũkĩaria ma ndiĩ kana tũkorwo tũkĩaria ma tuohere twarĩa tuohagĩra andũ arĩa angĩ. Kristo wa Mwathani witũ atũrathime atũhe wega ũcio umanĩte na kũrwe naguo twamweterera tũtaika na njĩra njega.
Basi sasa tusimame tukiri imani yetu. Ni gwethikia Ngai Ndugu na dada zangu katika Mungu, tumshukuru hasa kwa zawadi ya familia tunapoadhimisha sikukuu hii ya Mtakatifu Joakim na Anna. Somo wa kanisa letu hili, tumuombe kwamba kupitia kwa maombezi yao familia zetu zitaweza kusimama. Tuombe watoto wetu hasa katika kipindi hiki kigumu kwamba waweze kuiga mifano mizuri ambayo wanaipata kutoka kwa jamii yetu, na wale wote ambao wameweza kutuacha hivi kwamba waendelee kupumzika kwa amani. Ni Bwana tunakuomba. Keitoe mwakani mwana mwega tukapea tugucokia ngano muno wa wega mũgĩrĩrwo tũtinyĩrĩire naguo kuma mahinda ma kĩroko kinya mahinda-inĩ maya tigwĩka wega kana kwagĩrĩra mbere ya maitho maku Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo tũkinyanĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ twarehe kanitha mbere yaku Mwathani, tũgĩcokia ngatho na tũgĩkwambararia ithuĩ kanitha Mwathani, tuĩke wa gũtũhutia na guoko gwaku nĩgetha tũkũmenye wega Mwathani. O ihinda-inĩ rĩrĩ tũra celebrate Joakim, Anna Joakim, na tũgĩkũngũĩra ũndũire witũ Mwathani. Reke twĩgiritanie nake Mwathani, reke tũthiĩ na mbere na kũmũkumia Mwathani na kwĩhanania nake mahinda-inĩ maya. Reke tũtuĩke a kũhoya o ta ũrĩa tũrĩte ahoete, nĩ tũmahoya no mo mangĩgũtũtwara na mbere Mwathani. Tukarehe atongoria itu Mwathani, ona batha itu na arĩa othe manyitagĩrĩra na matũheaga kiugo gĩaku Mwathani. Ũtuĩke wa gũtũnyitithania nao, nĩ kĩrĩa maratũhunjĩria Mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũguna. Na twahoya ũguo tũkiugaga Mwathani, twagũthaitha ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Tũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa bũrũri ũtũhete. Twakũria Mwathani ũrohe atongoria itu Mwathani ũgĩ na ũmenyo nĩgetha mahote gũtũtongoria kũringana na wendi waku. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Prayer for our families. Our dear Heavenly Father, we come before thy presence, thanking you, Lord, for the gift of families, and thank you, Lord, even for the gift of St. Anne's Catholic Church family. Dear Father, we pray as we continue to be here in this church, we pray for your unity, prayer, and peace to be amongst us, dear Father. Dear Lord, we also pray for our specific families. May you continue to bind us in love, peace, and unity, dear Father. Lord, in a special way, we remember our youth as they continue to be a voice of the voiceless, oh Lord. Father, we pray that you may be with them, continue to give them good health and a long life so that, Lord, we may be there to with them together and to journey together, oh Lord.
We pray this trusting and believing in your name, and we say, Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Sala ya Jubilee 2025. Baba wa mbinguni Mungu, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristo na mwali wa ukarimu uliowashwa moyoni mwetu na Roho Mtakatifu ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka na ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka na pepe za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa kiburi ya kusikia, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utakaa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upendo wetu na ujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na neema hiyo ieleze na amani ya ukombozi wetu duniani wote. Kwa Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele. Amina. Ee Bwana, kwa wema wako twakuomba usikie maombi yetu na usikilize kwa upole sala zetu nyenyekevu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa nguvu utendaji ya neema yako, mafumbo haya matakatifu yakatakatifuze mwenendo wetu wa maisha ya sasa na kutufikisha kwenye furaha za milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi
kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tukutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Twakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia twakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea duniani kote. Kamilisha katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Daudi na Simon Petro na wakiria wote pamoja na jamaa yote ya Mtakatifu Ana wanaokutolea sala zao na shukrani zao siku ya leo. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika ufufuko wako, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi zote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, Mtakatifu Ana na Joakim, na mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani, ukimwomba mwenzako happy feast day.
nani? Tuombe. Ee Mungu, ulipenda mwanao pekee azaliwe na wanadamu ili wanadamu wazaliwe upya nawe kwa fumbo la ajabu. Twakuomba ili wote uliowashibisha kwa mkate wa wana kwa wema wako
wastawishe kwa ile roho inawafanya kwa wanao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. kwa Wakristo wote na wale wote ambao wanatutazama na wanatusikiliza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujiunga nasi hasa katika sikukuu hii ya St. Anne hapa katika kigango chetu cha Mudhure, St. Peter's Parish. Tunawashukuru Wanainoro kwa kujiunga nasi na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa kazi nzuri mnaofanya. Tuombe. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi na kuwalinda Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tubaki na amani baada ya misa
imekwisha. Walimu zangu waambie happy feast day. Happy feast day. Happy feast day. Happy feast day. Sasa hiyo fadha hali ndo marajira aha gugeithie muno na makauga ni makena muno ni fadha Kariuki kuhunjia na fundithia andu kuhoya. Angi marauga ni mamenya uria mari hoyaga maronaga ta magiru gukorwo makihoya maniriire na mahoya manene. Ta Paulo akuria magure muru buchari kana niria daiha umume turekira kiunduire ng'ombe muru buchari magureke andu mathina mbere na kuria nyama ri muru buchari kagenyi wa mari kuma kuria Saragita akajira te hamwe ithuothe tuli agendi amwe hoko na akaendekithĩria mamu wao kuhona kwa na ihenya akauga etagwo ni George ekuria Saragita ni hari na waweru wa ndego ucio ni mumemba wa kuria Mundoro Catholic Church na omogire marekirie mitha merorera igongona ria unduire ria St Anne mekuria Mundoro mauga yuruku wow uguo niguo mandikite bote mufia kuma kuria Kanunga nake akauga Father Kariuki no ahunjie wega muno iguru rigie mahoya na geithĩrio Bill Hakabogo oro ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha yothe ya St Anne thengio ni mubango wanyu mwega ucio ni bote wa mufia aroisikirika nake kuria Kanunga nake akauga arabatara ati onake ahoyage uguo ndakauga ringi ni aremwo ni kuhoya ngwase kuma kuria Gĩtara kanjira ngeithie mamu wao na ndimwendekithĩrie kuhona kwa na ihenya etagwo nyina wa Jojo haria Kanjiru ni kuhona na ihenya muno Gĩkunga endekithĩria akũrũ na arwaru othe aria matanahota guthie mitha ucio ni Cege wa Kahũni kuma kuria kanitha-ini wa Mary Assumption Gĩthioro nake Mr and Mrs Bernard Waime Njoroge ekuria Kajiado akauga umuthi mitambo yoka wega muno tugutikuona gatatu kanitha twerwo kuhoya we hoyaga maita maigana na wimwe waria mahauthagia manene ndihoyaga maingĩ hoyaga manini na hoyaga maita maingĩ kuringana na ũguo twerwo na batha umuthi turakũngũĩra ũndũire witũ koguo na nĩtwabundithio ũhoro wa mahoya tũthiĩ na mbere na kuhoya na atumia matũria matũrie mĩciĩ nĩ mahoya biũ nĩ makihoya biũ gwatuĩka nĩ mũthenya wa ũndũire mandĩka message mauga ũraruta ũndũire ũrĩa wagĩrĩire atĩ kaĩ tũngũrĩtwo tũke tũhana atĩa we nĩ hoya niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Peris Wangui wa Kariuki na hari mahoya nĩ nginyĩrĩirie mũno kuhoya mũno kũrĩ ciana ciakwa nĩ cirutĩte kuhoya o mũthenya nĩ tũhoyaga o mwana ahoyaga na mũthenya wake mugiro na kuhoya ruthario thĩinĩ wa mwaki witũ wa Mother Teresa nĩ make sure every month nĩ twahoya ruthario. Thank you muno mamu inamĩrĩra haya mamu wewe hoithagia macio maraia tũhoyaga tũni kuona maundu maingi muno na tondu no yo tuhingũrĩire rĩ ndũgĩtwĩre kana ũndũ ũyũ nĩ ũrĩcokagĩra wa gũkũngũĩra ũndũire witũ tukanyitanĩra tũrĩ hamwe ithuothe ta kanitha LPC tukũbanga ũndũ ũyũ tũgĩkaga o mahinda mothe every month na every quarter na njokerie andũ Inoro ngatho nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũka gũkũ gwitũ St Anne Mũthure na Father SP arauga mũkũro na thikũ njega ya feast day nĩguo athimĩra ũjumbe mũnini. Thank you muno tuna moderator witũ wa parish haha nake no agĩtwĩre happy feast day. Thank you muno ũngĩona agĩka ũguo nĩ ũmwe wa athuri arĩa twĩrirwo magũkorwo muga mũthuri ahoithie kana mũtumia ahoithie. Thank you muno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inoro TV tuma live thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro TV YouTube channel na harĩa maũndũ arĩa othe magomithania mũthenya ũmũthĩ ũgacĩre ũguo huana mbũguo. Thank you muno Ali, thank you muno ona wĩ Katholiki ũrĩa wa dini wengĩ thank you muno nĩ ũndũ wa gũtũtwarithĩria igongona rĩu ũguo amemerekia na atondekia mĩtambo othe Ngai amũrathime nginyagia mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ kanitha-inĩ wa Loreto Limuru tũkĩrehe igongona rĩa mitha ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga nyendekithĩrie Akristiano aya othe a St Anne Catholic Mũthure ũndũire mwega gũkorwo na family day njega mũkũngũĩre mwĩ hamwe mũrĩanĩre mũrĩ hamwe mũkenanĩre mũrĩ hamwe mau mothe nĩ kũgocithia na gũkumia Ngai na koguo nginyagia mũthenya wa Kiumia. Thank you Father muno nĩ gũtũhe mahinda maya Ngai amũrathime tũkona
tuli hamwe agendi amwe hoko mahoya-ini niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Surprise! Naftari goko nĩ kuturi. Kwa rote mbona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ero rĩrĩa itorora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mugunda mwega, mugunda mũnoru. Nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ
nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũrairo mũcitũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo Ngai gwaku. hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrorete mũtharaba wa mũkũri Jesu Kristo, tũkĩinaga mũtharaba-inĩ wa mũkũri tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri naho nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni, Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia mũnyeni, Mũrũ wa Ngai. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani, honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũikare thĩ tũhoe nĩ ũndũ wa kũheo tha cia Ngai, ona thayũ wa Ngai ngoro-inĩ citũ. Tuge hamwe ihoya rĩu rĩa kũhoya thayũ wa Ngai. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mũthenya o mũthenya nĩ tũrabatara wega wa Ngai na ihoya rĩu rĩa kerĩ. Tuge hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene. Nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa president na ministers ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na ministers ake, igetha hinya ũrĩa ũmahete maũhithĩragĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe
na ugitiri na gitio na gugacira kwa ruriri rwitu na ninge na nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kei tuhoe tuthi na mbere na kuhoya tuhere afathiri ya kanitha ona andu aria othe maroragwo niguo. Ngai mwene hinya wothe na wahingo ciothe, we wiki wikaga maundu maria manene na mageganagia, tuguthaitha thera bishopu aitu na andu aria maroragwo maroho ma andu ona andu aria maroragwo nio, umaikurukirie roho waku magirire wega na ninge nigetha magukenagie nama maitiririe ime riria ritathiraga ria kirathimo giaku, itikira gutuhe maundu macio mwathani nigetha mututhaithanire na mutukuri Jesu Kristo ateo. Amen. Tunyitanire ithuothe ihoya ria mutheru Christ system. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithana ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weranirie ati hindi iria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye ũhoro waku wa ma matuku maya turi gũkũ thĩ, na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene. Amen. Twakinya hau tuguthoma ithomo. Umuthi turathomerwo ithomo ni Ngigĩ, na arariruta mutwe Ngigĩ aheo kamero nigetha atuthomere ithomo ria mbere na njĩra ĩyo ya kũriuga. Kiugo gĩaku Ngai nĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtũkũragia arĩa meteketie. Agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Agendia mwĩhoko. Marĩtwa makwa nĩ Mark Ngigĩ na ndĩna gacunjĩ. Ahibrania 11 kwambĩrĩria 1 nginya 15 ĩroiga, rĩu-rĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu-rĩ, athuri arĩa a tene magĩire na ngumo njega, tondũ wa gwĩtĩkia tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo iria ciakorirwo irĩ ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩoimbũririe atĩ arĩ mũthingu, nĩ ũndũ Ngai nĩaheanire wĩira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake ona akuire no aragia ona rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoko nĩeheririo ndakanakue, na ndacokire kuonekana tondũ Ngai nĩamweheririe, tondũ ataneherio nĩakorirwo oimbũrĩte atĩ Ngai nĩakenagio nĩwe. Na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩkĩhoteka kũmũkenia, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũrongoragia Ngai no nginya etĩkie nĩatũire ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nuhu atarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ
ũhoro-inĩ ũcio akĩmwĩtigĩra agĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩahĩtĩtie, nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa umanaga na gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ibrahimu rĩrĩa etirwo agĩtĩka, akiuma kwao agĩthiĩ kũrĩa akaheo thutha gũtuĩke igai rĩake, agĩkiuma kuo atoĩ kũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni, ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu, tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrumu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu hĩndĩ ĩrĩa thikũ yake ya gũciara yathirĩte, tondũ nĩatuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrire ũguo nĩ wa kwĩhokwo, na tondũ wa ũguo gũgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũku. Andũ maingĩhĩte ta njata cia igũrũ, ona tũmũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Andũ acio othe makuire marũmĩtie ũhoro wa gwĩtĩkia na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro, ĩndĩ nĩ macionaga irĩ kũraya, magacikũngũĩra makiumbũraga atĩ no ageni na agendi gũkũ thĩ. Na rĩrĩ, andũ arĩa maragia maũndũ ta macio nĩ monanagia wega atĩ nĩ gũcaria maracaria bũrũri ũngĩtuĩka wao ene, na mangĩatũũrire maririkanaga bũrũri ũrĩa moimĩte mawĩrirĩirie, nĩ mangĩonire hĩndĩ ya gũcoka kuo. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Twĩna kĩheo kĩa bata gũka nyarĩrĩ, rekei tũ appreciate kana gaka gaitũ rĩngĩ. Ngige nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Tũkirĩte ũguo tũigue kwaya magĩtũinĩra kwaya. Kuimba kwetu Baba, bariki kwaya zetu Baba Mungu wetu, dayosisi ya Mlima Kenya kuu.
Hallelujah, hallelujah, tukusifu milele. Unishike wema, siniwe wako milele. Hallelujah, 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 tukusifu milele. Unishike wema, siniwe wako milele. Hallelujah, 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 tukusifu milele. Unishike wema, siniwe wako milele. Wow, wow. Thank you. Tũrĩinagĩra Ngai tene na ona tene. Hallelujah, hallelujah. Reke tu appreciate kwaya itũ rĩngĩ. Nĩ rwĩmbo rũu rwa magegania. Rĩu kanitha tũrũgame na igũrũ tũgĩtongorio rwĩmbo 72 72. Arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa othe mena pila, tũke kĩgongona-inĩ nĩgetha tũgĩtware harĩa hatheru ha Ngai. Moke hamwe. Hagira andu aku naguo ta ndungata ici cioka kigongona-inĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 ona kĩrĩko mwagĩire nao mweri mwaka ũkĩambĩrĩria gĩa kũrĩkia nyũmba itũ ya mũthũre. Twagũthaitha wamũkĩre ngatho citũ nĩ gũtuga andũ aya, twagũthaitha wamũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa gwĩka aya maũndũ mega, twagũthaitha wamũkĩre ngatho citũ nĩ ũtũũro wa andũ aya, twagũthaitha wamũkĩre ngatho citũ Ngai nĩ ũndũ wa mĩciĩ ya andũ aya, nĩ ũndũ wa ciana cia andũ aya, nĩ ũndũ wa ũtũũro wa andũ aya Ngai. Ciĩranĩro ciaku thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani reke cioneke igĩkĩka ũtũũro-inĩ wa andũ aya Ngai, ona reke hinya waku oneke Ngai tũkĩrĩkĩrĩria nyũmba itũ ya mũthũre.
he andũ aya matukũ maingĩ ma muoyo ũyũ nĩgetha mathiĩ makĩonaga ũtugi waku gwĩ ciana ciao na mĩciĩ yao ona maũndũ marĩa mekaga ma mũthenya tũkinyanĩrie mũthenya oro ũmwe Ngai hamwe na andũ aya nĩtũgathiĩ mũthũre mũbicobu akĩhithũhingũrĩra nyũmba ĩyo itũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire tũhonoke ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa nĩtũkũinĩra nĩ ũndũ wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Tũikarĩte thĩ ũguo twĩte kanisa mtaani moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Karibuni sana. Aya nĩ arĩa tũthomagĩra harĩa matuka-inĩ arĩa tuonete guoko kwa Ngai gũkĩmagarũra. Rekei tũma appreciate magĩũka mekĩraga nguo cia blue nĩ tondũ Ngai nĩ amekĩte wega matitũire na nguo iria matũraga nacio. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ magĩũkaga makĩgocaga Ngai. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, kanitha ũyũ nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, athuria nĩ marĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, tũgocaga nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre tananoga nĩ gũkena ta ihinda rĩrĩ rĩa mũre tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa tũngĩtanagia na nĩ gũkena nĩ gũkena owe mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake akamũhei owe mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake akamũhei nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena ndiũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanoga ndiũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa no ndĩna ma mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanoga nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ manekĩte manene nĩ manene nĩ manekĩte manene nĩ maũndũ matarĩ monu nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena mahĩndĩ matananoga nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena
nanoga nigukena nigukena. Uguo niguo Ngai ekaga tugatiga kuina nyimbo icio ingĩ tukoiga nĩ gũkena ihinda rĩrĩ rĩamũre tondu Ngai nĩ mwega. Turugame na igũrũ kanitha twĩharĩrĩrie ithuothe rĩu kũgoca Ngai twĩ hamwe tũkĩmũthathayagia tondũ nĩ atũheire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũtũrehe mweri ũyũ wa July, mweri ũrarĩ na heho mũno, kiumia kĩa mũico kĩa kana. Twire Ngai nĩ agĩrĩire tũkĩmũgocaga tũgĩtongoragio nĩ praise and worship ihinda rĩu rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Geithio cio ngĩmũriganĩtio mwĩre wĩ mwamũkĩre mũno nyũmba-inĩ ya Ngai. No mwĩre nĩ wa goro mũno. Wĩ mwamũkĩre nyũmba-inĩ ya Ngai. Na wa goro mũno. Tũtangĩũkire. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Thank you mũno. No mwĩre ũmũthĩ wĩ TV-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda tũgoce nĩgetha heho ĩno ĩthire na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo na ningĩ twĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũreka tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Picha twende.
Mabokegira nikakwira kwa Haundare ndaiketane ngoma Nagero haune mwisho wakwa Nakaya niguagwa ne mono Na wewe idhaine okejigwa Haundare ndaiketane ngoma Nagero haune mwisho wakwa Nakaya niguagwa ne mono Na wewe idhaine okejigwa Shangwe na vigeregere. Chezea Yesu. Lazima Yesu tumuinue juu. Anastahili kuwa juu. Anastahili kuwa juu. Inua Yesu. Yesu. Inua. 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 Inua. Yesu. Inua. Yesu. Turudi kwa makofi. Makofi. Wambarario wangai wangai shode. Wambarario. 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 Wambarario.
Jehovah, kehoti wa mothe, onana waku, ne wako gegania, dore nyode, ne koina magerera, na
twakoinamĩrĩra wĩ mũtheru twagotea muno mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku tugagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mathaa maya watuhe ti kwagĩrĩra kana gũgũkenia mũno no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩamo ngatho kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mwathani ona kũreka Ngai witũ tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gũkũgoca ona kwambaria rĩtwa rĩaku. Thank you nĩ tondũ wa family citũ, thank you ona nĩ tondũ wa ithuĩ kĩũmbe mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai witũ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ainamĩte ngoro ndahoya mũinamo shinero Ngai ndamweteria kĩrathimo gĩaku gĩtaumũgwo thutha nĩ kĩeha kana maithori twĩrathimĩre ithuothe baba itũ twagũthaitha korwo ĩ hamwe na ithuĩ reke tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ baba tume tũrathimĩtwo nĩwe kiu nĩ tondũ wa gũtwenda na nĩ thank you nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire na marĩa baba itũ tũkũhoete nĩ tũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Rathima mũthuri wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani, rathima ciana ona atumia ona ndungata ciaku cia kĩgongona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kutwe moko-inĩ maku Ngai nigetha onero kuheana kiugo gĩaku mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai nigetha tume tũrĩithĩtio nĩwe na tuonete wega waku. Thank you nĩ tondũ wa gũtwenda ona gũtwĩciria mega na mathayũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũcio Jesũ Kristo kwana gũcokia ngatho amen. Nĩ twagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Ngai akumio kanitha mwathani akumio marĩtwa makwa nĩ Eunice wa Ngũgĩ na mĩarahũko ya ũmũthĩ tũrorete mĩarahũko nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani nĩ ekĩte ngoro yakwa wega nĩ ahete ngoro yakwa thayũ na akamĩhe gĩkuindĩrio. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai arĩ Sunday ya mũico ya mweri wa mũgwanja mũigue mũrĩ anyite ũgeni tũgĩũka gũthikĩrĩria mũgambo wa Jehova ona kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa marĩa twĩkĩire. No ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ona inyuĩ mũgĩtwĩrorera service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũigue ona inyuĩ mũrĩ anyite ũgeni na tũrĩ hamwe nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you so much, Church Warden. Maũndũ ndũnanjĩta. Mwathani agocwo kanitha. Maũndũ macio mangĩ makũmũmenyithia matariĩ ta ũũ. Mothers Union arĩa mekuo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ mwĩtĩkĩre gũtithia harĩa mũtithagia. Ngwatanĩro ĩrĩa mũkaga gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa gatatũ ndĩgakorwo kuo
igakorwo kuria Mother Church Kabete na no kugakorwo na mahoya ni undu wa mahoya ma Shilo utheri wa njatha-ini ngwataniro yanyu ya gatano igakorwo kwa wa Ngugi wa Thande kana Mama Nderitu andu othe njatha-ini ni mukurio ati ni undu wa ugitiri uri hagukite kwanyu ni mukurio muthenya wa gatatu thaa 11 mukagomana kaharo-ini ga Hakomo nigetha mwaririe uhoro ucio githomo kiria kinene tuthia guthoma kia kanisa mashinani gigukorwo kuo na utheri wa ndigitho ni umuthi maratunyita ugeni na gigukorwo kwa Njeri wa Kabura twarikiriria githomo giki ndu cia andu matikae kuinuka ni kuhariririo na kindu gia kuria Ngai amurathime tugithi na mbere na hau hatigarite githomo-ini giki. Mwathani agocwo nĩ ngwenda kwamũkĩra laptop ĩ haha. Laptop ĩno yaheirwo kamwana gake gegwĩtwo Ngigi Ũka. Mũririkane rĩrĩa gavana athomete gũkũ Kimani wa Matangi na rĩrĩa kamwana gaka koigire ithomo toguo koiga ũmũthĩ gavana gũkũ nĩ akerĩire laptop nigetha kahote guthoma wega. Laptop ino nĩhetwo nĩ gavana nigetha nayo gagĩthome wega. Gavana nĩtwagũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa kwĩranĩra kĩndũ na ũkahingia. Ti ateti aingĩ meranagĩra na makahingia, no we nĩtwagũtambũra Kimani wa Matangi nĩ ũndũ wa kũririkana kana gaka. Thengiũ Eunice nĩ gũtũmwo na ũgakinyia. No njũrie mũciari wa kana gaka ũkorwo eho. Mũciari wake oke ateng'erete. Mũciari wake oke ateng'erete. Kana gaka nĩ ka mũtumia ũyũ na kana gaka nĩ gatukenagia mũno mũno kanyarĩrĩ. Kana gaka ge kĩheo kĩa mwanya nĩko gatũthomagĩra mathomo nako kerutaga na no karathoma na no kareruta. No nyende mũndũ wothe ũngĩkorwo ũteithio wa kamwana gaka. Nĩ kamwana kogĩ nginya thukuru, no twende kamwana gaka gagathiĩ kũrĩa Ngai akarongoreirie gagathiĩ. Kwoguo inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ na wĩna kĩheo na mweke wa gũtũteithĩria gũthomithia kana gaka ka mũtumia ũyũ, na ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria, ona inyuĩ Inoro, kamwana gaka kei tũkoe nĩ kamwana kena kĩheo kĩa magegania. Nĩkarathoma Gĩkũyũ na rika rĩake ũhoro wa Gĩkũyũ matikũmenya. Twakĩheana kĩheo gĩkĩ kĩa gavana kiumĩte kwĩ gavana kũrĩ we Ngigi nigetha ũkahũthĩre wega na Ngai agũteithie. Ngigi nĩ ũgakinya kũrĩa Ngai akwĩrĩire atĩ nĩ ũgakinya. Rĩu Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakinya hau kanitha turugame na iguru twiharirie tuigue kiugo kia Ngai tukeine rwimbo 100 rĩa 63 tugitongorio ni kwaya ihinda hingwekirie guthira stanza ya mbere na chorus. Hingwekirie guthira tondũ nĩ twarĩtie nawe rĩrĩa tũgũkũhoyaga na twakũmenyithia mabataro maitũ. Nĩ tũkũgocete na nyĩmbo na cia gũkwambararia na gũgũthathaiya. Na rĩu Ngai nĩ hĩndĩ yakinya nawe warie na ithuĩ. Aria na mũthikĩrĩria wothe wĩ kanitha-inĩ ona ũrĩa wĩ nja. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Ikarai thĩ. Njĩtagwo Josephat Ngaho wa Njũgũna. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mwonokia wa muoyo wakwa. Nĩ angenagia na nĩ angenetio na hĩndĩ ĩno kũhe muoyo wa ũmũthĩ na ũira wa ũhonokio.
nĩ angenetie mũno ndamuona mũihũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtũmanĩirwo, no nyota ya kwenda kũigua kuma kwĩ Ngai na kũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na tondũ wa Inooro TV, onao wega ũyũ matambũrũkĩirie andũ a Kenya a rũthiomi rũrũ twaragia, kuona atĩ onao nĩ mekũruta gĩcunjĩ kĩao kĩa umithio wao na kũhe community wa airtime. Nĩndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kambuni ĩno. Ngai arathime Esther Macharia na mwendwa wake na aruti othe a wĩra makĩria ya twĩ nao nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ithomo rĩa tũthomeirwo nĩ kamwana gaka gaitũ Ngigĩ wa Ahibirania nĩ ithomo rĩkũhinyĩrĩria na rĩkũhana ta rĩkũrĩkĩrĩria thimu ya mweri ũyũ ĩrĩa tũrakorirwo nayo. Mũtikae kũriganĩrwo na gũtuĩka mũtugo atĩ o thimu ĩgoka na ndĩ na ũrutani agĩa naguo, tondũ Ngai nĩ aririe na mũbishofu agĩtũhe thimu ya mĩeri yothe ya mwaka ũyũ ĩrĩa yothe arĩ kĩongo gĩa kuonereria ũhoro wa gũthiĩ na mbere, ĩrĩa yatũtongoria mwaka mũgima yarĩ ya moving on, gũthiĩ na mbere, gũthiĩ na mbere ona wĩ hatĩka-inĩ ya mathĩna mahana atĩa, gũthiĩ na mbere ona ũtũũro ũngĩritũha atĩa. Na ciugo icio ciatũtongoririe ciarĩ kuma mbuku-inĩ ya Thama 14 kamũra-inĩ ga 15, harĩa Ngai erire Musa atĩrĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Ĩra ciana cia Isiraeli ithiĩ na mbere. Na no taguo gũkoretwo rĩu mĩeri 7 yarĩkia gũthira, tuonete wega wa Ngai, tuonete tha cia Ngai, tuonete mawĩko ma Ngai manene, tondũ harĩa tũrĩ Januari tũtiũĩ nĩ tũgakorwo haha. Mweri wa 2 Ngai akĩaria na mũgambo mũnene agĩtwĩra wĩ ũkĩrore no nyue, tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Na Ngai agĩtwarĩria ũhoro ũcio mũno, atũharagĩria nĩ ũndũ wa rũgendo rwa mwaka ũyũ wothe. Na rĩu andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mũgambo ũcio wa Ngai ũrĩa aririe na ithuĩ mweri wa 2, ona ũmũthĩ ũkĩrore no nyue, tondũ marĩ rũgendo no rũraihu, no Ngai nĩwe ũtũtongoretie. Ti hinya waku, kĩrĩa Ngai arenda no kũmwĩhoka. Mweri wa 3 Ngai agĩtwĩra atĩrĩ tusukume injiri na ciringi, tũtungate Ngai hamwe na indo citũ, tũtungate Ngai hamwe na ũũgĩ witũ, tũtungate Ngai na iheo iria Ngai atũhete. No ũhoro ũcio ndwarĩ mũhũthũ. Ngai woka kwenda kũingĩra thitoo citũ, kũingĩra mabengi maitũ, kũingĩra mĩciĩ gwitũ, nĩgetha tũrehe indo cia gũtungata Ngai. Ndũkorerwo nĩ kiugo kĩu, o mwaka ũgĩthiraga wĩtĩtwo nĩ Ngai ũtungate. Thengio mũno praise and worship, thengio mũno kwaya, thengio mũno na athuri a kanitha. Twĩtĩtwo nĩ Ngai hamwe na indo citũ, na kũrĩa ũngĩona indo ciaku thutha, wĩthuthurie wega, nĩ tondũ no gũkorwo ũgĩthiĩ na mũbango ũtarĩ wa Ngai. Mweri wa 4 tũkĩaria ũhoro wa ministry ya Tauro. Tauro nĩ gũtungata arĩa me thĩ witũ, Tauro nĩ gũtungata arĩa matarĩ na hinya, Tauro nĩ gũtungata arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa hinyĩrĩrie, arĩa me thĩna-inĩ wa kũrĩa na kũnyua, arĩa matarĩ na cikaro, arĩa matarĩ na nguo cia gwĩkĩra, ona arĩa twandĩkĩte mĩciĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ndũkariganĩrwo nĩ mũgambo ũcio wa Ngai. Mweri wa 5 nĩ gwĩtheria na gũciara maciaro megũtũũra, going clean and clean. Na Ngai akĩaria, Ngai nĩ aririe mweri ũcio wothe ũhoro wa gwĩtheria ngoro, ũhoro wa gwĩtheria meciria,
ohoro wa gutheria mwiri witu ohoro wa gutheria mĩciĩ itũ gũtũgũtĩra mĩciĩ itũ wega kũiga nyũmba citũ itheru gũtũgũta ngiri cia barabara-inĩ ona harĩa ũrĩ ũkarũamũkĩra ũyũ ũngĩ ũgatheria bara nĩ ũndũ wa ehĩtũkĩri rĩu ningĩ gũthiĩ mathito-inĩ maitũ indo tũtahũthagĩra gũciruta kuo tũtambũrũkĩria arĩa angĩ moko cati ũtekĩraga ũheane iratũ ũtekĩraga ũheane thuti wĩnayo na ndwĩkĩraga mĩheane kĩrĩa wĩnakĩo kĩingĩheana ũhane tarĩ gũtheria ũratheria thito tarĩ gũtheria ũratheria mũciĩ na rĩu ũrĩa ũkĩrĩ mũnene-rĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩa twahandire tondũ wa environment mũtĩ ũrĩa wahandire-rĩ nĩ wamerire mũtĩ ũrĩa wahandire-rĩ nĩ ũrĩmagĩra mũtĩ ũrĩa wahandire-rĩ nĩ ũheaga maĩ tũrore mazingira nĩgetha tũkorwo twĩ green na tũciarĩre Ngai maciaro mega we ũtarĩ ũtungata wĩ naguo na no ũinĩre Ngai ũkakwaya ũka thĩinĩ wa praise and worship coka kũrĩ indo ciaku citũme ithiĩ ũmĩceni tondũ kũu no gũtungata Ngai na wa mũico-rĩ kũrĩ athuri na atumia-rĩ tuongerere kana kamwe nũ wĩkĩte ũguo Mwathani agocwo athuri na atumia tuongerere kana gaka tuongerere kana kamwe nĩ harĩ hihi mũndũ ũthaĩrĩirie ũhoro ũcio nĩ harĩ mũndũ hihi ũngĩenda ũguo oke haha tuge ihoya rĩa wĩtĩkio tũkĩrĩkia ũhoro wa thimũ ĩno ndona kana gagĩũka kwĩ kau nĩ kakĩera gaikare it was exclusively for husbands and athuri na atumia arĩa me kĩhiko arĩa me kĩhiko-inĩ na rĩu mweri wa ĩtandatũ-rĩ tũkĩarĩria ũhoro mũnene mũno ũhoro wa muku no grudge gũtirĩ ũhoro wa muku rĩngĩ tũkiuga tũtigũkuithio mĩrigo nĩ caitani ya kũnyararana ya gũcambania ya ũiru ya kwaga kwĩnyiranĩra wega tũkiuga mĩrigo mweri wa mũgwanja tũtirarũgana mĩrigo ĩrĩa ĩ ngoro ya muku kwaya gũkorwo mweri wa mũgwanja ũmũthĩ kwĩ mũndũ wĩna ngiraji na ũrĩa ũngĩ Ngai arogũteithia na ndeithie nĩgetha ũhoro wa muku ũthire gatagatĩ gaitũ ũhoro wa muku ũthire gatagatĩ-inĩ ga athuri a kanitha ũhoro wa muku ũthire thĩinĩ wa kwaya na praise and worship matũũra-inĩ marĩa tũikaraga ũhoro wa muku ũthire nĩgetha tũikare ta ũrĩa Ngai angĩenda na rĩu mweri wa mũgwanja-rĩ Ngai aratwarĩria na ũhoro wa wĩtĩkio arĩ guo thogora ũrĩa tũthogoranaga ũtũũro naguo thogora wa gũthogora ũtũũro naguo rĩrĩa tũrathiĩ kũgũra indo nduka-inĩ kana ndũnyũ tuoyaga ciringi tũgathiĩ tũkagũra nyuma na bata na kĩna nake ng'ania nĩwe wendagia rĩu ciringi nĩyo ndĩmũnengera tũcenjanie kĩrĩa ndĩrenda nake ndĩmũnengere mbeca na rĩu arĩa twĩtĩkĩtie Ngai ciringi ya gũthogora ũtũũro nĩ wĩtĩkio ciringi ĩrĩa tũtũũragia nĩ ya wĩtĩkio kũrĩ arĩa metĩkagia Ngai kũrĩ arĩa metagĩrĩra Ngai na kũrĩ arĩa mendaga Ngai thĩinĩ wa iromo rĩu ngĩgia tũthomera-rĩ twĩrirwo atĩ wĩtĩkio-rĩ nĩ kũgĩa nama hatarĩ nganja atĩ maũndũ marĩa njĩrĩgagĩrĩra nĩ makahinga nĩ kũgĩa nama itarĩ na nganja atĩ mahoya marĩa hoyaga Ngai nĩ makahinga nĩ kuona kĩrĩa gĩtaronwo nĩ arĩa angĩ na rĩu ngaririkanio nĩ Ngai maũndũ 10 marĩa ũtonga mũnene ũrehagĩrwo arĩa metĩkagia na arĩa metagĩrĩra Ngai wa mbere-rĩ nĩ atĩ wĩtĩkio-rĩ nĩ ũhotithagia arĩa menaguo kuona kĩrĩa gĩtangĩonwo nĩ arĩa angĩ wĩtĩkio nĩ ũhotithagia arĩa metĩkagia
na arĩa metĩkĩtie Ngai kuona kĩrĩa gĩtonagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Mũndũ wĩna wĩtĩkio nĩonaga hanenanene gũkĩra mũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio. Mũndũ wĩna wĩtĩkio rĩ nĩaihũirwo nĩ mathĩinĩ wake atĩ macio hoete Ngai no ekũhingia. Nĩndĩrona thutha wa ndume ĩno rĩ, thutha wa thĩna ũyũ rĩ, kũrĩ ona ũtheri mũnene ndĩrona. Ngai akĩnina ndume ĩno, Ngai akĩnina thĩna ũyũ, Ngai akĩhoreria mbugĩrĩrio ĩno ĩkuo bũrũri-inĩ, ĩkuo gwakwa mũciĩ. Ngai akĩgarũra mũthuri wakwa, Ngai akĩgarũra mũtumia wakwa, Ngai akĩgarũra ciana ciakwa, Ngai akĩgarũra biacara yakwa, Ngai akĩgarũra mũciĩ witũ, Ngai akĩgarũra kanitha witũ, Ngai akĩgarũra maũndũ maitũ mothe. Wĩtĩkio nĩ ũhotithagia ũrĩa wĩnaguo kuona maũndũ marĩa matonagwo nĩ arĩa angĩ. Wa kerĩ rĩ, wĩtĩkio nĩ ũhotithagia arĩa menaguo gũthiĩ hamwe na Ngai, gũcera hamwe, walking closely with the Lord. Nĩ ũhotithagia wĩtĩkio gũthiĩ hamwe na Ngai. Ona Ngai arĩ igũrũ rĩ, ona Ngai arĩ thĩinĩ wakwa rĩ, na niĩ ndĩ thĩ rĩ, mathĩna na magerio ndĩrĩ onamo. Mathĩna marĩa monagwo nĩ andũ othe no ndĩramona, no ũrĩa wĩna wĩtĩkio ndahotagwo, ndagaga kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ me hamwe na Ngai. Gwagĩa thĩna mũciĩ rĩ, Ngai we nĩ ũrona thĩna ũyũ, Ngai nĩ ũrona ũrĩa hatĩrĩirio, Ngai nĩ ũrona ndwari ĩno, no nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. We woigire atĩ na ugĩte atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Ngai nĩ gwaku ndaneana thĩna ũyũ. We nĩwe ugĩte atĩrĩrĩ Ngai, gũthagũthai na nĩmũkũhingũrĩrwo. Ngai nĩ gwaku ndĩragũthagũtha nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wĩ gwakwa nyũmba. Arĩa mena wĩtĩkio rĩ nĩmahotithagio nĩ Ngai gũtwarana hamwe nake. Jusufu atwaranire na Ngai irima-inĩ rĩrĩa aikĩtio nĩ arĩa nyina. Jusufu atwaranire na Ngai rĩrĩa aikĩtio njera. Jusufu atwaranire na Ngai ona rĩrĩa atuĩkire prime minister. Ngai hamwe nao na nĩekuonania hinya wake maũndũ marĩa ũragerera. Wa gatatũ wĩtĩkio nĩ ũhotithagia arĩa metĩkagia kuona ũgwati wĩ mbere na mbara ĩ mbere yake. Ngai nĩahotithagia arĩa metĩkagia kuona ũgwati ũgoka na kuona hathara ĩrĩa ĩgathio nĩ ũndũ wa ũgwati ũcio. Akĩhotithirie Nuhu. Ngai akĩra Nuhu nĩgũgũka mbura ya mũiyũro na andũ nĩmegũthira igũrũ wa waganu wao. Ĩka ũguo Nuhu rĩ, akathamina nĩgetha we na andũ aku mũhonokie. Na Nuhu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, ona kwarĩ riũa inene, ona kwarĩ na irĩma na mĩkuru, akĩambĩrĩria wĩra wa gwaka thabina. Na warĩa matarĩ na wĩtĩkio rĩ, akariti kũmũthekerera mamũthekagĩrĩra, akariti kũmũnyũrũria mamũnyũrũragia. Ũyũ nĩ kũgũrũka agũrũkĩte, mbura ĩrĩa ĩkura rĩ, ona mĩkuru ĩno rĩ, ta ithuĩ twĩ haha thĩ haha njatha-inĩ rĩ, tũtikambambata harĩa rũgongo. Ningĩ nĩ ĩgakiura ihũre thĩ rĩ, na kĩrĩma kĩrĩa kĩo harĩa kahuruo rĩ, rĩu ningĩ ona mĩtĩ mĩnene rĩ, tũgakĩhaica mĩtĩ igũrũ. Acio nĩ arĩa matarĩ na wĩtĩkio. Na rĩrĩa mbura yoirire, Nuhu nĩwe wahonokire hamwe na nyũmba yake. Mwathani agocwo. Ĩtĩkagia Ngai nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũgoka. Tũhetwo ũhoro wa muoyo, twĩtĩkĩre Jesu. Na mĩaka ĩno yothe ũtũrĩte ũiguĩte
Ũhoro ũyũ wa ũhonokio ũtũrĩte ũhunjĩtio. Ona arĩa mawambĩrĩirie aingĩ me tĩri-inĩ makomete na maragia ũhoro wa muoyo. Nĩ tũraririe ũhoro wa muoyo Januari na wa ĩrĩ na mweri wa ĩtatũ. Na rĩu twĩ mweri wa mũgwanja mwaka watigie mĩeri ĩtandatũ ũthire. Mwaka ũrĩa ũrathirire no kũraragio na mwendwa wakwa, mwendwa wa Mwathani, ndũrĩ waigua ũhoro ũyũ wa kuona ũgwati ũrĩa ũgoka na hathara ĩrĩa ĩgathiio nĩ arĩa maregete ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkiai Ngai nĩgetha hathara ĩrĩa ĩ mbere itũ twĩgitanie nayo. Wa kana, arĩa mena wĩtĩkio-rĩ nĩ mahotithagio nĩ Ngai gwathĩkĩra Ngai ona matoĩ njĩra. Arĩa mena wĩtĩkio-rĩ ona matekũmenya kana nĩ kwaria kana nĩ gũkira-rĩ, ona matekũmenya kana nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ-rĩ, ona matekũmenya ũrĩa megwĩka-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩciĩ ĩhanire-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtumia aikarire-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthuri aikarire-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana ihana-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩcagi gitũ kĩhana-rĩ, ta andũ a Njathai-inĩ mehĩtĩirwo andũ marabunja nyũmba ciao. Ona rĩrĩa kwĩ nduma igana ũguo-rĩ, wĩtĩkio nĩ ũhotithagia arĩa menaguo. Wĩtĩkio nĩ ũhotithagia andũ arĩa menaguo kuona na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ona matoĩ njĩra. Onei baba witũ Iburahĩmu. Iburahĩmu rũcinĩ rũmwe akorwo nĩ Ngai na agũthagũthwo wa Aburahamu, tokĩra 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 nokĩra, ũrĩa ũkĩraga na ũrĩa njũkĩrire. Ĩka ũguo-ĩ, nĩ ndĩrenda ũthame itũũra rĩrĩ, nĩ ndĩrenda ũthame itũũra rĩrĩ na ũthame na bamĩrĩ yaku, thiĩ ngakũrathime. Nĩ ndĩrenda ũthame itũũra rĩrĩ na bamĩrĩ yaku, thiĩ ngakũrathime. Na Iburahĩmu tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, ũhoro ũcio akĩwoya na ndanerwo kana egũtwara gũthiĩ Kamae, ndanerwo kana nĩ Moro, ndanerwo kana egũthiĩ Warubaga, ndanerwo kana egũthiĩ Taita, no ũhoro ũcio ũkĩre na agĩkora ithe na akĩmũhe ũhoro, nĩ kumagara rũciũ-ĩ, tondũ nderwo wathiĩ naku. Niona ndiũĩ, niona ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ, no Ngai anjĩra nyumagare nĩgetha athiĩ akandathime. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai egũtũũra aragia kuma-rĩ, umagare nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai. Ngai egũtũũra akwaragĩria nginya-rĩ, ũtige mũtũũrĩre ũcio ũtũũraga. Ngai egũtũũra akwaragĩria nginya-rĩ, ũtigane na ng'ania ũcio mũthahagia nake na mũtharagia nake, nĩgetha Ngai akũrathime. Ũgathama rĩ wohe mĩrigo ũgarũrĩre ũtũũro waku, nĩgetha Ngai akũrathime. Kota ngĩgĩa na wĩtĩkio, kota ngĩgĩa na wĩtĩkio, tondũ ngoma kuonagia nĩ hinya kũgarũrũka. Kota ngĩtĩkia Ngai ũgarũrũke ona ũtoĩ njĩra, tondũ wagarũrũkĩra Ngai na Roho Mũtheru arĩ kĩheo kĩrĩa twaheirwo nĩ Jesũ na twatigĩirwo nĩ Jesũ, nĩ kĩrĩtuonagia njĩra, nĩ kĩrĩtuonagia ratega, nĩ kĩrĩtuonagia biacara njega, nĩ kĩrĩtuonagia matũũra mega ma gũikara, na tũgathiĩ tũkarathimwo nĩ Ngai. Wa gatano-rĩ, wĩtĩkio nĩ ũhotithagia arĩa menaguo kwamũkĩra irathimo cia Ngai ona gũtarĩ na dalili ya irathimo icio. Yani ngĩheo kĩna nĩ Ngai, nĩngaheo kĩna, na ngĩheagwo kĩna kĩu-rĩ, ona gũtarĩ na dalili-rĩ, ngetĩkia atĩ nĩngakĩona. Baba witũ wa wĩtĩkio Iburahĩmu erirwo nĩ akaheo kana, narĩ wa mĩaka 75, na ĩgĩthira mĩaka 56 oetereire, ĩgĩkinya 80 oetereire,
ĩgĩkinya mĩaka 90 oetereire rĩrĩa yakinyire 99 mĩaka 45 kuma rĩrĩa erĩirwo kĩrĩro rĩ nĩguo Ithaka okire. Mwathani agocwo. Arĩa mena wĩtĩkio nĩ mamũkagĩra kĩrĩa merirwo nĩ Ngai ona ndariri gũtarĩ. Ngai akwĩraga nĩ ekũgarũra ũtũũro waku no makuonagia tarĩ maheni. Ngai akuonagia te mũthuri waku nĩ akagarũrũka no makuonagia nĩ maheni. Ngoma akũhenagia ona mũtumia waku atĩ ndakagarũrũka. Ngoma atũhenagia te ciana citũ ndekũra ikora. Ngoma atũhenagia atĩ tũgũtũra cikaro iria tũikaraga. Ngoma atũhenagia te gũtũra thiaga magũrũ. Ngoma atũhenagia atĩ maũndũ arĩa mena wĩtĩkio kwĩ Ngai nĩ mamũkagĩra irathimo cikũnene ona ndariri hatarĩ ya ũgarũrũku. Wa gatandatũ rĩ arĩa mena wĩtĩkio rĩ nĩ mahotithagio nĩ Ngai gũkirĩrĩria ona kĩrĩgĩrĩro gĩtarĩ na ndariri ya gũũka. Ta Iburahĩmu nĩ ndakĩmũgweta mĩaka 25 nĩyo Ngai aikarire agĩkahingia kĩrĩro kĩrĩa irĩ mũthuri ũyũ. Na rĩrĩa ũndũ woka na wakinya gũtiramakania ũrĩa ahana, gũtiramakania akũrĩte atĩa, gũtiramakania ũkũrũ wa Sara. Agĩire mwana wa mĩaka 90 Sara akĩoha nda wa mĩaka 90. Kagũtarĩ Ngai. Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka na no egwĩka na no athiaga na mbere ya gĩkaga. Wa mũgwanja wĩtĩkio arĩa menaguo rĩ nĩ ũmahotithagia kũhotha kĩrĩa merĩirwo. Arĩa mena wĩtĩkio kwĩ Ngai rĩ yani na njĩra nguhĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ gĩkĩ hetwo nĩ Ngai na nĩ kĩa Ngai ti gĩakwa. Koguo kũngĩkinya gũcokeria Ngai aya matirĩ thĩna. O rĩngĩ thiĩ kwĩ baba witũ Iburahĩmu mwanetereire mĩaka 25 mwana arere gakinya mĩaka ta 9 ũguo 10 na nĩ kĩarĩ kĩhĩĩ kĩnene ona gĩtigana ngiri. Ũmenye kĩarĩ kĩnene rĩ kĩhĩĩ kĩu rĩ githĩ gĩtiakuithirio mũrigo waku agĩtwarwo harĩa kĩgongona-inĩ akarutĩrwo Ngai rĩ mũrigo waima he bunda iria ciakuĩte rĩ githĩ ti Ithaka waigĩrĩire mũgongo gĩakĩrĩ kĩmũndũ kĩnene gĩkuigana ta njogu. Bwana Yesu asifiwe. Akĩigĩrĩra mũrigo wa kĩongo na akĩrũmĩrĩra ithe na magĩkinya kĩrĩma-inĩ na akĩrwo nĩ ithe igĩrĩra ngũ icio haha kĩgongona-inĩ na agĩcigĩrĩra kĩgongona igũrũ. Ikĩigĩrĩrwo kĩgongona igũrũ. Iburahĩmu acokere kĩhĩĩ gĩkĩ gĩake Ithaka ta haica haha igũrũ ũkomere ngũ. Na kĩhĩĩ gĩacikomera na maranĩria mwĩra Ithaka. Ithaka nĩwe nĩngwendete mũno nĩguo dadi. Ithaka nĩwe ndagũciaria ndĩ mũkũrũ nĩguo baba. Ithaka nĩwe woimĩte kwĩ Ngai ingĩheo we nĩ Ngai nĩguo baba. Ithaka nĩwe Ngai nĩwe mũmbi witũ nĩguo baba. Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ Ithaka ngũruta igongona ũmũthĩ. Ngai niĩ nĩ Ngai ũroigire Ithaka. Gũtiarĩ na ngucanio tondũ kamwana konaga wĩtĩkio wa ithe. Angĩkorwo nĩ Ngai ũroigire baba ĩka ũguo iga. No ke ngwĩre thiĩ wĩre mami atĩrĩrĩ mama atigwo na wega nĩ tũkonana. Anga niyo Iburahĩmu ũkorwo arĩ wa Kathoreki ndangĩainire atĩrĩrĩ thiĩ na wega thiĩ na wega thiĩ na wega we
baraka nĩtũkonana arĩa mena wĩtĩkio-rĩ nĩmoĩ kĩrĩa menakĩo ti kĩao, Ngai agĩtia nĩmaneanaga. We watongio nĩ Ngai-rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩaku, cokagĩria Ngai nĩgetha Ngai akũrathime. Rĩrĩa oire kahiũ guorage mũrũwe-rĩ, araika gĩtutuma magĩũka gagĩtua kũgũa guoko gũkĩnyitwo. Kĩrwo tiga kũũraga, nĩ ndona ũmũthĩ nĩ ũnjĩtĩkĩtie. Ndũgeragie Ngai rĩmwe, ndũgeragie Ngai rĩmwe, koguo tũrorĩaga thĩna nginya rĩ, mbeca itakaigana, project itararĩka, mbeca akaunti gũtirĩ, na mũcara mũri mũri nũreka atĩa, mbura yuraga ũkĩgethaga igetha, no kaĩ thĩna ũrĩa kamũtangĩre Ngai tũgerie Ngai, tũgerie Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ. Ngai ahe kahinda-rĩ, kaitarĩrie na mbere na macio mangĩ, kei twĩtĩkie Ngai, kei tũgĩe na wĩtĩkio wa ma na ti itherũ, tiga kũhenio nĩ ngoma. Ngai wa mwĩtĩkia, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai wa mũnengera mbara ciaku egũcirũa wega, egũcirũa wega na akũhotanĩre we. Wategera Ngai mũthuri waku no mũrekererie, kwĩ Ngai athiru nake, Ngai nĩ ekũthiru nake wega na mũgarũre na akũgarũrĩre aikare ũrĩa wendaga. Nawe mũtumia, Ngai nĩ ekũmũgarũra, ciana Ngai nĩ egũcigarũra. Kei tũneane ciana citũ kwĩ Ngai, kei tũcokerere ngwatanĩro itũ, twĩhokere Ngai ciana citũ, ona ikĩreragĩrwo bũrũri ũhana atĩa, ona ikĩreragĩrwo matũũra-inĩ mahana atĩa, kei twĩhokere Ngai ciana citũ. Ngai nĩ egũcigarũra, githĩ ndaragarũrire mũthuri ũmwe, mwana mũkora mwĩra ngaĩra irio ciakwa, na agaĩrwo endia mĩgũnda ya ithe anina, na arĩa nokora na maraya na ũtũũro ũngĩ. Na mwana ũyũ rĩrĩa agarũrũkire akiuga nĩ ngũcoka kwa baba, rĩrĩa ithe amuonirwo na arutire gĩcũhĩ akĩmwĩkĩra guoko tondũ wake. Bwana asifiwe. Kei tũcokerere ciana na wĩtĩkio, Ngai acigarũre, Ngai aciathe, Ngai acirore. Handũ a Kenya tũtangĩnengera Ngai bũrũri witũ, katũtangĩhokera Ngai bũrũri witũ, katũtangĩhokera Ngai thirikari itũ, katũtangĩhokera Ngai ageke moko ma kũgegania, na nĩ ekũmeka twamwĩtĩkia. No ũrĩa kũhana tiguo gũgatuĩka, ũrĩa ngũmaraiga tiguo gũgeka atĩa, gũgatuĩka. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Lohware na maithoria kerere la ngoro-inĩ kiugo kia Ngai tukugatha Ngai ni tondu wa gutwariria na njira ya magegani uguo. Twakinya hau kanitha ni tugwika maundu meri, ni tukurehe mihothi itu ya kwiyendera, ni tugwikirirwo till number by good till number haria gicicio-ini, nigetha riothe maratwirorera kuria nenda-ini tuhote kuhotha o tugithiana tukiinaga rwimbo 198 na tugiuka mbere tutigacoke ite-ini. Wahotha ugoka ha kigongona-ini ukahakwo maguta nigetha ukirikiriria mweri uyu turikiririe twina hinya wa Ngai ona twina uhoti wa gwitikia Ngai. Turugame na iguru kanitha kwaya twakugatha Ngai.
mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe, twamũtegera na wendo. Rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Thuthi mũcamemenyi atwehererie, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ igũtuĩka rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ yothe, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũra magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Ngai, thengiũ Ngai ũrotũgĩra.
itura riri ritagwo Rangaranga Girigiri na ni njitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndina gikeno gikumenyithia ati nitwahingura phase 5 guku Girigiri. Mugundo uyu wi ndagika 10 tu kuma Girigiri town hakuhi na barabara eno ya guthie Miharati. Broti cini cia 50 by 100 na wale akashi ni 500 na installment ni 500 ma 50. Guku ni ready to build tondu kwina thitima na kwina mai. Twina migunda kundu kungi kuingita Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tuhurire thimu oro riu 0720 769999 0720 769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business, and hospitality. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Nyoretha muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Nĩ ruora rwĩmbo. Oria mekwendaga na nĩ kuiguĩte makiuga nĩ megwĩka kaũndũ ta kau ũguo. Nĩ kuiguĩte mauga nĩ megwĩka kaũndũ ta kau ũguo. Karanja, maruga nĩ Karanja weka. No nginya korwo na tondũ Karanja nĩ mahana ndiramenya nĩkĩ ahutia kamacini gaka. Karanja nĩkĩ weka macini? Karanja ndarakenio nĩ rwĩmbo rũu na rĩu nĩ arona ndarakenio? Nĩkĩ ararega gũkenio nĩ rwĩmbo nĩkĩ? Tondũ ndaraigua gĩikamba. Ndakamake Karanja rwĩmbo rũu nĩngũkwĩra ũrĩa rũrauga ndũkae kũmaka. Ndĩrona kana nĩ rũgũka o rĩngĩ rũngĩtĩkĩra gũka o rĩngĩ tũrĩ-inĩ o hanini tu. Karanja nĩ rũgũka? Nĩ waruona? Hino tambe tũgĩthome ndũmĩrĩri tondũ wamwĩra rũgĩũkĩte. Rwĩmbo rũu nĩ rwakĩamba kũbuĩria no nĩ rũgũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ haraya. Kwa ihinda rĩrĩ tũtikĩambe tuone andũ arĩa magĩkorwo manyitanĩire na ithuĩ. Aingĩ mũno kwanja mwena wakwa wa Facebook ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo wa Janyarari Rose arauga we aratwĩrorera from the skies. Imagine. Nĩ kuga atĩa rĩu? From the skies. Ndikĩũĩ kana arakĩenda kũmaanisha ndege igũrũ ũguo. Enda-inĩ ya rwĩgĩ. Enda-inĩ ya rwĩgĩ. Nĩ kwarerorera. Rĩu rwĩmbo ndio Karanja tekera tuona kana rĩu no wetĩkĩra rĩu o hanini tu. Karanja reke tũigue kana rwĩmbo rũu nĩ Karanja coka tiga kuga wĩgũkũ. Suo meuseo wakukoneka na mawia makumaseo mautete. Suo meuseo wakukoneka na mawia makumaseo mautete. Sanya tu nimefanya hivi. Atika na rwĩmbo rũu. Karanja ndiramenya nĩkĩ ataratwendera no. O hĩndĩ ndaceta magũrũ ũguo no ikamba meka ũguo. Ũndũ aceta kaũndũ karĩa. Are gori ndarĩmwe. Thank you mũno rwĩmbo rũu nĩtwo nĩ etagwo Naomi na LK nĩ LK. Rwĩmbo rũu gagatĩrĩrĩ. Ũceo nĩ wega. Ũceo waku wega waku nĩ ũgagũtetera. Ũguo ũture wĩkaga maũndũ mega. Ũgũtũhe ngerekano ya Dorcas. Rĩu ha mauga Dorcas waciondo. Dorcas wa leso. Ũgwĩciria nĩ agĩtumaga ciondo icio na leso icio agakĩhe andũ. Na gũtuĩkaga wega ũcio ekire nĩguo wamũriũkirie. Na tondũ Karanja nĩ arega gwĩka wega akarenga rwĩmbo umenye ndakariũkio nĩ wega. Karanja nĩ ũgũgĩbatara ũgĩcenjie hau nĩgetha ũkĩonekana ona nĩ ũgakĩongererwo na ũkona mĩaka igana ona ta Ezekia. Hena mũndũ ũrĩa wĩtagwo GK akanjĩra rĩrĩ. Salimia my mom, she is watching. Harĩa Wonder Prince. Nĩtheka mũno mam. Na thengio mũno. Uririkana he mwanake wa gũtũma. Na ũrĩra mamu wao thimũ amwĩra nĩ ũramũgeithia. He rĩrĩ. Etagwo Alice Waithĩra Duati. Harĩa BH. Nĩ harĩa Mathare. Mwena wa Mathare. Mwanake wake rĩ atwĩra arutaga ngana current technologies. Etiguo na atwarithagia o rĩrĩa tarĩ kũguo rĩ agatwarithia Uber. Koguo mam nĩ wageithio nĩ kijana yaku nauga ena thayũ mũingĩ mũno. Rĩu rĩ o tũgĩthia tũkĩrĩkagĩrĩria ndaigua mũmbia gĩkũria nĩkĩ ũratinda ũkĩnguhĩrĩria. Arakwĩra ũcoke kũrĩa ũkumĩte. Thĩna wake nĩ gũkuhĩrĩria. Ndarakena ũhoro ũcio. Ndarakena ũhoro wa kairĩtu gake. Kana makĩrĩ maũndũ macio. Mũndũ wĩtwa aletwa MRR man arauga present sana kuma kũrĩa haya arauga tũrĩ athaka mũno. Hi cousins, hi. Pauline Githinji, morning, watching from Umoja, thank you mũno. Mary Wangui, watching from Kenare, thank you mũno. Watching from Eldoret, Mary Muthoni, thank you. Edward Caston, good morning, watching from Isinya, Sir Caston, okay. Thank you. David Karaoke, good morning. Shiro Ann, I'm watching you from we rĩrĩ nĩ rĩa ritũha Kanyol Nyando. Kũu ndiũĩ nĩkũ. Nĩkũ ndingĩmenya nĩ nakũ. Kũu rĩ. No nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩrorera. Nĩ kwarema. Mũndũ wĩtagwo Naomi Muthoni akauga aka Shosh. Salimia sana Shiro Ann. Thanks for a good
thanks to God today for the gift of you and I and everyone else. Amen. Ndio wa ukoroga inia tuigite muoyo. Thank you muno Naomi. Endelea kubarikiwa. Mundu ungi ha wetagwo Kate Sam akajira salimia Shiro Ann. The show is amazing. Thank you. Na unake ni aji ya bara. DJ, masaa yenu imeisha, wacha tusikize news. No, ageto igata na jirane ni ogwo. Acha wewe. Hiye? Ni ndari ajira no ni ndimweta mwiritu mwiritu etagwo Karo Kamau Karo Kamau ri ni ari na rasta tene taicio ciaku na ciari ndaihu muno riu Karo Kamau ri agituria ati no uria mundu endaga kwenja aca ni no Karo Kamau tukwendete muno director yake nikauga hau hange tondu kau kage ndikwanirira muno no ndirikwira twali hau thutha wa hemari nigukwira niki no Karo Kamau asante sana niyo maroka ha mena mucoki yes na nimakinyete riu tu ithaini riao no riu wonete Karo Kamau haha ri ndukanagie na wasiwasi no tuongere nginya ithaini ria Muriuki haya riu ni tuingira ithaini riu ria Muriuki athonga thonge na hau ndo mzito Pauline wa finance asante sana wakuria ekuria Cascade uhoro wa kusho iko sawa thumbs up salimia my mom na Shiro thank you muno mama Shiro salimika sana ni ngatho mundu gwitwo Joan Shikegwa ni undu wa kurikiriria hamwe na ithwe mwe na mundu gwitwo Sir James wa Kimorori ngai amurathime muno wamukira ngatho ciakwa we mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gutwarana na ithwe kuma hindiria ciehandire thaa 2 cia rucini nginya riu cierekeire kwihanda thaa 7 cia muthenya ngai akurathime muno ni njui ni wathomoro kaundu kuma kurio mahunjio maria tuheirwo mitha twathie kuria kanyarire kuguothe ni njui ni warathimwo tuonane kiumia giukite no rime gukumia ni njitagwo Shiro Ann ndomeri ha njitikirie ndimithome ino ndingimetiga naitwa Joyce Wairimo I am 24 years old and very pretty niulizie huyo Muriuki kama anaweza taka bibi aja yo ni vifo violence mushoki tushokiria mitambo ine anyway the screenshot we mobi tatinia tamutinie we okay ni aragire kurikio ngai ekite na atekite nitukiine rwimbo riu Murega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Killers Kenya we na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio inge urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999 hihi niki kiamuronagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo ciehotanĩire kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences iratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025 September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences.
Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ruiru East Kamakis Phase 5. Kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000. Balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharo constituency. Thogora nĩ 350. Deposit nĩ 100,000 nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Surprise! Naftari, huku ni kuturi. Kwa Maria tukuharĩirie Inoro miaraho. Amefanya jinsi wa kuchukie. Waluya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuke mapema kama mimi. Si ndio? Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kuria Odinga ehoga President Ruto amuoya kuhagura kiama giake. Araugire atiriri, orio ni thigari niki giatuma urage mamu anyu ni kurega kunjira baba athia kangaire indo. Ni tumakite undu cio ni tumakite tondu na tutituona tondu ithuona gukoma tutitukomete toro ni kumaka tondu tutiri tuona oguo tondu kiko kiwiti kiko kiega thiini wa itura kana society. Muruto wa kirathi kia form 3 kuraga nyina mwana wa Molo thutha wake kung'athia kumutariria ithe nu. Kuri na kieha itura-ini ria Lare na Ikuru thutha wa mwana wa miaka 13 gutembũrangwo na kuragwo ni hiti. Na arũmĩrĩri a kanitha wa Methodist kũria ũtongoria wao ũhoreri ũrugarĩ wa nditimũrano cia ũtongoria. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ thutha wa rurumuka. Nĩ twacokereria nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tũkwanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ gĩthomo. Nĩ gũkoretwo na gĩthagathago igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma gĩthomo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũtongoria wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT urera thirikari itigirire mubango wa githomo kia muthingi gitari marihi ndunathinikana. Mwandiki munene wa kiama kia KNUT Collins Oyu arendekithia ndereti ĩgiĩ gũkinyanĩria mbeca cia gĩthomo ĩtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo kũmenyeke kũrĩa mbeca ikuma. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa Narok Rebecca Tonkei akiuga aciari matibatiĩ kũigĩrĩrwo mũrigo wa gĩthomo igũrũ rĩa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ kuo. Wangũi wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT Collins Oyu amenereirie ũhoro wa ũnyihu wa mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, akĩenda ũhoro ũyũ warĩrĩrio mbunge-inĩ na gwetherwo kĩhonia. 76,000 teachers in 2 years is not a mean achievement. So if you can employ
then what is this that is being talked about? Reduction of capitation. Mheshimiwa, this must go in the floor of parliament. This country, parents are there who cannot even accommodate, cannot even afford to teach their children. So, free and compulsory education in this country is a big debate. Oyu wahinyĩrĩirie ta bũrũri nĩ tuonete umithio mũnene wa gĩthomo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya wathani wa President Kibaki na ũguo tũtingĩreka gĩthinĩkane. Nyinyi wazazi mnajua free primary education and free and sustainable secondary education. Mnajua sisi kama chama tunasema kile ambacho tumepata kama nchi na tunajivunia kwamba masomo ni bure. Masomo iendelee kuwa bure. Masomo iendelee kuwa bure. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei akiuga nĩ kĩhoto kĩa mwana o wothe wa Kenya kũgĩa na gĩthomo kĩa mũthingi. It is not the Kenya Kwanza government that is going to kill free education. Kwa sababu hata the Constitution of Kenya Article 53 iko very clear kwamba education, basic education is free. That is from ECD all the way to secondary schools. If that money is not enough, then they should come back to parliament, watuulize sisi kama wabunge that we bridge the gap ili twende the 22,244. Kwa sababu hatuwezi rudisha wazazi kazi ya kuelimisha watoto ili hali maisha imekuwa ngumu. Makaya otamaya magu kugitira githomo giki gitari marehi no maiketio ni athuri a muheriga wa Kitutu rurire-ini rwa Ikamba. Tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa finance na education, tafadhali wasiondoe school capitation. Nchi yetu ya Kenya ina ungumu mwingi sana. Ndereti ino yegie gukinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ĩcacĩte kumana na mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbadi gwĩtĩkĩra mbere ya mbunge atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩhota gũkinyanĩria kũrĩ mathukuru mbeca iria oro mũrutwo athukĩirwo bajeti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egio Wangui na riboti yo. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Mwambili Mwagodi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu nĩ arekereirio. Mwambili arekereirio thaa kenda cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maabitha a Tanzania na nĩano moko-inĩ ma maabitha a Kenya mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũrĩa mwena wa Horohoro kaunti-inĩ ya Kwale. Mwambili arathi na mbere na kwamũkĩra ũrigitani mũciĩ-inĩ wa Mombatha. Thibitarĩ-inĩ wa Pandia Memorial mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ kwateteria ihoto cia mũingĩ mahanyũkĩtie mũruno wa Mwambili Mwagodi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania thikũ inya thiru. Famĩlĩ yake yugĩte Mwambili arekereirio thaa kenda cia ũtukũ mwena wa Kinondo kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa gũkungio mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro na kũneanwo moko-inĩ ma maabitha a borithi a Kenya. Alipokelewa na authority ya huku, DCI ya huku. Tulikuwa huko mimi na mwenzangu tumeshuhudia na wanamuintimidate na aliulizwa political questions akiwa Tanzania. Aliulizwa wewe Tanzania uliingia vipi, akatoa vibali, akauliza kila kitu wako nayo safi kabisa, lakini akaambiwa kuna interest na siasa Tanzania, asema sina interest. Lakini sasa Kenya pia wanamuuliza maswali, wewe siasa unakuwa kwa protest, nani anakufinance, vitu kama hizo. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu, hana chochote hivi alivyo, yuko hivi amfanya tu, wakambwaga hapo Kinondo ndio akatembea mpaka Diani. Famĩlĩ ya Mwambili hithũrĩtie maabitha a borithi matanyihire 10 marumanĩrĩre nake thibitarĩ-inĩ makiuga marĩa kwa kũrĩ na itanya rĩa kũmũikia ngono. Aga Khan ni kama walipata instruction ama information kutoka kwa serikali ama agent yoyote kuwa huyu mtu anakuja huko msimuadmit. Tukitoka Diani tulisema tunakuja Aga Khan. Basi wakakataa kumadmit, tukaja naye Pandia hapa pia tunaona wanazidi kufatwa. Kumekuja polisi zaidi ya 9 wako hapa hivi tunavyoongea kutoka Central na wengine wamevaa plane ambao kama na DCI. Tunawauliza ni nini, hatujui interest ni nini. Wamepiga kambi ndani ya ward. Pia tunaomba kidogo security waache watulie kidogo, waache kututatiza, maana hata hapa pia wako wamekuja pia kujaribu kumuona, na sisi tunaomba watu waache hivi tulie
Mwagodi apatiwe usalama na asitolewe hospitali. Polisi wanataka habari zaidi kutoka kwa mgonjwa, kutoka kwa daktari, kabla hata yule mwathiriwa kupata matibabu. Mwabili niwe wambĩrĩirie kambeini ya kũria makanitha kũrega mbeca iria iraheanwo nĩ ateti, akiuga nĩ mbeca cia ungumania. Nĩ gatagatĩ wa ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa matongoririe ayuthi mirurungano-inĩ nja wa kanitha wa ACK tauni-inĩ ya Nyahururu, igongona-inĩ rĩrĩa rĩageneirwo nĩ President William Ruto mwaka mũhetũku, makĩenda watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio ũteanĩrio. Mwabili akoretwo akĩambararia mũgambo wake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩra utongoria wa President Ruto. Sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa, anapata matibabu hospitali. Ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ makumithĩtie thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhahithio kwa ateteri a ihoto, makiuga ma president a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ maranyitanĩra kwagagia raia a mabũrũri maya arĩa mararegana na utongoria mũru. Tunasema tunaona ni trend hii, manake Boniface Mwangi ambaye pia ni mtetezi wake za kibinadamu alivyokuwa abducted Tanzania, alipatikana huko sehemu za Kinondo, sehemu za Orooro, Lungalunga, sehemu za Kwale. Kwa hivyo utaona ni trend. Kenyan Government Authority wanajua mbona wanatumia hiyo boda, mbona wanapita kwa hiyo boda, which means this coordination. Wale wamemleta kutoka Dar es Salaam, wakaja wakambwaga pale boda ya Kenya, waka-hand over kwa Kenyan Authority. Martha Karua, Boniface Mwangi na ũrĩa warĩ mũcithania mũnene Willy Mutunga nĩ amwe ya arĩa merĩga kũhamũrithio bũrũri-inĩ wa Tanzania, magĩthiĩ cira-inĩ wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu. Family ya Mwabili Mwagodi yugĩte ĩrĩ na guoya mũingĩ kuona mwaka mũthiru aciari yake nĩ merĩga kuumĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi arĩa mamoririe kwarĩria Mwabili atigane na ũhũranĩri wa ihoto kana mabehe ma mũciĩ-inĩ kwao. 2024 in October, my parents received visitors who identified themselves as DCI, and they warned them that he should cool off matters the Gen Z protests and take care of his family. Failure to which, to quote my parents, that mama ambieni mtoto msije mkaweka hema hapa. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Egio Mwangi nĩ ribotio. Kũngena kũ kĩama kĩa DCP kiugĩte nĩ gũtabania mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ angĩkorwo thirikari nĩ gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kweheria kana kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩgagĩrwo mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Cleopas Malala arĩtio hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a matũra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona thirikari ĩkĩnyihia kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra ciana makĩria iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. O nĩ okĩrĩire kĩama kĩa ODM nĩ kũnyitanĩra na thirikari kũhinyĩrĩria a Kenya, na ningĩ mwena ũngĩ gĩkiuga nĩ kĩratetera a Kenya. Leo kule tuko na mikutano 5 kule Embu. It's a life-threatening policy decision that this regime is committing. So we are going to put up a mother of all demonstrations, and therefore we are asking our government to disburse the remaining capitation money before opening day. Failure to which no school will be opened if 22,000 has not been disbursed to all the schools in Kenya. We need to say no to this because this is not what is right. This is wrong. We have children who need to go to school, and many places parents are not able to pay school fees. So we support very much the Deputy Party Leader, Cleophas Malala, that should this capitation be reduced and not surrendered all to schools. It's part of his team to oppose government so that his one foot is in opposition and part of his team to support government. The likes of Akina Junet Mohamed, Gladys Wanga are fully in government. Even the person who wants to reduce the capitation money is a Raila man. Yes. Mbadi is a Raila man. Yes. And therefore it's Raila who is reducing the capitation fee from 22,000 to 16,000. On the other side, he is sending Edwin Sifuna to castigate a government so that ODM is in a situation whereby you cannot really define its form.
Kugena kunake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua nithite na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni iremetwo wira wayo na ni giconoko kinene kuri muingi uria wathuririe thirikari ino uri na mwihoko ati ni ukurwo kigacirithia utongo wa bururi. Akiaria ari kuria mwena wa Baltimore bururi-ini wa America, Gachagua augite thirikari ni iremetwo ni kuhanda wega ruhonge rwa githomo na nginya ugima wa mwiri iria riu augite irorete kuhaguka. Karega wa Buthia ni aratarĩria. Mwena wa Baltimore bururi-ini wa America, mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua aikitie migwe miruru kuri thirikari ya President Ruto akiuga utungata wa urigitani na githomo guku bururi-ini ithiete na mbere gutharara riri mbeca cia muingi iraugumio na kwerekerio thingira-ini wa iregi undu uria ni mugaru na watho, akiuga ici ni itumi njiganu cia President Ruto gukorwo ari wa itena rimwe. Gachagua ni acakaite ni ciiko cia wagarari wa watho na ihoto cia umundu guku bururi-ini, akiuga thirikari ikoretwo ikihuthira hinya mukiruku niguo gukiria aria maramiruta mahitia undu umwe na thitango cia utoi na wikinai niguo kuguoyohia a Kenya kwaga kuonania kuiganira kwao hari utongoria wa bururi. Oho ni oritie mutongoria wa ODM Raila Odinga kwaga kuheneka, akimwira Ruto ekumuonia nyoni iri mukamo na kiama giake kiri hatikaine ya kuharagana riri atongoria kiama-ini kia ODM maambitie kugia na njatukano. So wewe mzee Raila, although watu yako wananitukana, wacha nikuchanue kidogo. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. Nadco will never see the right of the day. Amefanya jinsi wa kuchukie. Waluya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Gachagua erire a Kenya aria marutagira mawira nja wa bururi ati utonga uria marehagira bururi ni ukuramatwo, akiendekithia mathurage atongoria aria mari marugamagirira bunge-ini ya gibururi. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Egi muno Karega ni riboti utugutware kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria nakuo ituria kihari obete itura-ini ria Sinendet Lare Njoro thutha wa kana ka ukuru wa miaka 14 gutembũragwo na kuragwo ni hiti. Matigari ma mwiri wake monekete mugunda-ini mo wa bebe na thutha wa mwana ucio kura kwa ihinda. Tanyitana mundu gwitwo Robert Maina ari gicigo-ini kiwa tutarĩria uria mutino uyu uhanekire na hihi makinya maria muingi ungienda makinyukite njira ya kurigiriria gikota giki ukanahaneka ringi. Nĩ ngatho mwena wa studio na togo watariria ni ati ituria kiehanĩrio ritutungĩirie thĩinĩ wa itura rĩrĩ rĩa Sinendet ward-inĩ ya Nare gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru thutha wa thabarĩ ya muthia ya Joseph Mwangi kahĩ ka mĩaka 14 ĩrakinyĩire muthia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa tũrũgamĩte thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na kũrĩa matigari ma mwĩrĩ wake ũndũ ũmwe na matonyo marĩa ehumbĩte rĩa muthia marakorirwo makĩoneka thĩinĩ wa mũgũnda no inde mwe kwa mwe reke tukorwo tukinyitana na mami wa Mwangi atwerethe tuna njira nguhi muthenya wa muico kuona Mwangi warire na riboti ino iramukinyeire atia muthenya wa ira. Amaretwa makwa njitagwo Peris Wangui wa Mwangi kwe muthenya wa Friday Mwangi ni orire na tukigia na kwa step ya guthi gucaria Mwangi ni tumucaritie na tukamucaria ukuigana ngina riu tukera Ngai atuteithie kugitira Mwangi haria hothe agikorwo ari no he kwe muthenya wa ira Saturday ni kurageire na muthuri uramunyaga mboco mugunda kwa itha wa Mwangi na riria aramunyaga mboco ni arathire aracamania na nguo cia mwana ni aracokire ngina mucii na areta itha Mwangi nake itha Mwangi ndana mayiriria arathie aroka na nguo icio na riria arokire arakinya mucii na nguo icio tondu ni ndutaga wira gwa cucu arakara njuria kana nguo icio ni ndiciui ndiramwira ici ni nguo cia mwana wakwa uria urite kwa ihinda ria wiki ng'ima na niwe tuturaga tucaragia ici ni nguo ciake tondu na kiuma guku ni okire na kinjira mamu nyumagaria ni ndainuka
na nä ndaumagaririe mwana å cio koguo ici nä nguo cia mwana wakwa nä ndä ranyitirwo nä kä ha kä ingä na ndä ragä na kä girä ko thä inä wa ngoro yakwa na rä rä a ndä raikirire nä ndä ragä ire na andå marokire kå nyå mä rä ria na andå nä maragä å kire na marathiä nginya harä a nguo irakä rutirwo na nä marakorire mbembe mamä tio må no nä ta kä ndå kä ragucanagä rio na nä marahå rä ire cibå thimå thigari nä irokire andå aingä nä marokire na maragä na gå teithania å ndå å yå na rä rä a marathire nä marethire na marakora kinyatha kä rä a mwana ekä rä te thä iniä nä gä tarå range na mbere ya kinyatha kä u nä hararä na mara ma mwana rä u tå rarä kia kå menya nä ma mwana nä arä two nä hiti nä tondå haha nä å ndå wa kå gucanä ria na mbembe igakoma må no na nginya harä a haragucanagä rio hakagä na gacä ra thä inä wa nyeki å ndå ä roneka ä rathire ithiä te andå nä marageririe gwethetha no nä kå ragä tukire rä u nä kä o twä haha tå kä å ria tu thirikari tå iguä tha na må tå iguä re tha nä tondå ici nä ciana citå na nä tå kå huka twathaka nä tondå ngä korwo bå rå ri-inä wa nyamå theri rä tå kå rora na kå tå teithie itu ndamå thaitha tå teithie itu na nä kä o tå rå nganä te haha tå kä å ria tu må tå teithie narä tå kä one tu guoko kå mwe tu nyone gå thika mwana wakwa njugage mwana wakwa nä akuire tu ndamå thaitha o ta å rä a mwena tha na nä twä nä må gå tå teithia ndamå thaitha må twethere onogo nä kä ga kä mwe nä ngatho å guo nä guo maå ndå makä hana no reke tå korwo tå kä nyitana na å mwe wa må thuri itå ra-inä rä rä tå igue kä ha kä rä a gä kä rä gå kå na nä tå koretwo tå kä ona hitici hau gabere ikoretwo ikä gå mä ra mahiå rita rä rä nä tuona ciakorwo ikä rä a må ndå rita rä a mbere thä inä wa wondi ä no ya rare na nä matetona tå ronete mwä kä te må cemanio na ũtongoria wa wathani wa matå ra å ndå ũmwe na rå honge rwa KWS thä na å yå å kinyä te ha å gakinya kå rä a mwana na kå rä na å ndå wothe tå koretwo tå gä eterera kuma kuri thirikari undu ucio ni tukoretwo twina guo thiini wa matura maya maitu na riu nginyagia aria tukinyite ni turakinyite ta gutugua ngoro no riu turona kweri thirikari itu ni mathiete na mbere kurumirira undu ucio ni tondu hindi iria twaripotirie undu ucio tariki 17 ni ithirite ta thiku 10 nginyagia muthenya ucio wa ira ari tariki 26 muthenya wa Jumamothi hindi aturahurirwo ripoti na turetwo turoka na ihenya muno ground-ini na turanjiriria gwetha tura witness kweri aticio ni nguo o nginyagia turakora haria mara ma mwana marari riu ri apili tu kuri thirikari ni ati mukinyire ro hau mukinyeire ni tondu ni tunogete na ni tuonete kweri haria mutukinyitie ni turaigwa ta tukurwo ni hinya kuma turi nginyagia kwa game twaguo turoiga ni ta kilomita 3 na ni turarigwo nyamu icio cigikauma kuria thiini cioke guku riu undu ucio guthie nginya ri turakoretwo tukirira muno ni tondu wa mburi citu kuriyo no riu mahinda maya undu ucio ni woete dimension ingi njeru ni tondu riu ni ciana citu twekuria mucemanio kuria kwa ICC wa Rare twaririe horo wa mwana wa guthuritwo mathaa ma 11 agithie cukuru na riu kuma hindi yo ningi tithiko nyingi ciathira muthenya ningi wa ira turetwo ningi mwana witu ni oneka mara make maritwo turoka na turahura biriki ciari kuna turona kweri uguo niguo kuri na riu turi ha nginyagia tha ici na Royal Media titone mokite gukabwa horo ucio ri ningi twarerwo report ningi mwana ungi ni atengerio na gutigariti anini ningi kunyitwo oragwo riu tugakirira thirikari tugauga atiriri horo ucio tondu ni munena macira ri ciothe ri cia gwotoka gukinya undu ucio mwisho ri ukinya haka na hihi ni kinya ri kumurwa ni getha mututeithiririe itu na muthie na mbere gututeithiriria ni tondu nyu ni nyu turorete o undu mwe gicokia ngatho ni gucokia ngatho ni tondu wa media ni tondu hindi ya tumeta kana tukamamenyithia ni moka o ground ine na ihenya na makageria ukaba kuwa undu ucio ni getha mamutware ari hagirire uguo Ngai arathime media na arathime nginya andu acio a mohoro ni tondu ni moka na makoe horo ucio na ihenya uguo uria tukuga ni ati ni twetereire uteithio wanyu na ni twetereire kuna. Asante sana. nä ngatho å guo nä guo maå ndå maragäthiä na mbere na kwĩyumĩria na ũngĩrora nĩ kĩeha kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũtũtungĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Cinende wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro aikari magĩcakaya kũra na kũrĩo kwa mwana wa mĩaka 10 na Joseph Mwangi ũrĩa wakorirwo akĩũra kiumia gĩthiru no ĩndĩ mũthenya wa ira nĩguo matigari make marakorirwo makĩonekana mũgũnda-inĩ ũyũ thutha wa mũthuri ũmwe ũrathiĩ na mbere na kũmunya mboco mũgũnda-inĩ ũyũ
akorirwo agikora nguo iria Mwangi ehumbite ndagika ya muthia akiura no macio riri na mwaidi ni ndeto tuguthie na mbere na kurumanira nayo gutigirira muthikiririo ndumwe na mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ni mukira ndeto emwe kwa emwe kuma guku Sinendet Lare Njoro thiini wa kaunti ya Nakuru. Moro ni waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa ni Robert wa Maina. Egimona Robert Maina na riboti yo ni riboti ya kihatukire na mwihoko family ni gukorwo hihi kiona kihoto thutha wa ruhonge rwa KWS gukorwo rukieheria nyamu iria ikoretwo igithiururuka matura-ine kana kuria andu makoretwo magĩikara kwa ihinda rĩrĩ kwamba tuikire wona twacokereria so na riboti makiria iria tukuharĩirie. Surprise! Naftari goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Nakuru. Ni ndagika 25 25 minutes kuma Nakuru town ginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer. Ya wiki igiri. Okay. Ero ria iturora turi magabebe, turi magangano, turekira beacon ngano-ine na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muri wega igitagwo Ngugimu Telefon na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya mwendewira ni ndaicemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ine ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kotire ona omwe ogeonia mberi. Wikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũratata Jesu tasikiza tuni yaku ihinya star 860 star 277 hash na uririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe.
nyihirie mwaki nigetha tumai tu tutikahwe tondu shepherd's pie ituri turende korwo iri wetanini ndikome. Kiss an angel good morning. Let her know you think about her when you're gone. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Itocokerie tugutware kuria kaunti-ini ya Isiolo icera ria gikundi kiria kirerikana gukorwo mwena wa speaker muhagure wa bunge ya kaunti ya Isiolo Mohamed Roba ni githiete kuria thingire-ini wa iregi kana ni kirathiete kuria thingire-ini wa iregi undu uria urumurete mawoni ngurani gatigati ka muingi na atongoria kaunti ya Isiolo makiuga gikundi giki githiete thingire-ini wa iregi kwihakanirira handu ha gukorwo magitungatira muingi. Monica Njoki wa Njeri ni aratariria. Mushemanio wa President Ruto thingire-ini wa iregi na moho wa atongoria a Isiolo na authority ya speaker muhagure wa bunge ya Isiolo Mohamed Roba uthiete na mbere na kuraraka aikari na moho wa atongoria aria maugete urari na njema ya kwiyandikithiriria riri bunge ituite matua ma kumuikia nja. Speaker wa county wa Isiolo ni Mheshimiwa Abdullahi Jaldes Bantita. Sasa nasikia waliaddress rais wakisema afuate sheria. Na nataka kueleza sheria ya Kenya inasema nini. Sheria ya Kenya walienda na koti, high court judge akasema in the interim no action should be taken to the-gazette or remove the respondent Hon Abdullahi Jaldes Bandisha. Atongoria ya matongoretio ni mubunge wa Isiolo Mumina Bonaya maugete gikundi giki ni kirakunyanire muingi wa Isiolo amu marathire gutetera nda ciao handu ha gukinyia mabata ma muingi. Mimi nataka kuambia hivi, next time mkipata nafasi ya kwenda State House, jameni, sisi watu wa Isiolo tunasema mtuombe maendeleo. Watuombe nini? Wawatane na fitina na musisumbuke na mapicha. Rais ako na haki ya kuona kila lakini sisi next tutapata nafasi kwenda kwa rais. Si mambo na fitina, ni barabara tutaomba, ni maji tutaomba, ni restocking tutaomba, ni sub counties tutaomba, ni division tutaomba, na ni location tutaomba. Marori ya muingi guthie na mbere na kunyitanira na President Ruto kuna ari na mifango miega ya kumaguna. Wala mimi nataka kusema ni hii, na nataka mbese jiende kwa rais anisikize vizuri. Wale watu ambao walienda State House jana hawajaenda kwa niaba ya watu. Walienda kwa niaba yao. Kirifotera Inoro TV, retwa riakwa ni Monica Njoki wa Njeri. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya.
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mubashĩrĩre. Waigĩra order yaku ugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Jetagwo Paul Waiganjo Ruiru East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiugura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deeds. Deposit ni 200 balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency. Thogora ni 350. Deposit ni 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa uhoro tuhorera thimo namba 0721 077 077 kana tusharire Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Reke maigane macio riu uria gwiko nyihirie mwaki nigetha tumai tu tutikahwe tondu Shepherd's Pie ituri turenda ikorwo iri wetanini ndikome kaingĩ kĩmenyeka nĩ waru ici rĩu ũrĩa ũngĩtwĩkaga tũragaga itumbĩ tukahaka igũrũ etagwo glazing tugacoka tukoya irio icio tugacikia oven nigetha brown wega hau igũrũ waru ĩyo. Twacokereria tugutware iharo-ini. Kirabu gia Kenya Harlequins kiagonya kirabetikire bitika cia Driftwood Sevens na uhotani munene makiamburanya na Kisii University wa Blackblood na pointi 14-7 ngucanio githakwo kuria mwena wa gicua-ini. Ngucanio-ini ingi cia muthenya wa ira Kabras Sugar maranurire Nakuru RFC na pointi 46 gwa kibugu guko nondescript. Makionio the Reds ni makigotha ahariria agucanio ici mwena wa Mombatha niyo Mombatha RFC na pointi 19 gwa kibugu. Strathmore Leos nao na njira huthu marambura anake University wa Kabarak na pointi 48 gwa kibugu, nao Menengai Oilers magitoria Stallions Rugby pointi 19 gwa kibugu. Uhotani wa Catholic Monks naguo urari wa pointi 17 gwa kibugu magithaka na Impala RFC. Turekeria hau kumana na mathaa mohoro magiota mutugoko mamukira na shihada thaemwa na thaitha tukuro hamwe na wakariro wanye to thutha wa mohoro ma thaemwa ningi nake wairo wanya burato terefe theinie wa Kirirembe nina nejitago muriuki wa Mushoki yana mera homia.
maolo. Yeye hebu ndogo ndogo. Tutakula ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wangima uyu naguo murutire ku. Please, ndagĩka 4 tu please. Ndagĩka 4 peke yake, ndagĩka 4. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Maki ni bwana, kabagara ndio ukali. Nyanya, ngima ya kabagara ngiatura, ningenuka na mwale wa. Itisha kabagara. Brickman Limited nĩ makurehire brotire handũ prime na cia thogora wa muhuko waku mena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wĩriragĩria kũgũra matu thĩinĩ wa Zawadi Gardens broti no ciringi 199 Kangundo Road Kantafu broti marakwenderia na ciringi 375 peke yake na Juja Farm hakuhĩ na Athi Shopping Center broti no ciringi 799 Title deeds iri ready na site visit ni free. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. We otoire weriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagokoreme watermelon mababaĩ na uige tofauti 300 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani police station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mugoshei mukihurithanagia thani ya ng'ambi muno na twĩgwatĩre ũhotani thĩinĩ wake Jesũ mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba ũkanĩrĩria ya Isiraeli nyitanagĩra na Jeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umeninua ni ceceni ya Inooro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality.
Mr. Sha, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngwendaga gũkorwo ndĩ gũkũ ũtukũ wothe nginya ndigĩrĩre nĩ twaharĩria maũndũ mothe. Ngwĩhoka gũtigũkorwo na thĩna. Hau hatirĩ na thĩna. Kavia ndekuga ũndũ. Ndũkamake. Koguo Anupa megũthiĩ na mbere kuonania tarĩ we njamba gũkũ na gũtirĩ ũndũ ngwĩka. Rĩu ndingĩmwĩra ũndũ. Ona njenjetie rĩtwa rĩa nyũmba ĩno ti yakwa. Shosho na guka, inyuĩ mwĩharĩriei thaa ici. Na githĩ igongona rĩa hina tiri ũtukũ. No mbere ya ũguo, no nginya mwambe mũkorwo na cuti. Rĩu kĩu nĩkĩ? Kĩu nĩkĩ? Nĩ ũramenya baba, thikũ ici mũhiki na mũhikania nĩ marahũrwo tũbica, mapocĩte wega. Na makonania atĩ nĩ mendanĩte. Poci ya mbere mũmenye nĩ tondũ tũikarĩte. Rĩu ndingĩka maũndũ macio. Aca cũcũ ũmenye no nginya. Kĩu nĩkĩ? Baba rĩu no kabica, wĩtĩkĩra kũhũrwo. Mbica iria twĩ nacio cia ũhiki wanyu mũmenye nĩ nini mũno. Na kwanja mũmenye nĩ iria cia tene, cia black and white, na nĩ hunyũku. Rĩu ithuĩ no mũhaka tũmũhũre mbica cia kĩrĩu na stairo cia kĩrĩu. Yes. Nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũtũrĩre-inĩ witũ twĩ na ũndũ wa kũririkana. Na ningĩ mũmenye thikũ ici ti ta iria cia tene, hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga kũhũrĩrwo mbica studio. Maũndũ mothe magwĩkĩrwo gũkũ baba. Nĩguo maũndũ mothe nĩ gũkũ. Rĩu no wega tondũ inyuĩ nĩ mũratũringĩrĩria. Haya, no ningĩ ithuĩ tũikare wega. Mũtikanjĩre njikare na stairo ingĩ. Cũcũ. Rĩu mami na baba mũrerũhia mĩhĩtwa no nginya tũmũgie. Mĩaka 50 mĩthiru tũtirĩ twakorwo na guoya ta ũrĩa twĩ naguo. Niĩ ndĩrenda gũtiga kũhotwo na nyambĩrĩrie kũhotana. Nĩguo no ningĩ nĩguo ndĩrakũnyita wega no ningĩ haya nĩkĩ nĩ kwagĩa na ũndũ na niĩ ndikwĩrĩgagĩrĩra. Mami, niĩ no ngũteithie. We ndũgathumbũke kairĩtu gakwa. Thiĩ ũteithie mami na baba ũhoro wa kũmahũra mbica. Mami, nĩ ũrakenerera igongona rĩa hina. Ta wĩcirie kwerũhia mĩhĩtwa. Niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. Ona niĩ. Maũndũ makwagĩra na makuoya ihinda inini gũkĩra rĩrĩa maroire gũthũka. Nĩ ũkuona ũrĩa ndĩrona nĩ atĩ mathĩna marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgerera matirĩ na hinya ta gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo mo nĩ mahote. Thikũ cigana ona hĩtũku niĩ rĩu ona ndireciragia atĩ no njũke gũkũ na ngorwo ngĩikara thĩ na ngorwo ngĩthĩĩra mami hina. Njĩra ithuothe mami gũtirĩ mũndũ ũreciragia ũndũ ta ũcio. Niĩ ndĩ na mũnyaka mũno tondũ thaa ici ndĩrathĩĩra mami witũ hina. Ndĩrehoka ona niĩ mũthenya ũmwe nĩ ngagũthĩĩra hina. Sorry mũno mami, no ningĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Onawe wĩna kĩhoto gĩa gũkena. Nĩguo ũrenda? Mami, nĩguo ndĩrenda. Thiĩ ũkarĩkie wĩra wĩ mũritu. Sorry. Akiumagĩrĩra mũndũ o rĩmwe ta irĩtu a mubi cia hora. Niĩ nĩ ndaigua. Ũgatĩ ndĩyumagĩrio rĩmwe no ũroneka tũtarenda kuma gũkũ. Wa mbere ndiũkĩte o ũguo no nĩ gwĩtwo.
Undu wa kere nie ni ngwambite kuria muthuri waku. Koguo korwo wina thina thie warie na muthuri guo. Korwo ni arenda njerie nake no njike uguo. No kwa ihinda riri no we arariria Anupama. Na hindi arakwariria githekaga. Nina githe ndirakuria undu. Guku gubangitwo maundu manene muno na gutire mundu unginjira. Wena muthuri guo mwaranirie ka mwage kwaranirie murwe kana mwage kurwa munane maguru kana munane moko nie riu gutiri handu ndirokira mau ni maundu manyu inyueri nie gutiri handu ndirenda gukorwo ngingirira maundu manyu inyueri nyumba ino ndiri undu wa mundu na kiria gitumite gwikare uguo umenye ni tondu waku tu kwingagirira miturire itu mana riu niguo reka muthenya wa muthe ni mwega muno reke wikare uguo taigua ukanginya ndigirira igongona ati mami na baba niri arika wega thutha wa uguo ni ndakwirira ati ni ndigeragia muno ngokaga guku maita matari ni ndiramenya undu ucio ni muritu hari we no ungihota umuthi we geria gwikua ta wina mutwe mwega niguo riu we ukite nyumba yakwa na ni wajia kuhunjiri uretwa ati ndukwaria nanie urangirira we gwakwa were uniko numora anuma noreko gwori gwakwa ate gwaku guku ni gwaku nyumba yakwa maratathi mandikitwo ritwa riakwa umenye uria ri kaundu kahuthu kwandika ritwa iratathi-ini no guo ri kaundu kahuthu kuritharia geria kwandika ritwa riaku ngoro-ini cia andu aria me guku wow ona ndiretikia Anupama boyfriend yaku ni ya marefeta ona we ni wabitie no nyumba yakwa gutirieragia maundu mathe niki uretinda ugicokera nyumba yaku nyumba iria wigwatĩire na njĩra ya ungumania na kũhenania ndũngĩigua thoni ũkiuga atĩ nyũmba ĩyo nĩ yaku kwĩgwatĩra nyũmba ĩno ũtũmĩte mami na baba mũriũ nginya ciana othe makorwo makĩrũa ũtigĩrĩire andũ othe nĩ magĩa na ngucanio handũ ha gũtinda ũgĩthecereria mbutu maitho weka ũtangĩconoka na ũcenji rĩu ũrĩ ona kahinda thikĩrĩria Giatumathia ta njokeirie niki kiratumetigire Mr. Show रंग भरे बादल से तेरे नैनों के काजल से मैंने इस दिल पे लिख दिया तेरा नाम Gugaito haya wow Guga wow fafa Muhana Rish Kapoor na Siri Defi umenye muri athaka muno mwarekania na photoshoot ningumwehereria munyaka muru umenye muri inyueri muroneka muri athaka riu ukai niguo muhorwo mbica riu ukai Guka niki mami gikeno gitu ni gicokete ni tondu wanyu no ninge riu gitire kirakinyanira ini mani tondu mbaru ndorio na Saje umothe matire hamwe na ithuĩ na gikeno giki nie ndiramenya korwo me guku nikingiongerereka muno na ithuĩ tuiganire mami tutiga kwaria maundu mau Saje riu ni muoka aya murata wakwa wanyina we riu ndekera nie ni ndiramenya ati ni nguhitiirie
gutire thina mami. Ona ni ndi mwana ndana kuhitiria. Na hindi ciothe we ni wandekagira. Kwaria ma. Ona itakuhoete muhera ni wandekagira. Ni ndiramenya. Ingikurora atia ngikuhoya muhera. Mami, moko maku nĩ makũrathima. Tiga kũnja ũkĩhoya mũhera. Niĩ ndirĩ mami mwega, no thĩ ng'ima we ũmenyage atĩ nĩwe mwanake mwega mũno. Tondũ niĩ mami, ndĩ mũrũguo. Wanyina, we rĩu karĩ kĩ ũrahoya andũ othe mũhera? Nawe rĩ, karĩ kĩ wĩhumbĩte ũguo? Nĩũramenya ũhana ta Rish Kapoor. Rĩu mũmenye guka, nĩwe mũhikania. Ĩni, Wanyina, nĩkĩ? Rĩu mwarĩ wa maitũ ti mũũru mũno, atĩ nĩguo ũhikanie rĩngĩ. Guka nĩoĩ, rĩu cũcũ nĩ mĩhĩtwa marerũhia. Haya, we rĩu wĩna ma? Ĩni. Oi, mũrũ wa maitũ, niĩ rĩu ndĩreciragia atĩ ũkoragwo wĩ mũũgĩ. No. Baru. We, Wanyina. Angĩkorwo nĩ mwarĩkia kũrĩra tondũ mũtiĩrĩgaine, ithuĩ no twambĩrĩrie photoshoot itũ. No twanjĩrĩrie. Inyuĩ tarekei hanini. Rĩu nĩkĩ kĩratũma tũrĩre? Wanyina, nĩkĩ gĩtũmĩte wĩhumbe ũguo we? Nĩkĩ kĩũru nawe mũrũ wa maitũ? Ũmenye humbĩte ũguo nĩ ũndũ wa kwĩrũhia mĩhĩtwa. Oi, Ngai wakwa. Akorwo ũyũ nĩguo ũtheri. Niĩ rĩu ona kaba ndũre nduma-inĩ. Aya. Ũkai, inyuĩ no mũthiĩ. Thiĩ. Mami, thank you. We nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Aca mami, rĩu niĩ ndukahenie. Ũreciria no ũhenie mamu wanyu? Gũtirĩ ũndũ ũngĩhitha mami. Thĩna ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa ararutaga icanjama kũrĩa cukuru ya gũthũngũtha, kaĩ ataremenyaga. O wiki no nginya gũkorwo na mũndũ wa bamĩrĩ ũkwambia iyo ũndũ. Na arume andũ a bamĩrĩ ĩno. Wiki ĩngĩ maũndũ magacoka wega. Ta gũtarĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Andũ aya nĩ aritũ. Ũcio nĩguo wega wa bamĩrĩ. Karĩ kĩ ũtangĩnyita. Marũaga na magakararania. Magacoka makendana. Tondũ wendo wao nĩ wa ma. Cũcũ we ũka na ihenya, tũrenda kwambia photoshoot. ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये झीली सी नीली आंखें, कोई राज है इनमें गहरा। तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया। Sorry, Dori. Maundu maria niĩ ngwĩkĩte. Ũmenye. Tũtiga kwaria maũndũ mau. Nĩkĩ cũcũ mwĩna guka? Inyuĩ ta ikarai wega. Mũpũci wega. Nginya rĩu we wĩ mũrakaru. Korokoraga ũrĩa mũrũ wa maitũ tu. Niĩ rĩu ingĩrĩ o mũrakaru. No ũhana ta baba witũ. Na nĩngũtĩĩte. Nĩndĩramenya ũrĩa waririe. Nĩ tondũ tu wa marakara. No ngoro yaku nĩ theru. Ningĩ nĩ njũĩ mũrũ wa maitũ. We rĩu nĩ eyendete mũno. Ona nĩ mwĩtĩi. Koguo we ndũkamake. Sanjay, nĩ sorry. We rĩu ndekera. Nĩkĩ? Kũnjĩra ngũrekere nĩ kũnjonorithia. Niĩ nĩ ndahĩtĩirie mwarĩ wa maitũ. Na nĩ herithĩkĩte. Ndoragire ngoro yake. Na niĩ ngĩhenio nĩ mũtumia. Akĩoya nyũmba yakwa. Rĩu ithuĩ nĩtũrerirwo. Mũrũ wa maitũ, wetigana na mau. Ithuĩ twĩ hamwe. Ũndũ ũcio nĩ mũiganu. Nĩkĩ cũcũ, we pũci wega. Niĩ ndingĩriganĩrwo. Ona ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo. Rĩu rekei tũcenjie rĩngĩ.
है चाल में तेरी जालिम कुछ ऐसी बला का जादू 100 बार संभाला दिल को पर हो के रहा बेकाबू तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया ये चांद सा रोशन चेहरा Okai nywada rutohoro bisha ya family. Okai. Anupama. Oka. Kavia. Onawe nduke. Onawe mami, riu oka haha. Nduke. Oka. Jorie, wanyina reina rwimbo rwa birthday thaa cigana niki nawe mundu wa kuriganirwo ithuĩ tũtiragenera birthday ngũkwĩrĩte nĩ igongona rĩa kwĩrũhia mĩhĩtwa nĩ njũĩ nĩ ndaririkana nĩ mũramenya ũmũthĩ mami akũhakwo hina nĩ airĩtu ake rĩu niĩ ndĩrahakwo hina nũ ruo nawe nĩ ũkũhakwo hina ingĩaga nĩkĩ onani kwandĩka rĩtwa rira guoko-inĩ gwakwa ũtandũ arĩa marahikania thikũ ici tũrĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa mũrũ wa maitũ arauga rĩu ta njĩra ino ũkũnjora na hina moko nĩ anake aku niĩ Evanraj rĩu mũmenye nake mami akũhakwo nĩ airĩtu na wanake mahake baba gũtinagĩa na mũndũ ũngĩnjĩtĩra Raki ariganagĩrwo nĩ maũndũ mothe no ndarĩ hĩndĩ ariganagĩrwo nĩ ũcio we nĩ ũĩ gũcora na hina aca no atirĩ na thĩna tũgerie rĩu ithuĩ no twanji geithĩkai inyuothe geithĩkai rathimwo inyuĩ rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka thutha wa kũmwĩta na rĩu mũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gĩkeno gitũ koguo nĩ thengio mũno niĩ rĩu nĩ ngũhũrĩire GK thimũ na ndamanyita ũgeni me hamwe na Nuji hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ nĩ ndakũrumire mbere ya andũ othe na koguo ndĩrenda kũhoya mũhera ndagũthaitha ndekera Madam please rĩu tigana na marĩa mahetũkĩte rira reke twĩcirie maihinda rĩrĩ no ningĩ tũgũtigĩrĩra atĩ kuma rĩu tũtineka ũndũ wa kũrakarania to ũtonga wa mbia mwĩnaguo mwĩna ngoro njega kwĩragwo gũtirĩ mĩaka mũndũ atangĩthoma ũndũ
kuma ndĩ mwana mũnini nĩ ndamenyire kũhĩtia na rĩu ndĩ mũkũrũ thomete gwĩtĩkĩra mahĩtia koguo rĩu to gwĩtĩkĩra tu no nĩ ngũmarũnga nĩ ndanyita mũrata wa Anupa Mogeni gũkũ gwitũ na itũũra rĩrĩ ndeka ũguo ndĩ na gĩtĩo thengio thĩ nĩ ĩrathiĩ cenjetie na atumia arĩa mena airĩtu mahikĩte kwao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyita atĩ airĩtu arĩa mahikĩte mĩciĩ-inĩ itũ nĩ marĩ mĩtũrĩre ĩngĩ nja yakuo na mena kĩhoto gĩa kũgĩa na arata. Oi Ngai, nĩkĩ kĩratũma mami arũgame na ũhoro wa ũrata atĩ rĩu ndũgũ nĩ ya bata? Rĩu mami onake akoragwo arĩ tũhũ. Rĩu Vanlage gũtigĩrĩra nĩ ingata Anuj gũkũ. Thikũ ici arakorwo na marakara mũndũ atangĩhota kũnyita. Gũka igongona rĩa aciari akwa niĩ nĩ ndakena o ta ũrĩa ugire twagĩrĩirwo nĩ kũrora mbere no ti thutha tũgĩe kĩambĩrĩria kĩerũ waria ma Twasha magĩrĩire gwĩtwo Ciembu kuma Rira nginya Vanlage andũ othe mahana kĩmbu kĩrĩa gĩikaraga gĩgĩcenjagia maracenjia gũkĩra ũrĩa tũcenjagia nguo. Inyuĩ rĩu ingĩrai geithĩkai mũno. Inyuĩ ingĩrai ũkai. Mr. Shah, mami thengio no wega angĩkorwo mami ndarĩ na thĩna mũrata waku gũka gũkũ ona niĩ ndiũrĩ. Igongona-inĩ rĩa mami twagĩrĩire gũtigĩrĩra Anuj na Anupama nĩ mahikania na githĩ ti kamũbango kega. We rĩu no ũmorie akorwo nĩ meharĩirie no wega. Nĩkĩ maũndũ maya mothe marahanĩkĩra? Anupama ona ũrĩtwo nĩ indo ciothe we no mũkenu na niĩ ona ndĩgwatĩire nyũmba ndirĩ na thayũ. Niĩ rĩu nĩ ndeire mũthuri ũcio wake no nake Anupama oete thayũ ũrĩa ingĩheo nĩ mũthuri wakwa ona gĩkeno gĩakwa gĩothe nĩoete. Nĩ ndanyita mũrata wa Anupa Mogeni gũkũ gwitũ na itũũra-inĩ rĩrĩ na ndeka ũguo na gĩtĩo. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa aciari akwa. Nĩ ũramenya niĩ nĩ nyendete arata akwa o ta ũrĩa nyendete bamĩrĩ yakwa no mbere-inĩ arata akwa matiranyitagwo ũgeni gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumagia we ona nginya Defika. No rĩu ũmũthĩ ũrata witũ nawe nĩ wagĩa na irathimo cia mami no ũndũ ũcio niĩ ndĩraigua ũngenetie. Gĩkeno kĩa bamĩrĩ yakwa gĩtigũkinyanĩire mũrata wakwa atarĩ ho no rĩu mami nĩĩkĩte ũndũ mwega mũno nĩ kũmũnyita ũgeni gũkũ. Nĩũramenya Anupama rĩrĩa ndĩrona wĩ mũkenu ona niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu nĩ wĩikarĩte ũtegũkena na koguo rĩu ngoro yakwa ĩna thayũ. Ngatho ici nĩ kũrĩ mamu wanyu. Nĩguo ndĩramenya no hakorwo he haritũ he mamu wanyu we kũhota kũnyita ndũgũ itũ ũrĩa ĩhana nĩ haritũ no ningĩ rĩu we nĩ arageria na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ũmenye ũguo nĩguo akoragwo rĩmwe nĩ mwega mũno na rĩngĩ nĩ mũkari ũkoraga rĩngĩ nĩ arakara
rĩu ona mahĩtia we nĩekaga maingĩ biũ no gĩkeno gĩa ciana ciake ũmenye ona akĩũmagia mũtwe akĩigaga mbere ona arĩ mũcerere rĩu we nĩahotete kũnyita maũndũ na njĩra njega ĩĩ nĩma arĩa akũrũ o nĩ mahotaga gũthiĩ mamenyerete maũndũ ona akorwo hambaga kũritũha no ningĩ thutha wa ihinda maũndũ mothe makagĩrĩra kwaria ma niĩ ndĩraigua ũru kaba Devika atangĩrathiĩte wĩra wa nja tondũ we angĩrĩ gũkũ nĩ tũngĩrakenerera no ithuĩ twĩ haha tũrĩ iganu ona angĩkorwo kwĩna mĩario no mũrata wa ma nĩ mũiganu ndĩrenda ũmenye thĩ ĩno yothe mũrata ũmwe nĩ mũiganu nĩ njũĩ no wage kũnyita reke ngũtaarĩrie aca thikũ ici niĩ nĩ ndĩrahota gũkũnyita wĩna ma ĩni nĩ ũndũ mwega हमें तुमसे हुआ है प्यार हम क्या करें हमें तुमसे हुआ है प्यार हम क्या करें आप ही बताएं हम क्या करें आपसे भी हंसी है आपकी ये अदाएं हम इस अदा पे क्यों ना मरे rĩu anuji gũka mũtũrĩre-inĩ waku ũcio nĩ mũbango wa Ngai no ningĩ kũreka ingĩre ngoro-inĩ yaku ũcio nĩ wĩra waku ũka nĩ tũingĩre thĩinĩ haya rĩu no tũthiĩ reke ngwĩre ona ndiretĩkia we wĩrĩte anupa maũndũ mũnene ũguo no ningĩ harĩ na bata nĩ ũhoro wa ma no ndiraugaga no warie tondũ thikũ ici nĩ ũkũrĩte we rĩu wĩ guka ona wĩna mbuĩ niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩ mũnini gũgũkĩra ta rora haya no wega no ningĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka nĩ tondũ wa mataro macio maingĩ ũmenye gũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa irimũ ici ikenda mũriũ wakwa nĩ mũkĩgu na mũirĩtu waku nĩ mũcokereru we ndangĩikarĩra mbarathi ona kana gĩtĩ-inĩ we nĩ ndakuona nĩ wanjĩtie marebeta tigana na marebeta wĩcirie ũndũ ũngĩ niĩ no nginya ndĩcirie angĩkorwo nĩ tũrenda mahikanie ithuĩ no nginya twĩke ũndũ no ningĩ ithuĩ rĩu tũngĩka atĩa ke ndĩcirie kwa ihinda rĩrĩ reke arĩa akũrũ mambe merũhie mĩhĩtwa maũndũ ma ciana ngwĩciria thutha-inĩ nĩ ũĩ niĩ rĩu nĩ ndaririkana thenema ĩmwe nĩ ũndũ wa ũguo mũrerũhia mĩhĩtwa he mũndũ waugaga ndangĩhota kũhamba mbarathi na angĩ marathiũrũrũka nayo niĩ ndĩrona to mĩhambĩte rĩu ĩyo yothe nĩ mĩbango ya Ngai nĩguo waria ma ndĩrona ti andũ othe mena mũnyaka ta niĩ rĩu gĩkeno gĩa kĩhiko ũngĩmenya atĩa niĩ rĩu ndĩrenda wethe mũtumia nĩgetha ũkorwo ũkĩhikania we rĩu ũgũtũũra ũtarĩ na mũtumia nginya rĩ we nĩ ũkwenda nyambĩrĩrie gũgwethera mũtumia nĩguo rĩu ũrenda tũhanane nĩnjethere kamwe ga gũtirithanio kũrũ mũrũ wa maitũ niĩ tamaka nĩ ndĩraigua nĩ mboekire biũ kaĩ birthday rĩambĩrĩria rĩ nĩkĩ guka ti birthday nĩ kwerũhia mĩhĩtwa niĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ ndaririkana nĩkĩ aratinda akĩaria ũhoro wa birthday anga nĩ akoragwo endete birthday mũno niĩ rĩu nĩ ndanyita Samar tamba ũke tũthiĩ nawe ũka haya inyuĩ rĩu nĩ kũmwaria inyuĩ mwathiĩ kũ इश्क जैसे है एक आंधी इश्क है एक तूफान इश्क के आगे बेबस है दुनिया में हर इंसान इश्क में सब दीवाने हैं इश्क में सब हैरान इश्क में सब कुछ मुश्किल है इश्क में सब आसान ये तो प्यारे ये नजारे ये दीवाने ये परवाने हैं इश्क में कैसे हाय तुमसे
तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहें हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहें तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहें हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहें Halo no arekia nĩ hega koguo nĩ wĩkĩte marĩa mothe ngwĩrire koguo mũrigo ũcio nĩ ngawona rũciũ rũcinĩ no tigĩrĩre nĩ wera mũndũ ũrĩa ũkarehe atĩ ndakananengere mũndũ ũngĩ o tiga niĩ Nitwambie guthungutha anipasare itu ya mbere ya kihiko ĩ hakuhĩ na githĩ ona ithuĩ tũtigabanga kaũndũ kega ta gaka eku ũguo nĩkĩ तुमको पूजा है तुम्हारी इबादत की है हमने जब की है तो फिर ऐसे मोहब्बत की है हमने जब की है तो फिर ऐसे मोहब्बत की है दिल मेरा पागल है जाना इसको तुम बहला दो दिल में क्यों हलचल है जाना मुझको तुम समझा दो महका जो आंचल है जाना इसको तुम लहरा दो जुल्फ जो बादल है जाना मुझ पे तुम बरसा दो जाना लेके जाया है तेरा ये दीवाना जाना तुझ पे मिट जाएगा तेरा ये परवाना जाना मेरे दिल में क्या है तुमने ये ना जाना जाना तुझको याद आएगा मेरा ये अफसाना देखो प्यारे ये ना लाए ये दीवाने ये परवाने हैं इश्क में कैसे तुम हाय तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहें हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहें तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहें हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहें wathiĩte andiki arahũrĩra thimũ thutha wa mĩaka ĩyo yothe kareke Anuj ũmũthĩ ũmenye nĩ mũthenya wa bata mũno harĩ andũ pama kuona tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũthũkia Roma umenye rĩu nĩ niĩ ngũkũhe haya karĩ kĩ niĩ rĩu ndirenda kũrĩa nĩkĩ rĩu nĩkĩ kĩratũma ũconoke no eguka umenye nĩwe araconokera no ti ithuĩ mũrũ wa maitũ tondũ mwarĩ wa maitũ ndarenda kũrĩa we no ũnũmie aca niĩ nĩ ngũrĩa umenye rĩu ndũnanũmia we ũtakĩrĩ mũtumia wake umenye ona niĩ rĩu ndĩ mũrũ wa nyina nake ngwĩre we rĩu ona ndũhana ta mũrũ wa maitũ no ningĩ wĩkuaga ta wĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩguo ona ni rĩu ndũkĩnũmie wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa mbere ya Ndori mena Vaniraji waigua ũguo Vaniraji koguo rĩu ũmenyage niĩ ona ndirĩ mamaguo ndĩ brother yaku mũnene kuma ũmũthĩ ũnjĩtage big brother nĩguo brother
kĩrathi na mbere gũkũ? Umenye niĩ rĩu ndigũgwĩta mũgeni. No nĩ woka gwakwa. Wetamba ũrĩ. Chinjal nĩ ekũndehera. Thengio. Mami, ikara thĩ. Rĩu niĩ nĩngũgũteithia. Wendo mũikarĩrie kĩero-inĩ gĩaku no mũrũmie. Ĩno nĩ bamĩrĩ ngĩgu mũno. Wow. Rĩu ĩrauga nĩ njega. Hĩndĩ ciothe mũndũ angĩrĩa kĩndũ Anupama arugĩte, mũndũ ũcio no nginya amũcokerie ngatho. Baba. Thengio mũno. Wĩra ũhana atĩa? Wĩra nĩ mwega, ũrathiĩ o wega. Kwaria ma project ĩrĩa Anupama areka ndũire njetereire. Koguo na ndũkĩambie kũhang'ĩra project ĩyo, tondũ mũthenya mũgima ũtindaga gũkũ gwitũ wĩrũgamithĩtie. Ngai nowe ũramenya biacara yaku ũrĩa ĩhuana. Mũkawa waku wahingũrwo no nginya ngoka. Niĩ rĩu ndĩraigua ta ingĩringĩka. Ndũkamake. Ũndũ ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya igongona ndũkahanĩka rĩngĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ũngĩũka twĩna Anupama no tũkene mũno. Ũgoka. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nginya rĩu nĩacenjia ũrĩa gwĩkuaga, na nĩ thutha wa sekondi ĩmwe tu. Athiĩte haraihu naniĩ agakuhĩrĩria Anupama. Karĩ kĩ? Kũrathiĩ atĩa? Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 28 mweri ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria. Akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe, nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Liliangurarire mbaraine cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbu yagia irondoko hano gakere. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Jirai, nĩ ũrenda kũnyua kahũa kahehu? Ona niĩ oneka andũ aingĩ mũno nĩ marenda gũthondeka maita merĩ. Reke thiĩ ndĩmũrehere thaa ici. Amba ũtige. Rĩu Samara arathiĩ gũthondeka kahũa wĩikarĩte hau. Nĩkĩ? Rĩu Samara nĩ mwanake. Nĩkĩ mami? Nĩ hau handĩkĩtwo atĩ anake matibatiĩ kũingĩra riko. Nĩ ũramenya mathĩna ma mĩciĩ mambagĩrĩria hau. Hĩndĩ ciothe ũgakora andũ maretĩkia atĩ mwanake abatiĩ kũruta mawĩra mangĩ nake mũtumia abatiĩ kũruta wĩra wa kũruga. Nĩkĩ? Maũndũ maya mothe ndĩrarĩrĩria mũmenye atĩ rĩu nĩguo mekĩkaga thĩ ng'ima, no mambagia mĩciĩ-inĩ itũ. We rĩu
Uikarĩtie kĩ hau? Thiĩ ũgathondeke kahũa. Ĩni, rĩu ũmenye mami niĩ no nginya ndũgame nawe. No Anunji arĩ hau gwĩka ũguo. Niĩ rĩu reke thiĩ ngarehe kahũa. Shosho na guka, ni anniversary yanyu ya miaka 50. Miaka 50 nĩ ta kuga. Nĩ nuthu ya century. Gũtirĩ mũndũ toĩ maũndũ mau. Na nĩkĩ ũronania tarĩ ũndũ mũnene? Tondũ thabarĩ ĩrĩa mathiĩte nĩ ndaihu. Rĩu guka mwĩna shosho. Kaĩ mũtangĩtwĩra thiri nĩkĩ? Nĩgetha, niĩ rĩu twĩ hamwe na Sama. Ona ithuĩ tũkagĩa na anniversary teno yanyu. Niĩ rĩu mũrĩmo, ũndũ ũrĩa ndanona no andũ magĩtigana. Ona gũkũ India nĩ nyonete kwĩna thĩna ũcio. No kĩhiko gĩa tene, andũ nĩ maikaranagia mĩaka mĩingĩ. Sorry mũno, ndirĩ na kahũa. Macini ya gũthondeka nĩ thũku. No nĩ tũkũgũra ĩngĩ. Nĩ mũramenya? Ithuĩ rĩu nĩ tũhotete. Ũrĩa tũngĩrũnga mahĩtia ma ndũgũ citũ. Kuga ũndũ ũcio, kwa ihinda rĩrĩ nĩguo wa bata. No, indo icio ingĩ nĩ cia kũhũthĩra na gũte. Rĩu mũmenya atĩ ona tene, wakoraga atĩ tukutuku nĩ ĩraikara nginya mĩaka 40. No nĩ ũĩ guka, gĩtũmi twa gũkorwo atumia a tene matiakoragwo na wa gwĩka ona mũndũ enda kuma kĩhiko-inĩ. Ona mũthuri agwĩkania maũndũ moru, ũgakora no nginya wĩikare kũu. Mũndũ atarĩ na wĩyathi, gũtirĩ ũndũ angĩka. Nĩ ũhoro wa ma. Hĩndĩ itũ ithuĩ twabundithagio maũndũ macio. Ona nyĩmbo cia thenema noguo ciahanaga. Mũthuri arĩ mwega kana mũũru, gĩtĩ gĩake gĩtingĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Hamwe noguo harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mũthuri no mũndũ, no ningĩ ti Ngai. Ona o atumia no andũ matihana Ngai. Ndĩrauga haha mũratinda mũkĩambararia atumia atĩ mũtumia nĩ Lakshmi na ahana ta Ngai. Nĩkĩ? Okorwo mũthuri ndahana ta Ngai, mũtumia no ahane take. Niĩ rĩu ndĩrauga othe nĩ andũ manyitanaga nĩgetha mahote gũikarania. Maremanwo o mũndũ agathi make. No tũbatiĩ gwĩciria maũndũ moru nĩkĩ? Mũndũ agĩingĩra ndũgũ-inĩ akĩmenyaga atĩ mũthenya ũmwe no magatigana, no nginya mathĩna mambie kwĩyumĩria. Gũkũ tuonete ihiko cia mĩhĩrĩga yothe. Kĩhiko kĩrĩa kĩega nĩ gĩkĩ kĩa mĩaka 50 na kĩrĩa gĩathirire thutha wa anniversary ya mĩaka 25. Wendo wa mwena ũmwe ũngĩ wa kĩrĩu na nĩguo wa kũbangwo na ũroneka nĩ mwega. Kĩhiko nyonaga kĩhana irio cia buffet. Kũrĩ wendo, kũrĩ ngarari, rĩngĩ kwĩna nginya haro. Rĩu nĩ ta buffet. No ngwenda mũmenye kũringanaga na mũndũ kĩrĩa arenda gwĩkĩra thani. Ona haro cirĩ o kuo kwĩna wendo. No wega nĩ tũcagũre ũrũmwe. Niĩ hena ũndũ ndĩrenda kuongerera. Niĩ rĩu ndanona atĩ ndũgũ nĩ kinyaga handũ na ĩgathira, na nĩgetha tũmĩcokie ĩrĩmagĩrwo kahora. Ũhoro wa ndũgũ tiguo mũico wa mũtũrĩre, na ti ĩkinyagia mũndũ kũrĩa endaga gũthiĩ. Andũ arĩa othe marĩ na ndũgũ mabatiĩ gũtwarana hamwe, no ũrĩa tũmbĩtwo rĩmwe twĩkoraga arĩa me hakuhĩ na ithuĩ nĩ tũrambĩrĩria kũmahũthia. Rĩu tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twetha mahinda ma gũcemania na arĩa twendete, no wona twambĩrĩria gũikarania ona twĩna mahinda tũkamaraihĩrĩria arĩa mendanĩte maikaraga hamwe. Koguo hakinyaga handũ na makaga ũndũ wa kwaria, ũkoraga nĩ marĩtie ũhoro wa maũndũ ma mũciĩ, bithi ya ciana, ndawa cia ciari, na thutha wa kũrĩkania na maũndũ macio mothe ũgakora erĩ nĩ makiranĩra. Na rĩu mũmenye gũkira kũu ti kwega. Ndiramenya no woni wakwa, hĩndĩ ĩrĩa andũ mendanĩte kana me kĩhiko-inĩ ona mangĩkiranĩra hatirĩ thĩna, no ningĩ matibatiĩ gwĩka na ũũru, tondũ andũ arĩa mena mũnyaka nĩo mahotaga kuona wendo. Koguo angĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku hena mũndũ mwendanĩte, wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩraga na kũmuonia atĩ nĩ wa bata harĩ we. Rĩu mũmenye mũtũrĩre ũrĩa tũraikara, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũtũmaga ũkene no gũthondekagĩra mũthenya, onawe wagĩrĩire kũgĩa wĩigĩrĩrĩki gũtigĩrĩra nĩ wamũkenia. O ta ũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twamenyerera mathaga maitũ, tũkamaiga nyũmba kana tũkamatwara bengi, na ningĩ ũikaraga tũkĩmathambagia kaingĩ nĩgetha magaikaraga ta marĩ merũ
mĩaka mĩingĩ nĩnguona atĩ ona ndũgũ iria tũkoragwo nacio tũbatiĩ gũcimenyerera ũguo nĩgetha cigaikaraga ta cirĩ njerũ hĩndĩ ciothe. Anuj, kũrathiĩ atĩa ũgakorwo ũkĩmenya maũndũ ma kĩhiko na githĩ wee ndũrĩ single? Rĩu ndĩrenda ũmenye onakorwo arĩ single nĩahotete kuona andũ aingĩ mahikanĩtie. Ti ũru gũthikĩrĩria maũndũ macio, no rĩu matingĩhanĩka. Sorry ndirĩ na ũru, no ũraria maũndũ macio tondũ ndũhikanĩtie. Mũndũ atambĩte kũhikania agĩrĩire gwĩciria maita igana. Akorwo mũndũ ndeciririe rĩa mbere, rĩu ona rita rĩa kerĩ hatirĩ bata wa gwĩciria, nĩ tondũ mũndũ ndangĩhota kwĩruta wendo-inĩ ũcio rita rĩa kerĩ. Niĩ thutha wa maũndũ marĩa nyonete gũkũ ndigwĩciria no nyende ũhoro wa kĩhiko. Haiya, we Paki, ũraria ũguo nĩkĩ? No ndĩrakiuga marĩa ndĩyoneire. Ũhiki wa mami warĩ wa gũbangwo na matindaga makĩrũa nĩ ũndũ wa kwaga kũhotana. Kabia na baba mahikanĩtie nĩ wendo, no rĩu ona nĩo marũaga makĩria. Kijal na Toshu mahikanirie nĩ ũndũ wa wendo, ona inyuĩ mũtindaga mũkĩrũa. Ũkiugaga nĩ wendo, Toshu nĩagũtigire agĩthiĩ kanyũmba kangĩ. Kijal nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ mũno nyũmba ĩno, no gũtirĩ hĩndĩ mũtigaga kũrũa. Kaĩ andũ mahikanagia nĩgetha matũre marũaga? Mami nĩakoragwo endete baba mũno, na baba mũtigire na akĩenda Kavia. Rĩu ningĩ ona ndarakenio nĩ Kavia. Paki, ũmenye Vi arakenio mũno nĩ. Nĩ no ningĩ, ũmenye gũtirĩ ũndũ tũtareyonera. Ndingĩenda stress test mũtũrĩre-inĩ wakwa. Samal, maũndũ marĩa niĩ nyonete no ngũhe mataro. Ũtanahikania ũkamba gwĩciria. Kairĩtu, kĩrimũ kĩrutaga kũgerera mahĩtia makĩo, no arĩa ũgĩ merutaga na mahĩtia mene. Katarĩ kũrigita, ũbatiĩ ũhĩge. Kũhikania ti mahĩtia, no ningĩ kũhikia mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire nĩmo mahĩtia. Angĩkorwo ndũngĩenda mũhiano wa mamu wanyu nani, haha wĩna cũcũ wanyu hamwe na guka wanyu, wĩrute nao. Yeni Paki, nĩweiguĩra ona thutha wa mĩaka 50 tũrĩ o hamwe. No rĩu ũyũ nĩ ũrũmwe ũhuana atĩa baba? Ũrakũngũĩra anniversary ya mĩaka 50 wĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, no ningĩ rĩu ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa ma. No ũkinye handũ na ũhote kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mami agwĩkĩte. Niĩ ndiramenya, no ningĩ nĩngũgeria. Ndigwĩtĩkĩra ihĩtia rĩmwe rĩtuĩke atĩ no rĩthũkie wendo witũ wa mĩaka 50. To gũkorwo nani mĩaka ĩyo ndaneka mahĩtia maingĩ, no rĩu riratũrĩte njoheire. Hĩndĩ ciothe mũtumia angĩka mahĩtia nĩtũnenehagia ũndũ ũcio mũno, ona gũthũi kobi nĩ mũthuri wake, tũkamwĩra atĩ ahorere na tũkamwĩra atĩ no mũthuri waku. No niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ wothe angĩka mahĩtia acoke ahere na maithori make makorwo nĩ mama, ti marĩa morabu. Mahĩtia make mothe mũmenye rĩu agĩrĩire gũkorwo akĩoherwo, ti kũherithio. Ĩĩ, no ningĩ rĩu angĩkorwo mũndũ ũcio ndaretĩkĩra mahĩtia make na hakorwo hatirĩ na wendo wothe na ningĩ hatirĩ na gĩtĩo kĩhiko-inĩ, angĩkorwo mũndũ arageria na njĩra ciothe cia kũrũgamia kĩhiko gĩkarema, hatirĩ thĩna. Wega no kũhoya Ngai ũkauma kĩhiko-inĩ kĩu na ũgathiĩ na mbere na maica. No ningĩ nĩ wega mũndũ akamba kũgeria na njĩra ciothe kũhonokia kĩhiko gĩake atanagĩtiga o ta ũrĩa we wĩkĩte baba. Niĩ rĩu ndiahikanirie, no ningĩ nĩnjĩraga Anuji ahikanie, tondũ thĩ ng'ima gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkeno ta kĩhiko.
hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũrĩmo ndatindaga ngĩmũgia nginya ngamũrehagĩra tũirĩtu nyone kana nĩ egũtũũria no ningĩ endete tondũ andũ arĩa othe matarĩ atumia nĩ mararia na nĩ ndĩ na ciugo cia mataro rĩu ũmenye mũrũ wa maitũ mũkũrũ ndirikanie nĩ maũndũ marĩkũ tũkwaragia rĩu nĩ kĩĩ kĩũru nawe ũmenye ithuĩ tũraria ũhoro wa kĩhiko ngwendaga kuuga ũhoro wa kĩhiko nĩ thabarĩ ndaihu na he hĩndĩ mũndũ aiguaga atakinya handũ na noga ona hĩndĩ ĩngĩ ũkaigua ta ũrakuo ngoro ona hĩndĩ ĩngĩ ũkaigua atĩ gũtiagĩrĩire gũkorwo kĩndũ ta kĩhiko no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũbatiĩ kũiga mĩrango ya ngoro citũ ĩ mĩhingũre. Ona riũa rĩngĩcangarara atĩa nja mũndũ atangĩhingũra katĩni rĩtingĩingĩra nyũmba. Koguo rĩu eheriei katĩni cianyu na mũtigatige gwĩtĩkia kĩhiko no kĩrũgame. Ndirakena tondũ mũthĩ nĩ kiumia na ndĩna obu wĩra-inĩ. Igongona rĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Ndi ũrĩa ciana ingĩeka itarĩ kuo. Ngai ũkaga ũgatuĩka wega ona tũtagwĩtĩte. Tondũ mũthĩ nĩ kwerũhia mĩhĩtwa na ndĩrahoya mbura ndĩkaure weharũrũka na wĩonanie ũkorwo hamwe na ithuĩ wetigĩrĩra atĩ baba arĩ na gĩkeno o hamwe na mami nginyagia ciana na andũ othe mamenyerere. Koguo rĩu nĩ aretuo na mahoya no eke. Nĩ njũĩ we arageria gũcoka nyũmba ĩno na njĩra ya kahora no niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra. Ũmũthĩ ngũtigĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndamwĩra ũhoro wa ma. Njũrie mũthiũrũrũko wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Sako. Mũtũrĩre ũkoragwo hana ta sako ĩyo. Ndaharĩirie mũirĩtu wakwa rĩrĩa ahikaga. Rĩu nĩ araharĩria. Niĩ rĩu no njuge ũndũ? Thĩno yothe we nĩwe mũhiki ũrĩa mũthaka mũno. Nĩ njũĩ. Gũkũ nĩ kũgana kwa maheni. Nĩma thiĩ na mbere nĩ ndĩrakena. We njĩtĩkia mami ũmenya niĩ ndingĩkũgana ũguo tũhũ. We rĩu Anupama waragia ũhoro wa ma na ũmenye meyo yaku. Rĩu nĩwe hotete gũcokanĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Ĩni niĩ rĩu ndakũhumbire o mĩaka 26 mĩhĩtũku na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrakũhumba. Baba niĩ rĩu ndĩna mũnyaka nĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ kwaria ma nĩ mũnyaka mũnene mũno tondũ ndĩna aciari akwa nyũmba ĩno na ndĩna irathimo cianyu. No njuge ndiarĩ na mũnyaka kĩhiko-inĩ gĩakwa kĩa mbere no niĩ rĩu ndĩ mũkenu tondũ ndũrĩ na mũnyaka ta wakwa baba. Ona thutha wa marĩa mahanĩkĩte na thutha wa mĩaka ĩno yothe we mũrĩ o hamwe na mami. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na mũnyaka nĩ kũũthondeka gũkorwo wĩ mũkenu na gũikarania na andũ arĩa angĩ na gĩkeno nĩ kĩheo. Nĩ ũndũ ũngĩthoma ndũrĩ mũcerere ndaria ma wetamba ũreke rĩu nĩ warũngara. Mũthenya ũyũ wa gĩkeno we rĩu ndũngĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩita maithori. Ũmenye rĩu nĩ ũgũthũkia makeup. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũnyaka ũgũkorwo na mawega
Ĩtĩkia. Haya. घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने तेरे घर आया मैं आया तुझको लेने दिल के बदले में दिल का नजराना देने मेरी हर धड़कन क्या बोले है सुन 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 साजन जी घर आए साजन जी घर आए दुल्हन क्यों शर्माए साजन जी घर आए पैदल चलेगा अब ना कोई बहाना गोरी को होगा अब साजन के घर जाना माथे की बिंदिया क्या बोले है सुन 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 साजन जी घर आए साजन जी घर आए दुल्हन क्यों शर्माए साजन जी घर आए Hey, mani. Wĩna ũiru? Shati ũguo. Waria ma. Niĩ rĩu ndĩ mũkenu. Nĩ kuona Mr. Shame na Anupama nĩmaigĩte mathĩna mao kando nĩguo bamĩrĩ yao ĩkene. Nĩguo mekĩte ũguo nĩguo bamĩrĩ ĩkene. Korwo ti ũguo, Anupama ndangĩenda gũkuhĩrĩria Van Raj. JK ũmenye ndarenda ũhoro wa mũndũ o wothe. Na nĩkĩ rĩu ũroria ciũria ta icio? Ndĩreka ũguo tondũ niĩ ndirenda ũrakare wona Anupama na Van Raj hamwe. Niĩ nĩ ndĩramenya ũguo. Niĩ nĩ ndĩranyita atĩ erĩ nĩ aciari na maratũrĩte me hamwe mĩaka 26. Ona matiganĩte no nginya magakorwo makĩonana nĩ tondũ wa bamĩrĩ. Wow, mũriũ wakwa ndĩrona rĩu nĩ ũngĩrĩte na ũgĩ o hamwe na marebeta. Wĩna ma hakuona maũndũ niĩ no nyite no marebeta nĩ ca hau we ũkoragwo wĩ mbere ĩtĩkia. Mũthuri ndũtige kũinama ndũkaunĩke mũgongo. Ona Ngai nĩ arathimagarira na niĩ ngariganĩra ũyũ rĩu ti ũndũ mũgeni. Rĩu kwĩrũhia mĩhĩtwa nĩ gwakinya mũico. Rĩu twatangatha mwĩ mũthuri na mũtumia. Ndĩrona rĩu nĩ ũngĩrĩte na ũgĩ o hamwe na Rĩu marebeta. inyuĩ mũtũranĩrie nginya tene na tene. Niĩ rĩu nĩ ndamwendithĩria anniversary njega na mũtũre na gĩkeno. Ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ ũthaka wa maheni. Nĩ ũthaka wa marira no ti wa maheni. Ũyũ amenyerete kuga marebeta na kwoguo naniĩ rĩu ngũgeragia kuga kaũndũ ta kau. Nĩ mũthenya wake rekeke ũguo ona nĩ ndaririkana kaũndũ. Rekei mathake kamũthako ka arĩa mendanĩte mũmenye kũrĩa mũrĩmo gathaka gũhinga ũhiki na ngwendaga gũtigĩrĩra onayo ũmũthĩ nĩmakorwo magĩtũthakĩra mũkuona atĩ Rĩciria rĩega. Ona niĩ nĩ ngũthaka. Nĩ mũthako wa andũ erĩ mendanĩte. Na wewe president wa andũ arĩa matarĩ atumia. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndaririkana. rĩu tũtanariganĩrwo nĩ twambie mũthako. No rĩu nĩ mũthako ũrĩkũ? Tantaran kamũthako kau kegiĩ mĩkũ ĩno yerĩ. Inyuĩ mũmenye no nginya mũtigĩrĩre nĩ moha makundo. Nyitai. Nĩkĩ kau rĩu ũmenye nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ti toguo madam. Tiete nĩ kaũndũ kahũthũ. Ũmenye rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra guoko kũmwe nĩgetha wohe gĩkundo ndũngĩhũthĩra moko merĩ. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũmenya ũrĩa mũngĩnyitanĩra. Samar, rora mathaa.
Riu gaka nĩ kaũndũ kega mũno. Ihoru nĩ mwageria kũhoya Ngai amũteithie nĩguo hingo ciothe mũkanyitanagĩra. Nĩ ũguo tũhũrwo ibica. Thekai hanini. Ona inyuĩ rĩu ũkai. Ica ya andũ othe ũkai haha. Kabia. Ũraria ũguo nĩkĩ? Weteririkana hĩndĩ ya ũhiki wa Toshu wanjaragĩrie na njĩra njũru mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthire rũhĩ na akĩnduta igongona-inĩ. Hĩndĩ ĩyo warĩ ũhiki no menye wekagĩrwo nyũmba ĩno. We hĩndĩ ĩyo warĩ mũtumia na niĩ ndarĩ wa nanja. No thaa ici niĩ nĩ niĩ mũtumia wa gũkũ nawe wĩ wanja. Ona ningĩenda no njĩke ta ũrĩa wekire, gwĩke maũndũ ta marĩa wanjĩkire hĩndĩ ya ũhiki wa Toshu. We nĩwe wamũheire gĩtũmi gĩa gwĩka ũrĩa ekire Kabia. Hĩndĩ ĩyo nĩ wekire gĩcanjama kĩnene na nginya thaa ici noguo ũreka. Niĩ ndirenda gwĩka gĩcanjama o gĩothe. Ũmenye ndirenda mĩario mĩingĩ. Kabia, we rĩu no warie thutha-inĩ. Nĩ ndarega kwaria thaa ici. We rĩu ũrambĩka gĩcanjama o ũkiugaga atĩ ndũrenda icanjama. Angĩkorwo ũrenda kwaria ũngĩnjĩtire keheri-inĩ. Angĩkorwo we ndũrenda gũkorwo ũkĩambĩka icanjama, ũrenda o kwaria na niĩ nĩ tũthiĩ. Ithuerĩ nĩ tũkwarĩria rumu-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩa mami na baba rĩa kwerũhia mĩhĩtwa ndũkarĩthũkie kana niĩ rĩu no ngorwo ndikaraga gũkũ, no ndĩrĩ o Anupama ũrĩa wa tene. Na rĩu niĩ ndirakũhitha ũngĩgeria gũthũkia gĩkeno kĩa bamĩrĩ itũ. Ngũgwĩka kaũndũ o ta karĩa ndagwĩkire mũthenya ũrĩa. No ngorwo ndĩrĩ o wa tene, no ndũgecirie thaa ici atĩ no ngire o ũguo. Hĩndĩ ĩyo nyũmba yarĩ yaku no thaa ici ũmenye atĩ nĩ yakwa. Ũguo wĩmenyerere. Nĩ warĩkia? No ũrenda kwaria? Ĩĩ, nĩ ngwaria. Ũka tũthiĩ. Haya, ũka. Kabia. Tũthiĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ nĩ ngũkuonia. Gĩatũma Kabia eke ũguo. Nĩ mũramenya niĩ ona nĩ ndĩraconoka nĩ kũmenya atĩ nĩ tata. Niĩ ndihotaga kũnyita nĩkĩ atendaga gũtuona tũrĩ akemi. Baba kwagĩrĩirwo nĩ kũgiria Kabia. Vanirati niĩ nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ ma bamĩrĩ yaku. Ndirĩ na kĩhoto gĩa kwaria gũkũ no ningĩ hana mũrata wa Anupama. Niĩ hena ũndũ ndĩrenda kuga. Ũmenye nginyagia ũmũthĩ Remisi Shah ndirĩkanĩtie nawe. Nĩwaririkana ma tene? Nĩkĩ? Na githĩ we ndũthiĩte na mbere? Na kaĩ thĩna ũkĩrĩha? Kũingĩra rumu-inĩ ĩno rĩngĩ no nginya ũthumbũke. Ndirĩ na thĩna wa gũkorwo rumu ĩno. Thĩna wakwa nĩ kũmĩingĩra hatarĩ na gĩtũmi. Angĩkorwo wĩna ma na maũndũ marĩa ũrauga rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũtinde ũkĩingĩrĩra mũciĩ wakwa? We ndũiguaga ũkenete ũtambĩte gũka gũkũ? Nĩ sori mũno. Anga ona ndaumire gũkũ, we ona ũtagĩtĩraga gũka. Nĩ ũndũ wa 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 gũka. Nĩ ũndũ
maritå må no maå ndå gå coka wega na rä u å rä a ndä rona njå te gå kenerera anniversary ya mami na baba no kwä rwo korwo gå tiuma na igongona we ndå ngä å ka gå kå Anupama ũkoragwo wĩ patina wa biacara ĩmwe nene mũno no ningĩ hĩndĩ ciothe wĩ gũkũ ona ndũtĩraga karĩ kĩ kĩũru ona nu njetagĩtĩraga gũkũ nginya ũmũthĩ githĩ ndokire hĩndĩ mwapakagia ngari yake nja akambĩrĩria kwĩrorera icanja marĩ haraihu ta njĩra inyuĩ mũrutaga wĩra thaa cigana nĩ wĩra tũrutaga tũtirutaga wĩra wa kwĩonania maya nĩmo maũndũ marĩa mahanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa watua mũndũ ũtarĩ mũthomu patina yaku no wega angĩkorwo atumia arĩa mena digiri cia MBA o maraikara mũciĩ matagwĩciria atĩ no maumagare na mathi magethe wĩra no nginya kũgĩe na mũndũ ũngĩ ũgwetha wĩra ũcio wahanaga mbĩa ya mũciĩ na rĩu tarora ũrĩa ũreyarithia niĩ ngirĩte nĩgetha mũciĩ ũkorwo na thayũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa aciari no we ndũngĩgĩa na thayũ ũtekĩte icanjama tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwĩka ũguo no wega ta njĩra Kavia we rĩu ũkwenda ngũteithie na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩ kĩratũma ũnjĩkanie maũndũ maya mothe ĩndũ kwendaga gũka anniversary ya aciari we wĩ mũnyite ũgeni no ningĩ mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩte ndũkaingĩrĩre nĩ ũbangĩte maũndũ mothe nĩkĩ gĩtũmĩte ũgemie na njĩra ta ĩno nĩkĩ ndũnjĩre niĩ rĩu njĩkĩte ũguo nĩ tondũ we ndũngĩhota wĩ mũirĩtu wa gũkũ maũndũ maya nĩwe ũngĩreka ĩtĩkia kana ũrege ndikenaga ngĩtinda ngĩũka gũkũ tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndakuona mwĩ hamwe na Mr. Sha ndikoragwo ndĩ na ihinda rĩega no niĩ njũkĩte gũkũ tondũ bamĩrĩ yakwa nĩkuo ikara onokorwo we nĩ ũroka mũno we ndũgĩtige kũhe itũmi cia gũka tigagĩrĩra nĩ watungata mami na baba no gatigĩrĩra hĩndĩ ciothe nĩ akenu na ndirĩũkaga kaingĩ no ningĩ ndũngĩona mahinda ta macio tondũ hĩndĩ ciothe ũreciria ũrĩa ũngĩmahe we rĩu no arie ũndũ ũcio na njĩra hũthũ mũno tondũ mbere-inĩ nyũmba ĩno yarĩ yaku no niĩ ndiagĩire na ungumania nĩgetha ndĩmĩgwatĩre ona gũtirĩ mũndũ ndahenirie na njĩra o yothe gũtirĩ kĩndũ ndeire kuma harĩ mũndũ na ndiahũthĩrire maheni niĩ gũtirĩ ũndũ mũru ndekire no niĩ ndĩrendaga security ndũkĩrĩ nayo rĩu we ndwagĩrĩire nĩ kũgĩa na wagagu niĩ ndikuona ta wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtigĩra nĩ ũretigĩra ũmenye andũ arĩa maiyaga makoragwo metigĩrĩte gũtunywo mũno we nĩ woete nyũmba no ũkorwo nĩ bamĩrĩ rĩu ona Mr. Sha nĩ ambĩrĩirie gũikara haraihu nawe ĩtima arĩ kĩ maroya ihinda inene ũguo nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata tatauma naguo nĩ njũĩ no icanjama ngwĩhoka Kavia ndegũthũkia igongona rĩrĩ no rĩu ũcio ti ũhoro wa ma na githĩ tikĩo kĩratũma ũikare wĩna wagagu nĩkĩ ndũrahota gwĩciria niĩ no njuge ũrĩa ndĩreciria no njarie Mr. Sha ndĩmũmenyete mĩaka 26 no ngĩenda akorwo arĩ hakuhĩ nawe ũmenye ndũngĩhota kũhingia ũndũ ũcio na njĩra ya ungumania hamwe na kũhenia aciari ake gũkorwo ũgĩtunya aciari ake nyũmba na njĩra ya ungumania gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũikara nawe gũkũ nginyagia Mr. Sha we rĩu ũkũrwo nĩwe we gũkorwo ũkĩoya nyũmba ĩno ũtũmĩte bamĩrĩ yothe ikare haraihu nawe to mũthĩ ona tiga gũkwarĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkũrora na maitho ona gũtirĩ ũreciria ũhoro waku ti thĩna wakwa niĩ rĩu ndirabatara bamĩrĩ rĩu ũcio nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũraria ũmenya gũtirĩ mũndũ ũtarabatara bamĩrĩ kũrĩ mabataraga bamĩrĩ nĩgetha mahote kũgayana gĩkeno kĩao na arĩa angĩ kĩeha hĩndĩ ĩrĩa twĩna ruo kana gĩkeno nĩ twĩciragia ũhoro wa bamĩrĩ citũ angĩkorwo nĩ ũreciria nĩ ũhotanĩte-rĩ ta njĩra ũhotani ũcio waku-rĩ we ũngĩhota gũkenerera naũ gũtirĩ kũhotwo mũrĩ aingĩ ona nĩ kwega gũkĩra ũhotani wa mũndũ ũmwe we njĩtĩkia thaa ici nĩ wĩtĩkĩtie ndũrabatara bamĩrĩ na no wega nĩ ndĩrakũnyita no ta wĩcirie o ũrĩa mahinda marathiĩ mahĩtũkĩte no kinya handũ ũkũre we rĩu Kavia nĩ ũrĩkorwo ũkĩbatara bamĩrĩ rĩu ũngĩkinya handũ na ũrware ta njĩra nĩ ũngĩkorwo agĩgũtungata nĩ ũrĩbatara mũndũ
ona mũndũ ũrĩa mũtongu atĩ angĩkinya handũ akue mbeca ciake itingĩmuoya. No ũmenye akuagwo nĩ andũ, kuagwo nĩ bamĩrĩ yake. Ona rĩrĩa ũkuĩte mũndũ no abataraga bamĩrĩ yake, na rĩu ũrauga ndũramabatara na wĩ muoyo. Wewe wa magegania, rĩu ona tiga bamĩrĩ, nginya mũthuriguo ndũhotete gũikara nake. Mr. Van Raj Shah, pasa ĩno nĩ yaku. Thondeka ndũgũ na bamĩrĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo. Wĩ mũirĩtu mũnini mũthomu na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũngĩhota kũruta wĩra na kĩo, ona no wĩgũrĩre nyũmba nyingĩ ihana ta ĩno. Kũiya gũtirĩ gwatũma mũndũ akorwo na gĩkeno, ona we ndũkũgĩa nakĩo. Maũndũ maya ndĩrakwĩra no wage kũnyita thaa ici. Niĩ ndĩrahoya Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩhota kũmenya maũndũ macio, ndũkanakorwo wĩ mũcerere. We ririkana ũrĩa ndakwĩra Kavia. Rĩu we ririkana wega. No ũcenjie maũndũ, ona kana wage ũguo ũthũkie makĩria. Reke nyone. Niki? Gũtirĩ na ũndũ. Gũtirĩ. Kareke inyuothe mũkirĩte. Rĩu gũkũ tũrĩ na igongona, no nginya tũkorwo na rwĩmbo. Mami, niĩ ngũthaka rwĩmbo rũrĩa wendete. Ũkai mami mwĩna baba, ũkai. Dori, sweetie, kijal, ũkai. Rĩu mũrenda ndĩmwĩtio mũndũ rita rĩake. Mama, JK, ũkai. Anuj, ona we ũka. Kavia uga atĩ? Gũtirĩ. Akwendaga kwaranĩria na niĩ. Nĩtwarĩkia. Ũguo nĩguo ndĩrakũria Anupama. We njĩra ũrĩa ekwendaga kuga. Macio nĩ makwa nake. Kuoguo mũgĩkũngũĩra mĩaka 50, niĩ ndĩrenda kũmũhe kĩheo. Maratathi maya ma nyũmba nyandĩkithĩtie rĩtwa rĩaku. Nyũmba ĩno rĩu nĩ yaku, we wika, negũtũra ĩ yaku. Nĩndauga nĩ sorry, niĩ nĩndekire ihĩtia inene. Nĩndĩracokeria ngatho Anupama nĩmenyete ihĩtia rĩakwa. Anupama atũmĩte menye ihĩtia rĩrĩa niĩ nderekeire gwĩka. Niĩ ndarĩ kĩrimũ mũno ngĩthikĩrĩria Lucky Dave. Ndirenda nyũmba ĩno.
ndirabatara bamĩrĩ wendo wa thĩna kũnyitĩrĩrwo niĩ ũndũ ũcio wika nĩ ũnjiganĩte fi ngwĩhoka thaa ici ndũndakarĩire tondũ nĩ thondekete mahĩtia makwa nginya niĩ ngahoya aciari aku mũhera ona wenda no hoe Ndũri mũhera o hamwe na ciana ciaku sori mũno Ndũri nĩ sori Toshu kinjandekera sori Samal na Paki ona Nandini nĩ sori mũno niĩ nĩ ndanyihia mũno ngĩmũhoya ũrekeri rĩu no tũikaranie rĩngĩ ta bamĩrĩ hĩna gĩkeno ngwĩhoka rĩu ndũrĩ mũrakaru nduge ũndũ ndathondeka maũndũ mothe nĩgetha wokene ndagũthaithagĩria gũcanjamũka thengio Vi nĩ thengio mũno sawa ndĩ sawa nĩ wega tondũ Kavia rĩu nĩ areciria bamĩrĩ nĩahotire gũikarania nawe kwa ihinda iraihu akĩũhĩga ndirona arĩ mũru o ta ũrĩa rĩu maugaga rĩu ũngĩiga ihũa karatathi-inĩ thĩinĩ kwa ihinda inini ihũa rĩu wĩigĩte nĩrĩhotaga kwamba gũikara na mũrukĩ warĩo hatirĩ ũndũ ta ũcio Kavia we nĩ arĩ maheni no nĩ akoragwo endete Mr. Shah mũno guoya wakũrwo nĩwe nĩ ũramũcenjia niĩ ndĩ na ũma atĩ Kavia ndarekĩra maũndũ maya arĩ wika o we rĩu Anupama nowe ũngĩhota kũmũcenjia to gũkorwo gĩtũmi nĩ tondũ no hote kũmũnyita nĩ ndĩramũnyita wega na marĩa aretigĩra mũtumia wothe no akorwo na guoya ũcio kũrigwo kana kũrĩa hikĩte aciari acio nĩ makũmwĩtĩkĩra makorwo makĩmwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akarigwo kana no ahote kũheo wendo ta ũrĩa angĩheo kwao mũtumia wothe no agĩe guoya ũcio ũmenye mũirĩtu kũrĩa hika no nginya thumbũke na akeyũria ciũria nyingĩ maita maingĩ tondũ monaga maratungata andũ mataramenya mangĩtũra ihinda inene matarĩ mamenya ũrĩa mendaga maũndũ macio nĩ matũmaga mũirĩtu wothe atukanĩrwo agakora ngoro yake ĩratinda na ngucanio nĩguo rĩu kwaria ma maũndũ maya nĩ matũmĩte nyũmba ĩno ĩcenjie Anupama ũngĩkorwo wĩna kahinda wĩcirie ũhoro witũ rauga no ũhote gwĩciria ũhoro wa project na wone ihinda rĩa kwĩrora ũrona atĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩramakaga mũno nĩ ũndũ wa mami na baba na ciana no ningĩ thaa ici ndĩ na ũma atĩ mũciĩ kwĩna thayũ aciari na ciana nĩ akenu ningĩ no hote gũkaga gũcera ũndenda itarĩ na wagagu o wothe tondũ nyũmba nĩ ĩcokeirio baba nĩ wega nĩ wega no ta ũrĩa ũkugĩte kuma hau no hote gwĩciria ũhoro wakwa na ndĩciria ũhoro wa wĩra finally ndĩrauga hatirĩ ũndũ rĩu we nĩkĩ weka rĩu nĩkĩ mahĩtia wĩ mwana mũnini eheria guoko Anupama mami no wĩkaga ũguo niĩ rĩu ndegũthana macicio
tũthiire tũkenete ũũ hĩndĩ ĩrĩa ya ũhiki waku rĩu ũmũthĩ ũtũmĩte tũkorwo na gĩkeno kĩingĩ mũno thengio Mũthĩ rĩu we waihũria marangi mothe marangi merũ na mairũ kuma tũhikanie ona we rĩu nĩ wacoka gwaku mũciĩ bamĩrĩ nĩyo ĩthondekaga mũciĩ gũkorwo hamwe na bamĩrĩ nĩ gĩkeno kĩnene twĩ nakĩo baba no mũndũ nĩ ambaga kũrora ũgitĩri Kavia ndarahĩtie ũgitĩri nĩ ũndũ wa bata mũno ũrarĩ hakuhĩ kwĩgwatĩra nyũmba ĩno yothe ĩtiguo nĩgetha ũgĩe mbeca na rĩu ũcoketie nĩ ũndũ wa mwĩyona na rĩu nĩ kĩheo kĩa magegania wahe aciari akwa mũthenya wa ũhiki ona niĩ nĩ ngũkũhe kĩheo ũraria ma nĩ nyendete iheo nĩ maku nĩ makwa kĩenda nĩkĩo kĩheo gĩakwa ndigano ndigano niĩ rĩu ũmenye ndĩretereire ũhiki wa baba na mami nĩguo wĩkĩke na rĩu nĩ marĩkĩtie kũhikania rĩngĩ na niĩ rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhingia ndigano yakwa ya ũhiki wa kerĩ kũrĩa we wĩna meciria mega we rĩu nĩ ũgũrũkĩte nĩ ngũrũkĩte nĩ gwĩtĩkĩra gũkũhikia Kavia na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kũrĩkia kũmenya mahĩtia makwa na ihenya mũno ũgarũrĩte nyũmba ĩno no kandĩkwo twĩna akaunti 2 cia bengi no ngorwo na mirioni 1.5 no wĩigĩre no coke wĩigĩre mũkawa wakwa na ngari rĩu we Kavia ũrĩa ndĩrenda nĩ wĩkĩre kĩrore no reke niĩ thiĩ ũrĩa ndĩrenda niĩ we wĩke nĩ ũrĩkie kawĩra gaka kanini nĩgetha tũcemanie na wakiri twambĩrĩrie mũtaratara wa ndigano nĩ maũndũ mothe magĩrĩire gũthiĩ ũrĩa ũbangĩte we ndũbatiĩ gũtua matua ma mũtũrĩre witũ we wika nĩguo rĩrĩa we wandindĩkagĩrĩria ngũhikie ndwaririkanaga ũguo ũranjĩra itarĩkanĩtie na ndigano yakwa ya mbere nĩ wambĩtie kũharĩria ũhiki witũ nawe koriganĩirwo ũmenye ũhiki witũ nawe rĩarĩ itua rĩaku rĩu narĩo itua rĩa ndigano nĩ rĩakwa aca nĩndarega we ndũngĩtua itua ta rĩrĩ vi we ũkoragwo ũnyendete mũno na koguo ndũngĩtua itua ta rĩrĩ Anupama ũyũ nĩwe ũgũthinyĩrĩria
Coka. Kavia. Rĩu nĩkĩ ũrageria kuuga maũndũ maya mothe nĩ maku na mũthuri waku wetiga kũnyingĩria ho. Ndauga ũhinge kanua. Ũkĩnjĩka atĩ ũũ ũreka maũndũ maya nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩhanĩria. Ona niĩ nĩndĩkĩtie gũturithia aciari aku. Nĩkĩo we woete ikinya rĩa gũkorwo ũkĩrĩhĩria. Maũndũ macio mothe nĩmo ũrenda kwĩrĩhanĩria namo. Nĩtiguo ũreka. Ũkĩnjĩka ũndũ ta ũyũ nĩkĩ Anupama? Ũkĩnjĩka ũũ nĩkĩ? Ũrĩa weka yũgũrũkĩte. Nisisha. Gũtirĩ hĩndĩ girlfriend ĩno yaku ĩkareka njikare na thayũ. Rĩu tathikĩrĩria. Harania na mbara cakuru no ũrũire haraihu. Kavia we. Ndũkagerie kũmũkuhĩrĩria na hanini. Nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ ũgwĩka? We nĩ ũkũhũra. Rĩu njĩra. Nĩ ũkũhũra. Ũka haha ũhũre. Kavia tehera haha. Enda kwĩra ũkire. Anupama nĩ ũgeretie gũthũkia kĩhiko gĩakwa. Wĩkĩte ũũ nĩkĩ? Ũrathũkĩria nĩkĩ? Njĩra gĩtũmi. Nĩkĩ kĩratũma ũthũkĩrie kĩhiko gĩakwa? Anupama we kondendaga kũnyona ndĩ mũkenu. Kavia tigana na niĩ ndekia. Ũndũ ũyũ tũire ũnjĩkĩte. Nĩ ũguo Kavia. Nĩ ũguo. Maũndũ maya mothe nĩ gatagatĩ gakwa niĩ nawe. Na rĩrĩ nĩ itua rĩakwa mwene. Na gũtirĩ handũ Anupama arokĩra haha kana mũndũ ũngĩ wothe. Na ndũkaingĩrie mũndũ wothe maũndũ-inĩ maya. Ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Rĩu nĩrĩo itua rĩakwa na rĩtigũcenjia. Nĩ kuuga itua rĩrĩ ndũtuĩte we wika. No mũtuĩte mwĩna Anupama. Rĩu wothe ũrarĩ mũbango waku ĩtiguo. Ũkoretwo ũgĩbanga ũũ. Rĩu nĩ ndamenya gĩtũmi kĩa Anupama gũthakĩra karata njokie maratathi. Thutha wa gũcokia maratathi ma nyũmba, we wanengera maratathi ma ndigano. Oi Ngai, hĩndĩ ndakũnyita wega. Gĩtũmi kĩa inyuĩ mũkorwo mũrĩ arata rĩngĩ. Niĩ nĩmenyete kĩrĩa kĩratũma inyuĩ mũkorwo mũrĩ arata kuma ira. We ndwahĩtagia. Nĩ kuuga nginya rĩu gatagatĩ kanyu nĩ mũrĩ kaũndũ. Na inyuĩ no inyuĩ mũĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Na mũtumia ũyũ nĩkĩo oete ũhũthũ wa ũndũ ũcio. Nĩgũtukanĩtie meciria maku mũno nginya ũgatua itua rĩa kũhe ndigano. Niĩ ndirĩ mwana atĩ ngeragwo ũrĩa batiĩ gwĩka. No ũkorwo ndũrĩ mwana no ndũreciria. Na Anupama nĩ mũũgĩ mũno gũgũkĩra. Ũmũhete rũtha rwa gũcoka gũkũ. Na thaa ici arabangĩra ũrĩa kũnyingata nyũmba ĩno. Nĩgetha wĩambie gwatanaga gũkwe wika. Oi Ngai wakwa. Ũyũ akoragwo. Nĩ ũguo. Rĩrĩa maĩ maratherũka ona ũngĩrora namo ndũngĩona. Ona mũndũ e mũrakaru ndahotaga kuona harĩa merũgamĩire. Na nĩguo ũreka. Njĩkĩte atĩa? Niĩ ta njĩra njĩkĩte atĩ. Maũndũ maku ma gwĩtuaga wĩ mwara mũno. Ũmenya nĩmo magũkinyĩtie hau. Ũraikarĩra rũhonge ũgacoka ũkambia kũrũtema. Wagwo ũgakuithia rĩangĩ mũrigo. Ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa gwathiĩ. Ningĩ ũkambia kũhamba mũtĩ rĩngĩ. We rĩu ndũgecirie kũgwa gwaku Kavia kumanĩte na mũndũ ũngĩ. Kũgwa gwaku kumanĩte na mahĩtia maku. Nĩkĩ ũtangĩhota kũnyita ũguo? Ugaga atĩ ndũikaraga nyũmba ĩno. Ĩtiguo we ugaga. No hĩndĩ ciothe niĩ ndindaga ngĩona boyfriend yaku na mama wao gũkũ gwitũ mũthenya. Ũmenye mokĩte gũkũ thutha wa gwĩtwo nĩ mami. Korwo ti ũguo nĩ njũĩ matingĩenda gũkuhĩrĩrio na hanini. Handũ maraigua rĩtwa rĩaku rĩkĩgwetwo. Anupama, we ndũkagerie kuuga ũndũ ũngĩ. Kwaga ũguo nĩ ngũkuĩra guoko gwakwa. Onawe rĩu no ũmũringe. Ndũgetigĩre. Mũgũthe. Ndũkangũthũkĩre. Tondũ ndũĩ marakara makwa. Niwe Kavia ngũrie ũraria o tondũ ndũrĩ wona andũ Chikapadi arakarĩte. Ndakwĩra ũgerie kũhutia Anupama na hanini. Na rĩu nĩũkũhota kũmenya atĩ mũndũ arakarĩte ena mathirĩ nĩ kuuga atĩa. Rĩu ona waheo marũa ma ndigano kana wage. Ona kana ũikare nyũmba-inĩ ĩno kana wage. Ũmenyere gũtiramakania kũrĩa we ũgũthiĩ gũikara. Nĩngũtigĩrĩra atĩ kũrĩa we ũrĩ ndũgũikara na thayũ. Ũguo nĩguo ndakwĩra Kavia. We nĩ mũkana ũrahe. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ ndeciria atĩ no ngorwo ta ũũ makĩria kũrĩ mũtumia. No rĩu nĩũgeretie mũno Kavia. Wandindĩkĩrĩria njarie maũndũ maya. Itakwendaga kũmauga. Araria ma.
ubatie kugererio maundu ta maya. Tondu wekambia nduhotaga kumenya maundu megie wendo na kuuthingata, hatire bata wa gugutariria kana gukuhe mataro, koguo tige kwaria urimu. Ndagucokerithia ringi utige urimu uyu, no saine maratathi maya. Niĩ rĩu ndikwenda gukorwo nawe muturire-ini wakwa ringi, koguo ikira kirore. Digo saina, gutire hindi, gasaina. Uga digasaina digano eno. Gutire hindi, gasaina maratathi ma digano. Niki thie na mbere ona maya tarura ni ngui ni ugwika uguo, na nikio nie riu kabia ngurutithitie kope nyingi nigetha utarurange nginya onoge, no ndikonoga gukurehera maratathi mangi mega. Niki we riu kabia ndugithie na mbere na kumataruranga no thukangie turamu turia tuothe we ukwenda, hati gukorwo thina. No umenye ati nie ngutigirira ati ni ndakuhe ndigano. Tondu gwika atia vi Nidakwirira gutire hindi gasaina maratathi ma ndigano, tondu ni twire ciria riri ti riaku, ni reciria ria Anupama. Niwe uraguthinyereria wike uguo. Nijoe geria kuhoreria meciria maku na wecirie. We wahorera ni ukuhota kumenya arenda gututigithukania, egutunyire muthuri nikio areko. Nie ngwihoka uguo wauga niguo kuri ati no makorwo me marakara makwa kana kwirihiria kwa Anupama. Ti undu wa mitugo yaku kana kuherithio. Uria nie ndirenda no ndigano o uguo tu. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kuigwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya star 811 star 380 hash. Ririkana Inoro ni mushi wa
aini othe. menye mundurume ahikanagia nigetha egwatire mundu umwe uria angihoka muturire-ini wake wothe na ningi mundu uria mangikorwo magiteithania nake no riu ningi umenyetie ati ni ndugu iria itakoragwo na wihokeku tigo maheni tondu we riu ni urikitie kuhenia kana ringi gukorwo niguo wari wendi wa Ngai na ngikorwo niguo kuri gutiri undu ungi tungika ni urikitie kumenya ihinda riria ungikorwo ukihenia mwendwa waku o ukimenyaga uria ureka o ugituaga mundu mwega ndirenda umenye nie riu nindikitie kunogio ni mitugo yaku ndi munogu na ndingikwihoka ringi gutire mundu no mutangikorwo agitigira kurwo ni muturire wake no riu we undu uria ureka ni gwitigira kurwo ni mwendwa waku na itiguo kabia ate hatirari na wendo gatagati gaitu kabia ndujariri ni uraririkana riria twaranageria nawe ria mwisho hatari ngui tukaraniria twina gikeno twaikaire tukiroragira TV na tugatheka hamwe ndigeririkana nawe o niguo mwakoragwo riria mwari na Anupama mwatindaga na haro hindi ciothe nona kuri uguo muikaranirie miaka 25 ni twahikanitie nake ungikwendaga ndakwendete gukira Anupama no riu ni wendo-ini ndehokete gutura na thayu na riu niguo undurithitie makiri andu aingi muno mari mugaru na ndugu itu nawe na ringi ona riu noguo mari wonekaga uri wendo utari na mwerekera hari andu no hari nie wari wendo wa makabi wendo wa motari nganja ndirenda gutua ati ona ni ndirenda mahitia ndugu-ini itu nihititie maingi ndiendaga kuigua Anupama agithie na mbere ni tondu ndiatuite itua ria guthie na mbere na nikio twahitanagia nawe na ngakwariria uru ndakwiraga maundu mothe itegwitigira ona hanini utore itararirikana miakere yothe twikaranirie na Anupama uguo noguo nie itangiririkana muthenya ona umwe ndana kuhenia no riu wetandariria wega thutha wa maundu macio mothe we undihite na ki we riu wageire family yakwa yothe gitio ukagira mami na baba gitio o hamwe na ciana ciakwa ukandunyukithia nyumba yakwa ukihenia no kiguira nginya hakiri na riu we uteguconoka ndiretikira nihititie nona kuri uguo ni gwendete ona kironda kiahona ni gitigaga kirema no kirema kirio tigite we riu umenye ni kinene muno gukira kironda gika ni sorry ni nogetio ni haranio ndingithie na mbere na muturire toyo wa haranio muthenya kabia muturire witu tukoretwo na thayo na hanini kuma riria nie twacamanirie nawe gutire kwagia muthenya ona umwe nie nawe turi twatinda na gikeno ngoretwo ngigeria gukunyita gukumenyera na gukumiriria no riu nindikitie nie kuremwo nemetwo biu kiambiriria-ini ni twendanite muno no riu ndingihota nie riu ona ingienda ndingikwenda ona hanini kabia kwaga kwihokeka gwaku nikuo gutumite nie ngorwo gutiari wendo gatagati gaitu na Anupama no umenye kwari itio nie ndionaga Anupama tagiriire no ni ndamuhete gitio
na ndugu-inĩ yakwa na Anupama gũtiarĩ maũndũ ta maya. Niĩ ndikwendete ona hanini, na niĩ rĩu ndikũhete gĩtĩo, na ndũgũ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ wendo kana rĩu ona wĩhokeku ĩtarĩ nginya ona gĩtĩo. Kumania na rĩu ndũgũ ĩyo ĩbatiĩ kinye mũthia. Tigano, my foot! Nire Anupama, ninde Kavia. Na ndugecirie no ũnjeherie meciria-inĩ na ihenya ta Anupama. No menye atĩ ndirakũhe ndigano, na rĩu nĩrĩo itua rĩakwa. No wĩke ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Rũgano-inĩ ritũ rwa wendo ũronania niĩ nĩ niĩ mũũru. Haya, nĩ hĩndĩ ngũkuania marangi ma Kavia nĩ marĩkũ. Nyita ciugo ici, ona ũtheithio turĩtie maru, niĩ nĩ ndakwĩrĩra ndigũkũhe ndigano. Gũtirĩ ndigano ũrona kuma kũrĩ niĩ. Ndirenda ndigano. Niĩ ndirakũhe. Nĩ tũkuona. Gũtirĩ ndigano niĩ ndirakũhe. Nĩ ndatua itua niĩ gũtirĩ ndigano ndirakũhe. Na angĩkorwo wĩ Vanilla Jisha akĩmenye ndĩ Kavia, ũikara ũkĩmenyaga atĩ gũtirĩ ndigano niĩ ndirakũhe. Nĩ wakena? Thaa ici ngoro yaku nĩ yaiganĩra. Nginya rĩu ndũrĩ ũranyita. Niĩ nĩnyitĩte maũndũ mothe Anupama. Niĩ rĩu ũmenye gũtirĩ maũndũ itaramenya. We wĩ mũthaki njorua. Niĩ rĩu nĩ ndĩyoneire na maitho maya makwa na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo. Wow! We nĩ ũgeretie Anupama, nĩ ũgeretie. Nawe ndũkae gwĩciria atĩ nĩ ũhotete na niĩ ngahotwo. We nĩwe watharĩkĩra. Nawe terera wone njĩra ĩrĩa ngwĩgitĩra nayo. We terera nĩ ũkwĩyonera. Kuona rĩu Kavia nĩwe gwĩtua na njĩra nene mũno, nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka. No nginya ndigĩrĩre atĩ nĩ ekĩra kĩrore maratathi-inĩ maya ma ndigano akĩendaga kana atekwenda. Ndiramũbatara mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niĩ rĩu ndikwenda ndũgũ ya ihera. Niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo no wĩra wakwa na kũhingia iroto ciakwa. Niĩ rĩu nĩngũthiĩ. Tuonane. Weru wabatara ũndũ kana ũkorwo na thĩna wothe ndĩ haha. Mwaigua? We rĩu amba ũtware mama wanyu mũciĩ, ndũkanjeterere ngari-inĩ. Ona ũkĩroraga andũ othe, onawe mwenegerie kwĩrora wega. Gĩa ihinda rĩega. Haya, nĩtuonane. Tũthiĩ. Inyuĩ rĩu ambai mũthiĩ rumu-inĩ cianyu. No mami. Samar. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũru ũngĩahanĩka. Tirita rĩa mbere ngũrani ĩrĩa ĩrĩho. Ũndũ ũyũ rĩu mũndũ ũrĩa watũmaga ũhanĩke nĩ Anupama. No wĩ rĩu ndatũrekaga ithuĩ tũmenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. No niĩ ndĩrona ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa mwega, tondũ rĩu Vanilla nĩ amenyete atĩ nĩ ahĩtirie kũikia Kavia, tondũ Kavia rĩu ti mũndũ wa kwĩhokwo. Ndũkagerie kuuga ũguo. Haya, ndikwaria rĩngĩ, no ũrĩa mũriũ wakwa areka thaa ici nĩ ũndũ mwega. Ndingĩmũũria. Rĩu mahĩtia marĩa mũirĩtu ũyũ arĩkĩtie gwĩka ti mahĩtia mangĩrekerwo na hanini.
Onawe mami nĩ ũrekĩte mahĩtia manene mũno. No ningĩ baba nĩ aretĩkĩrire gũkuohera. Andũ othe thĩinĩ wa bamĩrĩ gũtirĩ ũtahĩtagia. Na gwathiĩ ũguo, rĩu andũ othe nĩ momagĩra. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũratũma arĩa angĩ momĩre, onake no akoragwo akĩũmĩra. Koguo ũndũ ũrĩa mwega mami, nĩ kũgeria kuohanĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru. No mahĩtia marĩa mũirĩtu ũcio ekĩte, we rĩu ũmenye ndangĩgeria kũrekerwo. Ũraria ũhoro wa mami. Niĩ nĩ ndĩramenya ũndũ ũrĩa Kavi ekĩte, guo nĩ mũũru mũno. No ningĩ nĩ arorete maũndũ na njĩra ĩngĩ, agetĩkĩra mahĩtia make mothe na akamarũnga. Niĩ rĩu ndirarega atĩ Kavi we arĩ na mahĩtia maingĩ mũno, no nĩ endete mũrũguo. Na angĩkorwo arĩ na mahĩtia, ona Mr. Shah arĩ namo, niĩ rĩu ndingĩkwĩra ũndũ ũngĩ. Maũndũ macio rĩu nĩ mao, kuoguo Anupama araria ma. Rĩu hena mbara maita merĩ. Rĩu niĩ nguona atĩ Vanraj ndabatie gũtua matua ena marakara. Ona mũtumia arĩ wa kĩrĩu, ona kana akorwo na hinya atĩa, kiugo kĩu gĩgwĩtwo ndigano gĩtũmaga mwĩrĩ wake wothe ũkainaina, nginya mũndũ akona ta thĩ yothe ĩgũkorwo ĩgĩthira, ona mũndũ no age bata wa gũtũũra. Niĩ rĩu ndirakwĩra ũbatiĩ kũhe Kavia gĩtĩo, no rĩu ta atumia ithuĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya ruo rwa mũtumia ũrĩa ũngĩ. Asha, niĩ rĩu ndigano itũ na handarathi nĩ niĩ ndahotirwo, no ti rita rĩrĩ ndorirwo nĩ ciothe nĩ ũndũ wa Vi. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndorirwo nĩ indo ciothe, ndateire indo ciothe nginya cia Vi cinjũre. Sha ndingĩenda kũrwo nĩ Vi thĩinĩ wakwa, na niĩ ndingĩtĩkĩra njũre. Asha Vi, thĩinĩ wakwa negũtũre wakwa. Sha, niĩ nĩndarega ndigwĩtĩkĩra ona hanini Vi anjũre. Niĩ ndingĩtĩkĩra, ingĩtĩkĩra atĩa we anjũre rĩu ndĩkũnjũra. Asha. Anuj mwendwa, umenye mĩciĩ ndĩagaga mathĩna marĩa twĩ namo thaa ici nĩ maingĩhĩte mũno. Nyũmba ĩno ũmenyeru nĩ mũtũrĩre wa Anupama, na niĩ ũtũmaga akorwo na ũcamba, ndangĩtĩkĩra mũũre. Rĩu ũmenye atĩ ingĩũmĩrĩria kuona Anupama na ihoru na hanini. Ngai ndagũthaitha geria kũmũhe hinya. Njike atĩa GK? Ngwĩka atĩa nĩgetha ndigĩrĩre Ngai nĩahe gĩkeno gĩake? Ngai ndagũthaitha he gĩkeno ta kĩa Anupama. Njike atĩa nĩgetha ũhe? Njĩra ũrĩa ngwĩka. Rĩu ndagũthaitha ũmũcokerie gĩkeno gĩake. Niĩ rĩu ndĩrerirĩria kũmuona ena gĩkeno. We nĩwe ũkoragwo gĩkeno gĩake, na ningĩ nĩwe mũteithĩrĩria wake. Macio mangĩtigĩra Ngai. Anu, Anupama, rĩu mami mena baba nĩ mareharĩria gũthiĩ hekaru. Ndamera mathiĩ hamwe na ciana makahoe. Anu, ndagũthaitha aranĩria na mũrũ wa maitũ. Rĩu ũrenda ndĩmwĩre atĩa Ndori? Ũrenda ndĩmwarĩrie nĩkĩ? We nĩũĩ wega niĩ nĩngeragia ũrĩa ingĩhota gũikara haraihu na Mr. Shah na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ handũ ndĩrahutania na maũndũ make. Nĩ kĩhiko gĩake, mũtumia nĩ wake na maũndũ nĩ mao, na koguo maũndũ marĩa mothe mangĩtua matua ma gwĩka tigana nao, reke meke. Niĩ thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ? Ingĩmaka nĩkĩ? Niĩ ndirakũhitha Ndore, niĩ ndingĩenda kũingĩrĩra maũndũ mao, ndingĩgeria. Mwarĩ wa maitũ nawe nĩ ũĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ, nawe nĩ maragũthumbũra. Matirathumbũra, no nĩ njũĩ no mathumbũre ciana ona kana baba.
kuga maundu maria marahanika guku ni maraguthumbura. Mwaru wa maitu nawe ni uwi uria mami arekire ndurari undu mwagiriru. Gutire mundu kenetio ni tu aria muru wa maitu. Gutira makani uria kabia hana uria mami ekire ndu mundu mwagiriru. Riria we ararikirie kunengera kabia maratathi ma ndigano. Muru wa maitu atigana nake ni ndu wa marakara make. Weta wicirie uria Paki na Samar mekuigua uru. Ndiganirwo ni muturire ta wicirie guguthia atia. Gugukorwo na cira munene na etie kigina giake. Thutha wa ndigano gugucoka kugie haro. Ndigano ni andu eri no ciana ciathire umeturikira. Maundu ma mbeca meciria na muturire. Ndaguthaitha ndukandige. Niĩ ndingĩikara itarĩ nawe. Please. Ona wandigania ndĩ wika nĩũkũnjũraga ngoro. Please. Ona niĩ ndanatũrithio rĩrĩa we wangunyanĩire. Ndĩo muoyo. Onawe ndũgũkua. Please, ndaguthaitha ndũgeke ũndũ ta ũyũ. Please, ndũgeke ũndũ ta ũyũ. Nĩndĩrĩkaga ũrĩa we ũrenda. Nĩguo. No nginya wĩkĩre kĩrore. Ĩkĩra. Asha, Shavi, we ndũngĩmenya ũrĩa hakoragwo he haritũ he mũtumia wothe kũhota gũtũra mũtũrĩre ũyũ ahetwo ndigano maita merĩ. Nĩndĩ ũkũmenya. Ndagũthaitha. Hatirĩ bata wa gwĩtua mbere yakwa kabia. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Nĩndĩretĩkĩra nĩhĩtĩtie. Ona kũrĩa ũguo nĩngwendete. We nĩũrona mahĩtia makwa no ndĩrona wendo ũrĩa ngoragwo naguo. Nĩndakwĩra nĩ sorry mũno ndigacokera ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Please, ndagũthaitha ndekera. Nĩmenyete mahĩtia makwa na ngathoma ndigacokera. Anu, ndagũthaitha we rĩu geria kwaranĩria na mũrũ wa maitũ. Nĩ sorry mũno Anupama. Nĩ tondũ we mwarĩ wa maitũ ndũngĩhota gũtigana na bamĩrĩ ĩno. No, niĩ ndakwĩhoya. Thondeka ndũgona yaku na mũrũ wa maitũ ĩrĩa haraganĩte. Maũndũ maya meke nĩ ũndũ wakwa na bamĩrĩ. Please ndakũhoya. Virora, ũka haha wĩyonere mbica ici. We wĩrorere mbica rora ũrĩa tũrĩ akenu haha. Wĩrora, ĩno nĩ ya birthday yakwa. Rora, haha naho andwarĩte mũkawa. Reke ũtware akenu ithuĩ tũtangĩcokia gĩkeno kĩu. Reke ithuĩ tũcokanwo rĩngĩ vi tũcokie wendo ũrĩa twakoragwo naguo. Please, please, ndũkandige ndũkagerie kũndigania ndĩ wika nĩndagũthaitha vi. Ona wandiga ndikũhota gũtũra wika. Please, vi. Please. Akĩmũreka vi. Rĩu nĩ atĩa? Ndakwĩrĩra nĩngũtuĩka kĩrĩa ũrenda nduĩke. Ndakwĩrĩra nĩngũcenjia. Nĩgũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe niĩ ngakũhĩtĩria koguo ndũgagĩa kanya ga kũnegenera. Nĩ sorry Kabi. Ndagũthaitha ndĩkĩra. No rũgano rwitũ nĩ rwakinya mũthia.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? Ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ-rĩ, kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩwona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kigioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Marcus Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works, and sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gieno ena lifespan nini muno. Lifespan yao is between 7 days ginya 14 days. So gieno no mako take care wega very fast. BSF adogemeshira yetu no yoshi yangu koshi ya mahio all these. But BSF also is for human consumption. Ndiracenjia rĩciria rĩakwa na gũtirĩ ũndũ no mũgwĩka. Ikara mũtũrĩre waku na niĩ ũreke ndindĩke marĩa ndũnganĩte namo. Ũmenye mathĩna marĩa ndĩ namo mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ makwa ndĩ wika. Macio nĩ maũndũ ma mũrĩmo. No gũkũ bũrũri witũ gũtikoragwo na thĩna wa mũndũ. Gũkũ tũrigitũ othe twakaitikana mũtũrĩre twohithanĩtio na tũngĩ 10. Ndaiguire atĩ kũrĩa mũrĩmo andũ arĩa mendanĩte aciari mangĩremwo gũthiĩ ũhiki wao, acio mendanĩte mekaga ũhiki marĩ o erĩ tu, na gwakinya nĩ gũtigana o matiganaga marĩ o erĩ tu. No gũkũ gũtithiaga ũguo.
gũkũ andũ magĩa na ndũgũ ona to bamĩrĩ yũkaga nginya andũ a itũũra nĩ mokaga angĩkorwo andũ othe nĩ makoragwo marĩ ho gĩkeno-inĩ kĩu-rĩ koguo na hĩndĩ ya ndigano andũ othe magĩaga kĩeha ruo rũrũ ũragerera-rĩ ũrona tarĩ rwaku wĩika rĩu ti ũguo bũrũri ũyũ witũ ũndũ ũngĩyumĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ andũ manyitanagĩra marĩ othe wĩ mwega kana mũũru mwatigana ona mami nĩ akũigua ũru ona baba na ũmenye rĩrĩa wĩna kĩeha ona Switi na Toshu ona ũmena kĩeha ũmenye ona Samal ona atekuonania no aigue ũru mabũrũri mangĩ ndigano nĩ kaũndũ kanini no gũkũ ndigano ĩkoragwo arĩ kĩũndũ kĩnene niĩ ndirauga atĩ ndigano nĩ njũru no ndĩrauga yagĩrĩire gũkorwo itua rĩa mũico ĩrĩa mũico biũ ona nĩ rĩu ũmenye kau nĩ gacĩra ngereire tondũ njĩra iria ingĩ ciothe ciarĩ hinge we rĩu nĩ wĩcirĩtie gwĩka maũndũ na njĩra ĩngĩ rĩu wĩcirie na wĩcirie na njĩra njega ũmenye karigi kau kohanĩtio na tũngĩ tũingĩ na koguo kamwe kangĩtuĩka ona tũrĩa tũngĩ tuothe nĩ tũkũregera Anupama ũraria ũhoro wa ma no niĩ rĩu nĩ nduĩte itua rĩrĩa twarĩ nawe ndwanyendete nĩ waremirwo biũ no ndũgũ yanyu mwĩna Kavia mwambĩrĩirie nĩ ũndũ wa wendo hatiarĩ wendo no kĩ kĩu o ta ũrĩa mahũa rĩrĩa mambarara nĩ ũthaka narĩo riũa rĩkara mbura ĩgacoka ĩkaga kuura mahohaga na magaitĩka ũguo no taguo ndũgũ-inĩ yakwa twĩna Kavia ũguo nĩguo wendo witũ ũkinyĩte mũthia o ta ũrĩa mahũa mahohaga na gũitĩka Anupama wendo wakwa na Kavia nĩ mũthiru Kavia tũrĩte wa kũrakaria mũndũ na kwaria ũru no ũmenye nĩ wamenyaga ũguo na wamwendirie ahana ũguo ndamwendete mũno no rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kavia ndahenirie ũrĩa kĩte nĩ kwĩyoera nyũmba na njĩra ya wara nĩ amĩoete na agagũcokeria Kavia geria kwĩrora Kavia nĩkĩ wĩrore na njĩra njega nĩ ũguo Kavia kwenda gwaku ndaneka kwenda gwake ĩti kwenda gwake rĩu ũguo nĩ kwaga ũmũndũ mũndũ ona angĩthirĩkie na kũnjĩra ndĩreona ndĩ mũnene ona kana njĩrwo atĩ ndĩ mũkĩgu rĩu ũcio ti thĩna wakwa ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ niĩ hĩndĩ ciothe ingĩona maithori maitho-inĩ ma mũndũ rĩu niĩ no nginya ndĩmũgirie itakwenda kũmenya nũ karĩ kĩ kĩũru oya thimũ nduoe thimũ
Kariki, maundu ni mega. Ndirahurira Anupama na ndiĩ nĩkĩ ataranyita thimũ. Ndakorwo ndahurira Samar anjĩra andũ othe nĩ mauma. Anupama atigwo arĩ wika. Kambia na Van Lange no marĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Oi Ngai wakwa. Ndiramenya gĩtũmi gĩa kwaga kuoya thimũ. Rĩu ndĩraigua ndĩna wagagu. Ndiramũmakĩra mũno. Ũndũ mũũru nĩ ũkũhanĩka. Niĩ ngwĩhoka atĩ maũndũ nĩ mega. Nĩ ũguo. Kavia. No arĩkia icanjama ciaku. We, no ũthiĩ na mbere ũngĩenda. Mr. Shah wegeria kũhorera. Anupama niĩ nĩ horeire. Nĩ icanjama areka. Ta mũrore. Ũrenda kũrũgama nake? Kwaga kwĩhokeka ũcio ti thĩna wake. Harĩ we rĩu ũtuĩkĩte tarĩ mũrimũ. Niĩ ona ndĩrakĩrigwo nĩkĩ njĩkĩte mũtumia ũyũ. Ndagũtigire, ngĩrakaria baba, ngĩtiga gũtuĩka njamba ngĩtuĩka tũhũ nginya kũrĩ ciana. Andũ mathekagĩrĩra nginya wabici. Andũ othe gũkũ itũũra makĩnjarĩrĩra na no ndamũhikirie. Ndagereire thĩna nake, ngĩũmĩrĩria marakara make. Makĩria ya mothe ngĩũmĩrĩria nginya mĩtugo yake mĩũru. Na angĩkorwo nginya rĩu gũtirĩ wĩhokeku rĩ, macio ti mahĩtia makwa, nĩ mahĩtia make. Na to mahĩtia nĩ ũgũrũki wake. Angĩkorwo nĩ ũmũmĩrĩirie kwa ihinda inene, onake nĩ akũmĩrĩirie. Akorwo kwĩna kĩheo nĩ kĩanyu inyuerĩ. No rĩrĩ ti ihinda rĩa maũndũ mau, koguo menya wa gwĩka. Na rĩu ngũrie rĩ, we ũraingĩrĩra nĩkĩ? Ndiraingĩrĩra. Niĩ rĩu ndũgũ ĩno yanyu ndingĩenda kũingĩrĩra. Wendo ũyũ nĩwe wĩgiĩ, wendo rũgame nĩ haku. Mũigua nĩ mwanoga nĩ mũkũũkinyia mũico. Niĩ rĩu gũtirĩ handũ ndĩrokĩra. Ũndũ ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra nĩ atĩ ũgĩtua matua maku, wĩcirie na ndũgatue nĩ marakara. Rĩu ona ndakorwo na marakara rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũkonia Anupama? Aca ndũngonio na hanini. Ira nĩ ũraiguire maũndũ marĩa Switi araugire? Araugire gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kĩhiko. We rĩu ndangĩtĩkania namo. Rĩu angĩona baba wao nĩ aheana ndigano rĩa kerĩ rĩ, weta njĩra kũigua atĩa? Agũthoma atĩa na ũguo? Rĩu ũrenda atĩa? Nĩkĩ onete? Ũndũ ũrĩa ingĩenda one nĩ hĩndĩ ciothe baba wao mena mũtumia wake. Ona kwĩna moritũ nĩ marahota kwaranĩria mahoreire na njĩra njega. Angĩkorwo ndũngĩario kũnjĩte moko, no ũgĩikare ũrĩa ũkwenda. No wagĩrĩire gũtigĩrĩra wĩna mĩtugo. Gũkorwo andũ nĩ maranina ndũgũ yao ti kuuga atĩ no nginya manine na thĩna. Niĩ na Kavia tũkoragwo tũrĩ thũ. No ũmũthĩ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona hana, ũrĩa ndĩreka nĩ kũmũmenyerera. Wĩ mũthuriwe na maũndũ marĩa tũbundithagio nĩ atĩ ona ũngĩona thũ yaku ĩgwĩte thĩ, ndũkambĩrĩrie gũtheka, mĩnyite guoko mĩrũgamie. Anupama niĩ nĩ ngũgeragia kwarĩria Kavia horerete. Ambĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga mbuta mũgũrũki. We wona akiugĩrĩria mbuta mũgũrũki rĩ, ndwagĩrĩire nĩ kũhorera. Rĩu ũkĩmũhikĩtie. We no ũkorwo ngoro yaku ndĩraigua mwendete, no wĩna ũmũndũ. Mũtigakinye handũ na mũtigane nĩ ũndũ wa marakara. Mwagĩrĩire mwambe mũgerie. Koguo rĩu we ndũnarakara. Onawe nĩ ũrĩ wacamũra Kavia rũhĩ nĩ ũndũ wa marakara. Nĩ ndamũcamũrire. No thutha wa ũguo ndacokire ngĩmuohera maita igana. Ũmenye korwo ndiamuoheire, thaa ici niĩ ndingĩrũgamĩte haha. No tondũ niĩ nĩ ndamuoheire nĩkĩo ndĩ haha. Na nĩhotete gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Korwo ndakuanirie mũrigo wa ũthũũro na marakara, thaa ici tũraria ingĩrĩ mũnogu. Marakara mahana ta thumu Mr. Shah, ũrĩa mũndũ anyuaga agĩciragia atĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩwe ũgũkua. Na nĩkĩo ndĩrauga, matua marĩa mothe ũgũtua we ndũgatue wĩ mũrakaru. Cokia maitho na thutha. Na rĩu angĩkorwo we rĩu nĩ ũraigua ndũgũcenjia matua maku, no wĩte mami na baba o hamwe na ciana ũmaikarie thĩ mwarie. Thutha wa ũguo mũtigane. Thengio Anupama. Thengio nĩ kũrũgama na niĩ. He ũndũ ũmwe we wauga wagĩrĩire. Marakara nĩ thumu. Sarithi, weka kana uge ũrĩa wothe ũrenda. No higo ũndũ ũmwe hakiri-inĩ atĩ ndigũkũhe ndigano. Nĩ ũkũhe. Gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ. No nginya ũkorwo ũkĩhe ndigano. Nĩ ndarega ndigakũhe. Ndakwĩra ũkorwo nĩ ũhoro wa ndigano, no nginya ũkũhe. Gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ niĩ. niĩ ngakũhe ndigano. Inyuĩ rĩu tigai kwaranĩria ũguo.
ngeretie kũmũtarĩria no mũronekana inyuĩ rĩ gũtirĩ ũndũ mũranyita. Niĩ ngwĩciria nĩ ndamũtara na njĩra ĩrĩa ingĩhota. Kuma hau no mwĩke ũrĩa mũrenda. Ndũgathiĩ Anupama. Wethikĩrĩrie ũrĩa kũrĩ. Nĩkĩ? Athikĩrĩrie maheni maku nĩkĩ? No na niĩ njikare ngĩthikĩrĩrie maheni maku nĩkĩ? We waga gũthikĩrĩria. We rĩu nĩwe ũgũkorwo na faida. No na waga gũthikĩrĩria, we nĩwe ũgũkorwo ũkĩũrĩra. Nĩ ũndũ mũhũthũ Van Large. Wathiĩ na mbere kũndurithia. Gũtirĩ hĩndĩ ngakũreka wĩikare na thayũ. Wĩna ma? Ũgwĩka atĩ? Van Large, mũthuri wakwa nyendete. Nguraro ici ndĩnacio mũtwe. Nĩ niĩ mwene ndetihia. No ũĩ atĩa? Ngũthiĩ borithi na ngũthitange ndĩmere nĩwe wandihia. Kabia! Njarĩria na thauti ya The Van Large. Kana kwaga ũguo thiĩ borithi na ngũthitange na haro cia kĩmũciĩ. Na arĩa tũriganĩtie nĩo megũkorwo ira. Rĩu nĩkĩ ũreka Kabia? Ũrenda niĩ njĩke atĩa ũngĩ? Hĩndĩ ĩrĩa atumaga ndũgũ naniĩ na warĩ mũtumia wake. Ũndũ wa mbere hau harĩ na mahĩtia maku ma nja wa kĩhiko. Ũngĩendirie mũhingũrĩre thitango ya gũgũthumbũra meciria. Maũndũ macio mothe nĩ ingĩekire tondũ ndarĩ na kĩhoto. Nĩ ahenirie na akiuma nja ya kĩhiko. No ningĩ nginyagia ũmũthĩ ũmenye we ndarĩ akorwo agĩgwĩka ũndũ mũũru. Rĩrĩa uma nja ya kĩhiko mwĩnake kana agakũhũra ona kana agakũherithia. Na koguo kuuga atĩ nĩ ũkũmũthitanga no mũigĩrĩre maũndũ matarĩ ho. Kwenda ũmenye macio nĩ mahĩtia manene. Niĩ rĩu kĩreke ngorwo ngĩkũrĩhĩria. Kuona nĩ waremirwo nĩkĩo ndĩragũteithia. We nĩwe wagĩrĩirwo wĩke ũguo. Tondũ korwo hĩndĩ ĩyo nĩ wamũbundithirie hadabu. Reke ngwĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe angĩgakira na arĩrĩrie ũhoro wa ndigano rĩngĩ. No ndũkamake. Tondũ maũndũ marĩa mothe mahetũku gũtigĩrĩra nĩ ndamaiga raini. Kabia wehorera. We rĩu ndũkĩaranĩrie nake no mũtarĩrie. Kethiĩ njĩte mami mena baba. Hatirĩ bata. Ndirona he bata ũkorwo ũkĩmwĩta. Tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩcenjia itua rĩakwa. Niĩ no nginya rĩu njĩte borithi. Kabia ndũrabatara gwĩthumbũra. Nĩ ngũhũrĩra borithi. Ũrenda kũhingũrĩra thitango nĩguo? Wĩandĩkithie kĩrĩa ũkwenda. Hingũra thitango ya haro na wandĩkithie atĩ nĩ mũthuri waku ũkũhũrĩte. Ona wetha wakiri no sawa. Ũguo nĩguo ndĩrenda tondũ niĩ nĩ ngũkweherera. Nyita, aria. Ndũnyite. Kai mũgũrũkĩte inyuĩ rĩ? Niĩ ndigũrũkĩte. No rĩu nĩ ngũgũrũka ndathiĩ na mbere gũikara na ũyũ. Hatirĩ na thĩna ona ndathiĩ njera. Kana ona nduĩrwo kĩũrago. No ndigũikara na mũtumia ũyũ rĩngĩ. Wegeranie maũndũ marĩa mothe ũkũhota. No ngũtigĩrĩra atĩ ndigano ĩno itũ nawe no nginya ĩkinyanĩre. Anupama rĩu we wĩ mũndũ mwega mũno. No ti andũ othe mabataraga mawega. Makĩria mũno mũtumia wa mũthemba ta ũyũ. Koguo please ndũkaingĩrĩre maũndũ maitũ. Hĩnjio nĩ maku. Niĩ rĩu nĩ ndĩramenya atĩ we ndũngĩthikĩrĩria. Ndũngĩnyita ũndũ o wothe ona ndũngĩathĩka. No ngũkwĩra atĩ mwaki ndũhoragio na ũrĩa ũngĩ. Ndirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩmwarĩria maũndũ mangĩ. Kenjikare harĩa he hakwa nĩ ndageria kũmũtarĩria kũigana. Mwenda gwĩka ũrĩa ndauga no wega, mũigua mũtigwĩka no wega. Tondũ maica nĩ manyu.
niĩ ndehĩta ngũthiĩte mũciĩ hũrire thimũ yaku na rĩu ndũna mĩoya ndanjia gũkũmakĩra na nĩkĩo ndoka nĩkĩ sorry niĩ ndirĩ mwega werigu ũngĩenda njĩra nĩkĩ kĩũru Mr. Shah arenda ndigano nake Kabi arenda kũmũbundithia mĩtugo arenda gũtwara thitango icio ceceni ya borithi ta njĩra kĩgenyo kĩa maheni cira wa maheni rĩngĩ no wĩcirie atĩ niĩ ndĩ mũkĩgu na nĩ njũĩ ũreciria niĩ nĩkĩ kĩratũma thumbũrwo nĩ maũndũ macio mao nĩ tondũ waku nĩwe rĩu ũmenye kwĩyenda mũno nĩguo ũhote kwĩyeciria maũndũ maku we mwene andũ a itũũra rĩu nĩ mageretie kũnyihia maũndũ maya andũ thikũ ici matiendaga kũhithĩrĩra angĩkorwo mũndũ ahana mwega andũ maugaga atĩ ye nĩ kĩrimũ matukũ maya kwĩragwo atĩ mũndũ ũrĩa eciragia e sawa na ũrĩa eciragia andũ angĩ nĩ kĩrimũ na mũndũ ũrĩa weciragia andũ arĩa mamenanĩte kana arĩa mena rũmena nĩ kĩrimũ kĩnene nĩũĩ atĩa andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa meciragia atĩ we Anupama wĩ kĩrimũ kĩnene mũno thengio nĩ ndĩtĩĩte nawe mũno nĩ atĩa ũĩ atĩ ngoragwo hana ũũ niĩ ndingĩhota gũkorwo na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mũndũ ena ruo hena mũndũ mũhũtu rĩ niĩ rĩu no hote kũrĩ ũrĩa wĩ mbere yakwa ngĩrĩra niĩ no theke rĩu nĩ ũramenya maũndũ maya ma Kavia rĩu nĩ maratũma njigue ũru mũno tondũ rĩu niĩ ingĩhana ta ndakinya mũico ũmenye ndĩna baba ndĩna mami ndorĩ Sajĩ ciana Ndebika mama niĩ ndĩna andũ acio othe no rĩu Kavia eika akoragwo na mũrata ũmwe na nĩ Mr. Shah na maũndũ marĩa namo kwaria mani ona ndingĩhota gwĩciria we ũrĩa arĩigua arĩ na ihoru no hote kũnyita Anupama rĩrĩa hatarĩ na mũndũ wa gũkũgiria maithori macio maikaragwo maitho-inĩ hatarĩ nganja ngwĩhoka atĩ Samar mena Nandini Mr. Shah na Mrs. Shah haranio ciao ti cia gũtũũra niĩ rĩu ona ndiretĩkia nĩ Mr. Shah ndiramaka nĩ ũndũ wa gũthiĩ njera kana ona gũtuĩrwo kũũragwo no niĩ ndigũthiĩ na mbere gũikara nake we rĩu ndarakua ngoro no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ angĩkorwo Mr. Shah ndanate mwĩhoko na gũthumbũra gwake rĩ ndĩrenda kũmenya Mrs. Shah agwĩka atĩa ndĩna wagagu rita rĩrĩ ningĩ ndageke ũndũ mũũru mahĩtia mamwe ma Kavia rĩu ũmenye magũkorwo magĩthumbũra bamĩrĩ yothe etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shirũ wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ
nitwahingura phase 5 guku Girigiri. Mugunda uyu wi ndagika 10 tu kuma Girigiri town hakuhi na barabara ino ya guthie Miharati. Broti ici ni cia 50 by 100 na wale cash ni 500 na installment ni 500 ma 50. Guku ni ready to build tondu kwina thitima na kwina mai. Twina migunda kundu kungi kuingita Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tuhurire thimu oro riu 0720 769999 0720 769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikarago iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki. Nimetungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio menda-ini yaku. Ithuĩ twalega kũheo maciwa fadi nĩkĩ, twalega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ. Spacing nĩyo determine kĩrĩa kuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tukirimaga turirikane ati maria maturigicĩirie ni uigĩrĩrĩki witũ ni ũndũ wa rũciũ rwega ni o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Gwĩka nyihirie mwaki nigetha tũmaĩ tũu tũtikahwe tondũ shepherd's pie itũ rĩ tũrenda ĩkorwo ĩrĩ weta nini ndĩkome. Kiss an angel good morning and let her know you think about her when you're gone. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Riu ndaguthaitha tiga kumaka thie mucio gakome aca tiga koinainie mutwe uguo thire ugakome anupama wikite uri wothe ungihota riu umenye Mr. Shame hamwe na Kavia ni magwitwira itua riao ndina uma ndurahetio na hanini no ndungihota gucenjia meciria ma andu mundu angihota gwika maundu mothe na njira ĩrĩa ĩbatie nĩ hinya wa Ngai. Taici no korwo ndũrahota kũnyita ngũkũhoera Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩhota kũnyita maũndũ maya. We ndũkanakorwo wĩ mũcerere ũrĩ ona kahinda ga kũhota kũrũgamia mũciĩ.
Ine ngurora maundu mothe ndogo itu thi wakwa ngurora mothe gutigirira ni ndarora gutigirira ati maundu mothe ni magira ngurehagira mathina magwitu mucii ma baba na mami na ma ciana nginya ma muthuri wakwa uria wa tene na mutumia wake nawe gutiri hindi unogagio ni nie no hindi ciothe utigagirira ati warugama na nie thengio Anupama riu nie ndaguthaitha ndukagerie kundakaria urugaga irio njega cina cama thie na kuu niki we thie na kuu thikiriria we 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 haya Anupama ithuĩ rũciũ nĩtũkaumagara tũthiĩ na nja nĩ ũndũ wa biacara ĩyo ĩngĩ koguo rũciũ nĩngakũgĩra tũthiĩ hamwe kwa ihinda rĩrĩ thiĩ nyũmba ũkahurũke haya nawe ũtwarithie ngari wega haya good night good night thiĩ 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 Kavya nyita ndamurehera we mwina vanlai Thank you, Mommy. Mami, ndaguthaitha please Ravi ndakahe ndigano. Maundu manyu mwena vanlagi nie ndikuingirira. No riu nie Kavya nigukorwo ngimuhoera nigetha maundu mothe manyu magirire. Thengio Anupama ni ugeretie muno ni thengio ni uguo no undu uria ndaguthaitha ni wambe urumbuianie na muturire waku o hamwe na wira waku na nie ndorane na mathina makwa ndugatangike ni undu wa family yako ni ngurora maundu Nie Ngai ndiramenya uria maundu marathi no ningi we ni uramenya ndakuhoya matangikire na korwo no witikire riu tigirira ati othe ni akenu magitire ndiamukirite thimu ya muci ni kuonania ati ni kwega mwathani riu mamenyerere Anuju we mucerere ingenda gucemania nake sete ya aramu ithatu ndiũĩ nĩkĩ itanaiguo na ĩmwe gũte mĩaka 26 gũtira ndura ta gũte nuthu itha ndĩ kĩrimũ rĩu nĩ njugĩrwo irebeta rĩa kĩrimũ ndehire thimũ icanje no ndinarehe canja rĩu nĩ njũĩ anue gũtinda njĩtereire ndingĩhota kũmwĩra ndĩ bara ngwĩka atĩa marangi maingi anu njeri hakuhi gukinya na ndirona ta ndina sari njega
Toshu, where unyo gothiĩ gũcerera mami? Ndirauga mami araragia ma. Nĩkuga ndingĩthiĩ gũcerera mami. Were ũrathiĩ kũhoya wĩra, no rĩu ti atĩ ũrathiĩ gũcemania nake. Ndakwĩrũkirie kijana. Toshu were nĩkĩ kĩũru nawe? Onaguo wĩra ũrĩa ũngĩruta thĩ ng'ima. Rĩu we no ũhote kũruta wĩra handũ hangĩ. Ũrenda kuga niĩ no thiĩ ngahoya andũ itoĩ wĩra? No ndikathiĩ kwaranĩria na mami. Toshu were nĩkĩ kĩratũma ũriganĩrwo atĩ mami rĩu nĩagũbutĩte wĩra? Nĩ tondũ waku kijana. Nĩkĩ mami aragũbutire? Na no ũrathiĩ kũu? Rĩu njĩke atĩa? Ndigacemanie nake? Ũrwa maitũ tiga haranio cia kĩroko. Tiga kũingĩra maũndũ marĩa matagũkoniĩ. Nĩ ũguo. Toshu, kwa ihinda rĩrĩ ndũrabatara gũthiĩ wĩra ũcio wa Lucky Day. Nĩngwambia ũndũ ũngĩ. Ngai atũkinyanĩria, nĩngũkũhe wĩra. Vandaji we aria na Kabia. Mami, ndũkagerie kũingĩrĩra maũndũ makwa na Kabia. Ũrabatara gũikara ũkĩroraga ũgima waku wa mwĩrĩ. Kariki. Anuj, nĩkĩ atarĩ arakinya? Ndĩmũmenyerete agĩkinya mbere ya mathaa, no ũmũthĩ acereirwo na nuthu ithaa. Kaĩ arĩ nako? Kavia, oka, tunywe chai. Kavi, oka. Mami, nĩngũthiĩ. Ndĩna mũcemanio. Vandaji gĩa na mawega nĩ ũndũ wa kĩyo gĩaku. Mami, hatirĩ bata wa kũingĩrĩria Nupama maũndũ-inĩ maya ma gũkũ mũciĩ. Reke we arore mũtũũrĩre wake hamwe na wĩra wake. Mũndũ akiuga atĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia angĩhota atĩa kuuga marĩa mekĩkĩte nĩ mahĩtia? Inyuĩ mũrĩ erĩ no mũhote gũthondeka maũndũ. No rĩu niĩ ngũhota atĩa? Gĩa na wetereri. Mũndũ ũrĩa rĩu ũkoragwo na wetereri. Na rĩu maũndũ marĩa mega matimũraga. Nĩagĩaga kĩhoto gĩake. Mũtũũrĩre no ta mũthanga ũterethaga moko-inĩ ũgaitĩka. Ĩka ũrĩa othe ũrenda gwĩka kana maũndũ mathũke. Gĩkuũ nĩ gĩokĩte gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ, no rĩu no wĩna wĩira atĩ gĩkuũ gĩgathiĩ rũciũ. Mũtũũrĩre no ta mũthanga ũterethaga moko-inĩ ũgaitĩka. Ĩka ũrĩa othe ũrenda gwĩka kana maũndũ mathũke. Ithuĩ twĩbangagĩra maũndũ ma rũciũ, no rĩu ithuĩ tũkariganĩrwo atĩ rũciũ rũu no rwage gũkinyanĩra.
Riu nie kiria riu nie ndina kio ni umuthi thaa ici ndina Anupama muturire-ini wakwa nikio riu nie kwa rita ria mbere nie riu Anuji ndirigwa nditigirite gikuo muno thengio muno ni undu wa kuhe kanya kangi muturire-ini na ringi ni undu wa kunyitirira Anupama muturire-ini thengio muno thengio ringi Kavia Yoda Karudo Leo mucoro wa Rudo wikarete ihinda inene muno tutirauma toto twa green rĩu nĩ twakwa reke nĩ tũthongie mwena wakwa toto natuo twĩna rangi mũtune nĩ twaku rangi ũrĩa mũtune nĩ ũrĩa wendete tiguo ĩni nĩ tũthake gĩkeno gĩothe gĩa thĩ ĩno nĩ tũkĩige mwena ũmwe na mũthako-inĩ ũyũ wa Rudo ithathatũ ciũkaga maita merĩ wĩrorere ithathatũ tang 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 Kariki umuthi nie riu Sama ni menyire ati uria riu nie ndina muthuri wa bata ithathatũ korwo we ni ekwendaga ni angiarakarira Kavia na gutiri ukumuri undu no riu we ni oi kunyitirira family wega nyoirire kwina akuru thiini wa nyumba aria nini mena ugitiri nikio tarareka Kavia kare wika aratigirira ni ikara nake na magathaka uguo niguo kunyitirira family mami onake ni aratwirire ati turore Kavia wega nginya ahone thutha wa uguo we hamwe na Mr. Sha metuire itua Vanraji ni ugondo wa bata tutifati kwera Anupama mathina manini ma family Anupama timuteithiriria witu koretwo gikaihitie riu kwa ihinda no ndigũcokera ndiramunyita na thimu aya angikorwo wina ku wari ukai umaku ni sorry umenye riu we nduceragirwo no umuthi maundu ni mega kuri undu muhaniku umuthi ndarikia kumenya bata wa muturire wakwa gutura maisha-ini maya uria nie Anuji nyendete muturire wakwa tuthie ingira Kariki hatire magegania wow nitwakena ni ui niki itana ri mucemanio-ini ni ngumenyaga ni uguka na bakuri ena tuirio tuina cama rĩrĩa ndaria tuirio urugite ndingĩrĩa kĩndũ kĩngĩ Anupama kaĩ ũtararia niĩ nĩ ngũrĩa thutha-inĩ thaa ici ndirenda we no ũrĩ thengiũ Anu rĩu maũndũ nĩ mega ndingĩmenya no kũroneka ũmũthĩ kwĩna thayũ nĩ ũrĩa mama ngiuga ngĩrĩ haha Chantino nĩ njũĩ na nĩ ndaririkana rĩu wĩtĩkie kana ũrege angĩkorwo he mũndũ mũkeni nyũmba-inĩ ya Sha ti mũndũ ũngĩ no nĩ mama ũria nĩkĩ gũtirĩ ũndũ no mũmũhĩtũku angĩhota kũririkana ndamenyaga aikaraga mũtũrĩre-inĩ wa ũmũthĩ aragia maũndũ ma rĩu ũguo nĩguo gũbatiĩ nĩ ũĩ
maundu maria mahetũku nĩ kĩririkano na maria maroka nĩ mwĩhoko. Anupama maundu marathi mahetũkĩte. Ũyũ nĩguo mũtũrĩre. Ithuĩ twĩriraga mahĩtia maria mahetũku tutagwĩciria kerĩ. Nĩtũbange maundu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Nĩ ũndũ wa ũũ tũkariganĩrwo gũtũũra ũmũthĩ. Rĩu ũmenye he mũini ũmwe wĩinĩte rwĩmbo firimu-inĩ ĩmwe ĩyo ngũrũ. Rũĩ ũhoro wa mũtũrĩre ndũngĩhota gũcenjia maria mahetũku. Rĩrĩ no rĩ ihinda. Nĩngwendete Anupama. Kiroko kĩa mũthĩ nyonire mũtino. Ate mũtino? Mũtũrĩre wakwa rĩu uma hakuhĩ gũthira. Niĩ ndahonoka kuma kanua-inĩ ka gĩkuũ. Ate? Hena thimo yugaga ndagĩka-inĩ ya mũico rĩrĩa gĩkuũ kĩrũgamĩte mbere, mũtũrĩre wake ũrĩ mbere ya maitho-inĩ ma mũndũ. Ihinda-inĩ rĩu kĩrĩa nyonire no ũthiũ waku ũrĩ wiki Anupama. Wĩ kĩndũ gĩothe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Menyire ũmũthĩ atĩ rĩu niĩ Anu njingĩremwo gũkwĩra ngũrorete maitho-inĩ maku. Ũmũthĩ nĩ ingĩteire muoyo wakwa. Hangĩrĩ na thĩna mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa Anupama. Ũmũthĩ ndarĩkia kũmenya atĩ gĩkuũ no gĩkore mũndũ o wothe. Ũrĩa batiĩ gwĩka njĩke ũmũthĩ na ũrĩa nguga njuge thaa ici. Kuma hau niĩ nguga ndĩna ũcamba ngũrorete maitho-inĩ. Niĩ nĩngwendete Anu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mama Olo, tiene ahí el ndogo ndogo. Fakra tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wagima. Uyu naguo mũrutire ku. Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciehotanĩire.
Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya Kavagara bane? Imagine bwana, Kavagara ndio ukali. Yeah. Anyanya, ngima ya Kavagara ingia tura, ingia nukana mwalewa. Itisha Kavagara. Murega, njitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Sesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality.
kurerorera ceceni ya Inoro TV ngwihoka ati ni ugikoretwo wi mwega ni ndakunyita ugeni tabarira-ini ya tumwambararie kiumia kia muthenya wa umuthi ni muthenya ungi mwega na mugemu ma mwathani atuhe nigetha tuke tumwambararie tabarira-ini ino na muthi no ngikwira ni ndatinda ngenete muno no tugucemanitie tabarira-ini ya rurumuka na runo ihinda ringi ningi twambararie mwathani koguo muthenya uyu wothe ni twauheire mwathani tumutungatagire kuma rucini nginya ruria kurikinya hwaini tondu na kirikaniro ni gitwiraga ati no muthenya wa mugwanja ndukanarute wira ona uriku muthenya ucio ni wa mwathani ngai waku muthenya uyu ni twawamurire mwathani niguo tumwambararagia nguthie bureki oro hanini ndige ndagucamithia nyimbo ciganona njokererie Chama
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Girls na Alliance Boys thogora ni kwambiriria ciringi milioni 8 ukaigirira gicunje gia 10 icio ingi urihage kahora kahora nginyagia ihinda ria miaka 3 na ni urayo finance